tene anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩma na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũhi. Angĩ moragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega. No nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na
akamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane mwaheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ kimera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirote manĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga akĩina rwĩmbo akĩina atĩrĩrĩ thĩinĩ wa rwĩmbo namba 344 guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kwonju nĩ kũhonokanagia magerio-inĩ oya Ngai oya nama oya nĩ ũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie matũ ma Jehova tirĩ njika wa mũhoyo gwatĩirie nĩ egũkũigua
oya Ngai oya nama oya niukuheo oya uteguthangania witheretie ithoma Jehova nimarakuona na kamenya mathina maku mothe oya Ngai oya nama kuheo oya uteguthangania witheretie na ngĩoya ithe ũgatehutie na ngĩmũnengereria igane ithe oya Ngai oya nama oya niũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie Jesũ nĩaigire mwanake oya ithe Gĩũkũyũ ndakĩmũhe nyamũ ya thĩ oya Ngai oya nama oya niũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie wĩhotore nama ũhoe Ngai mahoya nĩmo hinya wa theru othe oya Ngai oya nama na niũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie guoko kwa Jehova wĩ hinya ti kuonju nĩkũhonokanagia magerio-inĩ oya Ngai oya nama oya niũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie tũma Jehova imatirĩtika wamuoya gwatĩirie nĩgũkũigua oya Ngai oya nama oya niũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie maitho ma Jehova nimarakuona akamenya mathĩna maku mothe oya Ngai oya nama oya niũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie mwanake oya ithe imũgate aũtie ndangĩnengererio igane ithe oya Ngai oya nama oya niũkũheo oya ũtegũthangania wĩtheretie Jesũ nĩoigire mwanake oya ithe Gĩũkũyũ
na nikio rucini rwa umuthi twi thiini wa nyumba ya Ngai tutekunoga ni kuhoya Ngai tutekunoga ni guthaitha Ngai ni tondu ona muini wa rwimbo ni aratwira twihotore na ma nigetha tuthaithe Ngai tondu mahoya ni mo hinya wa atheru othe nikio muthenya wa umuthi ari mweri imwe mweri wa gatano mwaka-ini uturi wa 2026 twi thiini wa nyumba ya Ngai nigetha tuhoe Ngai witu ni muthenya wa andu aruti a wira ni holiday matire mawira-ini ni holiday ao andu ari othe marutaga mawira nigetha mathi makongoire muthenya uyu mena matanya manene kana hi ni mekuongererwo mucara mena matanya manene nigetha maigue uria mekwaririo ni thirikari thiini wa mwaka uyu mena matanya manene thiini wa ngoro ciao maundu mao ni mekurorwo wega na ithuĩ muthenya wa umuthi twi thiini wa nyumba ya Ngai ta ndungata ciake na nikio tukirire tene wa tene thiini wa nyumba ya Ngai nigetha tuthaithe Ngai witu nigetha na ithuĩ uria Ngai ekaga hindi iria mahoya ma o mweri kiambiriria kia Friday ya mbere makinyirira uria ekaga ndungata ciake ameke kuria ta ndungata ciake twaneririria guthie tukaga gukinya tuigue mugambo ukiaria ugitwariria kuhitukira ndungata yake tuigue mugambo wa Ngai ugitutwara na hau mbere nigetha tumenye wira uria turutite Ngai ni auheanire ngatho ona uria tutarutite nawe gutuhe hinya na noe kuheanira ngatho kuoguo ngacokeria Ngai ngatho muno makiria ni tondu wa nyumba yake ni twerwo wega ni kiugo kia Ngai uria guoko kwa Ngai gutari kuonju tondu hindi ciothe guoko kungionja gutire kindu kurumagia guoko kungionja ona ndungihota gukuoya na iguru guoko kungionja gutire undu ona umwe ungihota gwika no uteithiririo Ngai witu ndateithagiririo ni mundu Ngai witu ndonagiririo njira ni mundu we niwe wathaga roho wake na kuria uguthie akarathima kuria kwenda agacaya kuria kwenda akahonania kuria kwenda agateithia uria kwenda akambararia uria kwenda akaiga bururi uria kwenda tondu guoko gwake ni kuri hinya ti kuonju kwina uhoti wa kuhonokania na kuoguo twicurania thiini wa maroho maitu twicurania thiini wa ngoro citu guoko kwa Ngai uria kwi hinya muingi niki gitumaga ta ndungata cia Ngai turwo ni hinya tukonaga ta Ngai witu atutiganiirie tukonaga ta Ngai witu atari hamwe na ithuĩ ni maundu manene muno ekaga ni tondu guoko gwake kungitamburuka ndagika imwe tu maundu ni gucenjia macenjagia na maundu makagaruruka akorwo ni wira wake akautwara mbere uria ekwenda akorwo ni kanitha wake akawuiga uria ekwenda athuri aria amwitigiri na amwendi nao akamaiga uria ekwenda ona gwata atumia na anake na iretu ona ciana cia tuhe na cia tuiretu guoko gwake ni kwi hinya ti kuonju gutingiremwo ni kuhonokania ona gutugu wake gutire njika ati no kwage kuigua uria arakairwo ni ndungata ciake no kwage guthikiriria mahoya kana meririria ma ngoro cia andu ake koguo twi handu haria hega na handu haria hamuritwo ni Ngai kirugutiro-ini kia wega wake kigongona-ini giake kia mana kia uthingu riri-ini wake haria arutagirwo wira nyumba-ini yake iria etanitio nayo ameige uria ekwenda ugie na wirigiriro muingi na wirigiriro mwega ati kiria giothe wirireirie no batarite ni ugukiona haha ni tondu hatire na kindu hatari koguo reke twende Ngai na tumwihoke tumwitikie na tumwirigirire kuhitukira ndungata ciake iria arahuthira makiria ma muno muthenya wa umuthi tutongoretio ni ndungata yake Bishop John Gethire tukimenya ati wira uria amwihokeire
no ugukinyanira na no ukwagirira. Na ithuĩ ta aruti a wĩra arĩa tũhetwo wĩra nĩ Mwathani, tondũ Ngai nĩwe watũheire wĩra ũyũ, Ngai nĩwe watwandĩkire wĩra ũyũ, Ngai nĩwe wonire nĩ kwagĩrĩire tũmũrutĩre wĩra atekũrora ithithi. Gũtiramakania nĩ maita maigana tũremetwo, no nĩ atĩ guoko kwa Jehova kwĩ hinya ti kuonju, atĩ kũhota no mũthenya ũmwe ũkĩaga Ngai agakumbatũra guoko gwake, torĩa erire ndungata yake Musa atĩ akumbatũraga guoko gwake akahonia thĩ wega wake, kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩna mĩhũmũ gĩkegwatĩra hinya wake na riri wake. Na kwoguo twende Ngai na ngoro citũ ciothe, meciria maitũ mothe, kũmwĩrĩgĩrĩra na kũmwĩhoka atĩ wothe ũkoragwo arĩ mwena wa Ngai. Ndarĩ hĩndĩ ainaga rwĩmbo rwa gũtorio, ainaga o rwĩmbo rwa gũtoria, tondũ Ngai witũ nĩ mũtorania. Haleluya. Tũthiĩ na mbere na maandĩko thĩinĩ wa mũraini wa kerĩ. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mawaganu manyu nĩmo mamwamũranĩtie makamũtigithania na Ngai wanyu, namo mehia manyu nĩmo matũmĩte amũhithe ũthiũ wake akarega kũmũigua. Haleluya. Mawaganu maitũ, waganu wakwa, waganu waku nĩguo ũtũmĩte Ngai akũraihĩrĩrie, agũtigithũkanie na akahitha ũthiũ wake nĩgetha atige gũkũigua. Na nĩkĩo tũkaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, nĩkĩo tũrokire gũkĩra rũcinĩ rwa tene kũrĩrĩra Ngai witũ na kũmũthaitha etĩkĩre gũtwamũra, etĩkĩre gũtũtheria, etĩkĩre kũhura mawaganu mothe, etĩkĩre kũhura mahĩtia mothe, etĩkĩre gũtũturanĩra na ũtatũ wake mũtheru, nĩ tondũ ũtheru wa Ngai ndũrĩanagĩra, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga atĩ Ngai ndanyuanagĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono. Haleluya. Na Ngai ndangĩtũra nyũmba ĩtũrĩtwo nĩ nduĩra, nduĩra ĩiyũrĩtwo nĩ mawaganu, nduĩra ĩiyũrĩtwo nĩ wara, gũthiĩra arĩa angĩ wara-inĩ nĩgetha matigakinyanĩre ũhonokio-inĩ mũnene ũũ Ngai arekereirie. Ndaimono nacio citonyaga ikombe-inĩ iria inyuagĩrwo. Twanathomerwo maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli ũrĩa mũthamaki atahithirie indo cia nyũmba ya Ngai na agĩcoka agĩthiĩ ikombe icio agĩciĩtithia, mũrũwe agĩtithia ikombe icio, inyue na thuria ciake, inyue na arata ake, inyuĩrwo indo itagĩrĩire iria itangĩgocithia Ngai. Ngai akaiga atĩ ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na ndaimono, na Jesu Kristo nake akiuga atĩ tũthambagia ikombe na igũrũ tũkaga gũthambia thĩinĩ, na igũrũ rĩa ikombe ici ciamũrĩirwo Ngai igĩtahwo ikanyuĩrwo nĩ ndaimono, nĩ ciatũmire igũrũ rĩa mbũrũrũke na kĩara kana njara ĩkĩandĩka rũthingo-inĩ. Haleluya. Na ũtaũri kana ciugo iria yandĩkire rũthingo-inĩ harĩ mũthamaki, gũkĩaga mũndũ ona ũmwe wa gũtaũra ciugo icio, nginyagia agona aragũri arĩa monagwo ta arĩo mararĩa, no nĩ tũhũ wa tũhũ, nĩ mũhu, nĩ tĩri, nĩ kĩndũ gĩa kũbutha, tondũ nĩ gũkobia makobagia, makomba mũhianĩre wa mũndũ na ti mũndũ, makacoka matirĩ na hinya wa mĩhũmũ kũhuhĩra, nĩkĩo ĩtagwo mĩhianano, na ĩkarĩrĩrio wega atĩ nĩ na maitho na ndĩonaga, ĩna matũ na ndĩiguaga. Kwoguo waganu ũkaraihanĩrĩria mũndũ na Ngai. Tũkamenya wega makĩria na thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkirie kũigua mũgambo wa nyamũ ya thĩ kana mũcukani kana saitani, mũtumia kana mũndũ wa nja akĩigua mũgambo wake, akĩrwo ũngĩrĩa itunda rĩrĩ ũngĩhanana na Ngai, nake akĩenda gũkenia mũthuri wake akĩmũtwarĩra. Kũu nĩkuo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra wega, wĩhia wambĩrĩirie o hĩndĩ ĩyo. Ngai agĩthama mũndũ akĩmweheria mũgũnda
muoyo-ini uria aikaraga enjaga na ndamenyaga enjaga thutha wa kwehia kiambia kumenya enjaga maundu magataririo kirumi kiria kiageire tukamaigua thiini wa ibuku ria kiambiriria ati kuma umothe tiri-ini wa thaha ni undu waku kuma umothe uririaga indo cia thithino kuma umothe urigiaga ciana na ruo. Haleluya. Kirumi giki giakuo no Ngai ni watha nyingi ana ngoro waganu ni watumire Ngai ehere mugunda-ini ri Ngai ni acokire agiuka ihinda ria keri kuhitukira Jesu Kristo ariwe wa Adamu wa keri. Haleluya. Agiuka agituika igongona riega na ria mana ria gwitikirika ria thakame theru ya gaturume agithinjwo akiambwo muti iguru na akirutirwo wira muritu muno wa kunyururio na gutwirwo mata ona gukundio thiki nduru muno ta nyongo nigetha ithue uhonokanio witu ndukae kurira thi. Ngai agituiguira tha hindi ya keri na nikio kwiragwo ni Ngai wa ihinda ringi rucini ruru rwa umuthi waganu uria utumite utigane na Ngai ugatuma uingire thahu wa bururi kana thahu wa tiri waria kindu gigathukira murimu kagia thiini wa mwiri rucini rwa umuthi ni kuri na Ngai wa ihinda ringi okite na kayo kanene nigetha ahonokanie nigetha ahonanie nigetha ngwataniro ya mundu na Ngai icoke weru nerume wega rucini ruru rwa umuthi gia na mana witikie ati wetheria na weamura wetigithukania na wehia uria uraihanagiriria mundu na Ngai. Ngai ni agukuiguira tha ni njui wega no cio ni undu wanagirirwo no kario ni ndungata iria Ngai amurite na agatheria akaiga managirire uhoti wa hinya wa ritwa riake ati waganu tu kana mehia tu no mo mangituma ngwataniro na ya mundu na Ngai ithate na ithahe kwoguo ni kugwa rungu rwa maguru ma Ngai ni kwihotora na ma tuhoe Ngai ni tondu mahoya ni mahinya wa atheru othe. Ndukananoge ni kuhoya murata wa Ngai ndukananoge ni guthaitha Ngai murata wa Ngai ndukanaroge ni kuririra Ngai murata wa Ngai ndukanoge ni gutungata Ngai murata wa Ngai ni tondu muthenya wa mithenya na ndoi kana ni umuthi Ngai wa Ngai ciothe ni agakinyiriria ihinda kiu uturaga wonaga ta gitangihinga akihingia ni tondu hinya wothe ni wake akihingia ni tondu oti wothe ni wake akihingia ni tondu we niwe wina hinya wa iguru na thi niwe wina hinya wa kwaria kiugo kimwe nayo ngoro irikie kuhona mwiri urikie kwehererwo ni mirimo meciria marikie gutigithukanio na mirimo mambie gucokerera Ngai uria wamombire na wamamurire nikio tutanogaga ni kumukaira nikio tutanogaga ni kumutia nikio tutanogaga ni kumukenera ona gukenera uhonokio wake uria atukinyiriirie o mbere o riria thi yombirwo kuringana na uria anaria na kiugo giake ati atumenyire o mbere o thi tanombwo atuthurire na tutari twagia nda-ini cia manyina maitu atuthurire o tene kiambiriria-ini kia umbi wake nikio mugambo wake nduri hindi ugatigithiria kugamba nduri hindi ugatigithiria kuiguika nigetha wothe uria uramwiririria amuone wothe urenda Ngai amuone wothe urenda hotania wone wothe urenda kuiguirwo tha akuone wothe urenda gucokeria Ngai ngatho na manaraho amucokerie na manaraho ni tondu wa mawiko manene na mebata maria arikitie gwika na maria arikitie kurekereria sana thiini wa kigongona giake tugatia Ngai ni tondu wa riri wake. Kiugo kia Ngai gigathie na mbere gikaiga atiriri muraini wa gatatu ni gukorwo moko manyu magwatetio thahu ni thakame ona cio ciara cianyu ikagwatio thahu ni
ciĩkĩte tũnua twanyu nĩ twarĩtie ndeto cia maheni, na ruo rũrĩmĩ rwanyu rũng'ung'uaga o cia ũmaramari. Haleluya! Gũtirĩ kĩndũ gĩtaracukĩrwo. Maandĩko mangenagia mũno na nyendete thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter 4:17 atĩ rĩu ihinda nĩ rĩrĩkĩtie gũkinya, cira ũrĩkie kwambĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, atĩ menyai mĩĩrĩ yanyu nĩyo hekarũ theru ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai. Naguo cira nĩ twaigua nĩ wambĩrĩirie thĩinĩ wa gũtuĩra nĩmĩ citũ, nĩ tondũ maũndũ marĩa ing'ung'uanaga no maheni. Yani cira wa Ngai ũkambĩrĩria nyũmba-inĩ ya Ngai, ũtuĩre maitho, ũtuĩre kanua, ũtuĩre ũũru ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa ngoro cia andũ, ciĩga ciothe igatuĩrwo cira. No nĩ wega kũrĩ Ngai, nĩ tondũ gĩtĩ gĩake gĩa cira kĩambĩrĩria mũhuro wa riũa, atũtuĩra cira na kĩhoto, twerira na twerekereria na kũrĩ we, tweneana wega-inĩ wake, tweitũrũra mbere-inĩ yake. Nĩ atũcokagia mũgũnda-inĩ kwĩna wendo mũingĩ, gũgakoragwo nginya tĩri ona ũthahĩte, nginya tĩri ona ũgĩitaga ũkĩnungaga thakame, ciara citũ ikĩnungaga o ũũru. Ngai wa ngai ciothe agatuonera kanya kangĩ, ona thakame ĩkĩnungaga, thakame ya Jesu Kristo ĩkagĩa kanya, o tĩri-inĩ ũcio gũkagĩa na athuri mekũhotanĩrwo na atumia na makahonokio. O tĩri-inĩ ũcio ũranunga thakame, gũkagĩa na thakame ya Jesu Kristo ĩkohora arĩa mohetwo. Kĩrĩa kĩamera tĩri-inĩ gĩkagĩrĩra mĩĩrĩ, andũ a Ngai magathiĩ na mbere na kũrutĩra Ngai wĩra. Mũthenya ũrĩa wĩtagwo ũmũthĩ ũtũrĩte, na kuoguo ndungata cia Ngai nĩ ihinda rĩega rĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gũthagathaga maroho na meciria maitũ harĩ wĩra ũrĩa Ngai araruta mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtiũĩ na tũtirĩ twaigua, tũtionete na tũtimenyete ũrĩa Ngai angĩka, gũtirĩ mũndũ ũĩ. Akumbatũraga guoko gwake, akahonia thĩ wega wake, kĩndũ gĩothe kĩna mĩhũmũ gĩkegwatĩra ũhotani wa Ngai. Kĩrĩa gĩothe twendete tũgakĩonera wega, ta gĩcicio twĩ mbere-inĩ ya Ngai. Maandĩko magatwĩra wega thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma 8 atĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkwĩhokokwo nĩ kĩrĩa twĩtĩkirie na twehokire, nĩ tondũ atĩrĩrĩ, ona ngorwo ta ndungata cia Ngai twanageria tũkaremwo-rĩ, mahinda manora maingĩ-rĩ, twanathugundĩrwo ũgwati tũkaga gũkĩra-rĩ, wega ũrĩa wĩho wa Ngai, atĩ Ngai nĩokĩte rĩngĩ nĩgetha harĩa twekĩrĩirwo mũhaka atĩ tũtigũkinya, mũhaka ũcio ũgatuĩka tũkagarara tũtongoretio nĩ thakame ya Gatũrũme, tũkagarara tũtongoretio nĩ hinya mũtheru ũrĩa umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũtirĩ hĩndĩ tũngĩhokokwo, nĩ tondũ o ithuĩ no ithuĩ tũkũina rwĩmbo rwerũ. Kuoguo mũrata wa Ngai, ĩrirĩrie kũgomana na Ngai mũthenya wa ũmũthĩ, makĩria gũtheria ngoro, makĩria gũtheria meciria, makĩria kũmenyerera ngoro. Wĩmenyereri-inĩ waku, menyerera ngoro yaku, nĩyo ĩna ihumo ciothe cia muoyo ũyũ. Wĩhumbe gũkirĩrĩria, ũtugage ariũ na ariũ a Ithe witũ, nĩgetha ũkarĩkia kũneanwo harĩ ũrĩa ũgwetereire. Jesu agwetereire na mĩto mĩnene, ũrĩkie kũhotana mbara, ũrĩkie kuma mĩnyamaro-inĩ, ũrĩkie kuma ruo-inĩ rũnene, ũrĩkie kuorwo rũri rwa kuga aya nĩ arĩa mataigana gwĩthũkia na andũ-a-nja, aya nĩ arĩa mataigana gwĩthahia, aya nĩ arĩa matũrĩte moimĩte Gatũrũme thutha kũrĩa guothe athiaga. Haleluya, ndungata cia Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, mũraini wa 4, gũtirĩ mwĩtania
na uthingu, na gutire muciraniriri uciranagirira nama, mehokete uhoro wa tuhu, na makaria ndeto cia maheni, mahana ta me mahu ma kiunuhu, na magaciara waganu. Haleluya! Na ithue herwo guo, na ithue tukaiga thiini wa ibuku ria Isaia, o ruciaro Ngai ndari etiga atari muira. Ruciaro-ini rwa ihinda riri ni agutuite muira na akandua muira. Uhoro-ini wa guciranira na uthingu tukaiga ni kuri na matigari. Uhoro wa guciranira na ma tukaiga ni kuri na ma, ni tondu twihokete Ngai uria wi na ma, tukehoka Roho Mutheru wa ma, tukehoka Jesu Kristo uria wa ma. Kwoguo ni kuri na matigari ma Ngai. Hihi we matigari rucini rwa umuthi? Hihi we matigari muthenya wa umuthi? Hihi we matigari wira-ini wa Ngai muthenya wa umuthi? Muraini wa gatano, ninge maikaraga ta makomereirie matumbi ma ndwira, na makamba mitego na rurenda rwa mbũmbũĩ, ta rurenda rwa mbũmbũĩ. Nake mundu o wothe uria ungiria matumbi macio mao no akue, na rio riria riahehenjwo rigatuika ndwira. Mitego iria yothe aria mari uthu na wira wa Ngai mambaga no ya gikuo, no ya gwathiriria andu gikuo, gwathiriria andu ndwari, marware makue matigatungate Ngai. No ni kuri na undu ungi muthenya wa umuthi. Guoko kwa Jehova kwina hinya ti kwoju, ati no kuremwo ni kuhonokania. Mato make matire na njika, ati no maremwo ni kuigua. Ona maitho make matire na njereri, ati no maremwo ni kuona. Kuria uhatikiirwo no maremwo ni kuona. Kiria urenda na kiria ureririria, gutiri undu umaga Ngai na thutha. Mothe ni amenyaga magiuka. Oyo ugikoma no ugiukira, oyo ugithie na njira na wikarite thi, oyo ukiaria no kirite. Akoi maundu-ini mothe na gutiri undu umuremaga. Muraini wa gatandatu no riri, rurenda ruu rwao rutigatuika nguo ona kana mehumbe nguo, na undu wa wira wao uria marutaga. Amu mawira macio marutaga ni mawira ma waganu, na ciiko cia uhinya imoko-ini mao. Mateng'eraga muraini wa mugwanja na maguru mao niguo mageke uru, na magatema ihenya niguo magaite thakame ya mundu uria utari na uru. Macuranagia meciria ma waganu, na kuo kuria guothe mathiaga magatiga gwakira ihoru na gukanangika. Haleluya! Tha cia Ngai witu ni nyingi, tondu kuria kwanangikite ni hindi Ngai aroka gugwaka ringi, ni hindi Ngai aroka gugucokereria hindi ingi. Ndukorwo ni hinya we uturite witikitie Ngai na wendete Ngai, ni tondu kuri na undu ungi mweru Ngai aroka gwika muturire-ini. Muraini wa inyanya, indi njira ya thayu mutimiui, ona mithiire-ini yao gutire uhoro wa gutuanira cira na kihoto, na njira njogomu metemeire, na mundu o wothe uria ucigeraga agakorwo atoi uria thayu utari. Ngacokeria Ngai ngatho ni tondu wa nyumba yake, ni tondu matiui uhoro wa thayu, matiui njira ya uthingu uria tari, matitaukagwo ni uhoro wa thayu. Na kiria gikeno kinene tukenagira gukorwo thiini wa nyumba ya Ngai,
ate Ngai arekereirie thayo tugioka tugitahira thayo nyumba-ini ya Ngai. Thayo ucio niguo utumaga tuikare na ururu wa gutura tumugathagiriria ona maundu matari mega, wa gutura tugocaga ritwa riake ona maundu mataikarite wega. Ithuĩ nĩ tũĩ ũhoro wa thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Ngai na ũrĩa ũrekagĩrĩrio nĩ Ngai, na ũngĩhonio ngoro wĩtahĩre thayũ na wĩgĩre na thayũ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩa ũthamaki. Thayũ ũcio nĩ ũkumagĩrĩria wega-inĩ mũingĩ, ũgatũma ũgwethere ũhonio, ũgagũkora o harĩa ũrĩ, ũgakinya handũ ũkaiga atĩrĩrĩ, Ngai haha nĩho hathĩnagia, ũkamũkaĩra agakũigua. Gũtiramakania kana twĩ ihinda-inĩ rĩa maandĩko ma Johana 5 marĩa me thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa watũraga mũrwaru karia-inĩ mĩaka 38, atĩ atũraga mũraika ũkakunjuga karia ndangĩona wa kũmũingĩria maĩ-inĩ. Gũtiramakania we mũhonoki, gũtiramakania we ũiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai, nĩ mĩaka ĩigana wũikarĩte ta atĩ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩkinyu, ndũgũthĩnĩka rĩngĩ. Thayũ wa Ngai nĩ ũgũgwethera njĩra, thayũ wa Ngai nĩ ũgũkũhotanĩra, ndũgũikara hau ũtũrĩte atĩ nĩ maĩ ma matiratherera maikarĩte o hau. Watua gũthiĩ ũthiaga kahora, wĩhokeke mũthenya wa ũmũthĩ na wĩhoke Ngai atĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Waheana matũ maku thĩinĩ wa service ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩũka kũrutĩrwo igongona nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, maũndũ nĩ megũcenjia, na kuoguo Ngai amũrathime mũno ndungata cia Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ mũraini wa 9, tondũ ũcio ũhoro wa gũtuanĩra cira na kĩhato wĩ haraya na ithuĩ, onaguo thingu ũkaga gũtũkinyĩra. Nĩ gũcaria tũcaragia ũtheri, no rĩrĩ nduma nĩyo ĩratũtumanĩra, ona tũgacaria tũkinye kũrĩa gwĩ gũkengu, no tũkagera kũrĩa kwĩ mairia 10, tũhambatagĩria rũthingo-inĩ ta tũrĩ atumumu. Ti-itherũ tũhambatagĩria o ta andũ arĩa matarĩ maitho, tũhĩngagwo mũthenya barigici o ta rĩrĩa kwĩ mairia, tũgagĩtũũra kũrĩa kwĩ nduma, tũkahana o ta andũ akuũ. Mũraini wa 11, ithuothe tũraramaga o ta nduba na tũkagamba na mũgambo wa kĩeha ta ndutura. Tũcaragia ũhoro wa gũtuĩrwo cira na kĩhoto, no ndũngĩonekana ona atĩa. Ona tũgacaria ũhoro wa kũhonokanio, no nĩ ũtũraihĩrĩirie mũno. 12, nĩ gũkorwo magarara maitũ ma watho makoragwo makĩingaingĩha mbere yaku, namo mehia maitũ makoimbũra ũrĩa tũtariĩ, nĩ tondũ magarara maitũ ma watho tũtũire onamo, na hoha ũhoro wa mehia maitũ-rĩ nĩ tũmoĩ mũno. Amu tũtũire twagararaga watho na tũgakana Jehova na tũkahutatĩra Ngai witũ, tũgatiga kũmũrũmĩrĩra, tũkaragia o ndeto cia kũhinyanĩrĩria, ona cia rũng'athio, ona tũgathugunda ndeto cia maheni na ngoro citũ na tũgacimemerekia. 14, naguo ũhoro wa gũtua cira na kĩhoto nĩ mũhotomie, onaguo ũthingu ũgaikara ta wĩhandĩte handũ haraya mũno, nĩ ũndũ ũhoro wa ma nĩ ta ũgwĩte njĩra-inĩ, naguo ũrũngĩrĩru ũkagĩrwo mweke. Ti-itherũ ũhoro wa ma nĩ wagĩte o kwaga, nake mũndũ ũrĩa ũthemaga ũũru agatuĩka ta etwarĩrĩirie mũtego-inĩ. Nake Jehova akĩona ũndũ ũcio ũkĩaga kũmũkenia, nĩ ũndũ gũtiatuanagĩrwo cira na kĩhoto. Ningĩ akĩona atĩ gũtirĩ mũndũ
mwerekereru na agĩkĩgega nĩ ũndũ wa ũrĩa gũtarĩ mũteithũrani. Tondũ ũcio agĩgĩtambũrũkia guoko gwake we mwene nĩguo kũmũrehere ũhonokio, ona ũthingu wake ũkĩmũtirĩrĩra. Agĩcoka akĩhumba ũthingu tarĩ gako ga kũgitĩra gĩthũri, ona akĩgitĩra na ũhoro wa kũhonokania tarĩ gĩtukũ, akĩgwata ũhoro wa kũrĩhanĩria tarĩ nguo ciake cia kwĩhumba, ona akĩrutanĩria na kĩo ta ehumbĩte nguo ĩrĩa ndaya ya mbara. O ta ũrĩa ciĩko ciao itariĩ-rĩ, ũguo noguo akarĩhana, na arĩa matetanagia nake nĩo magakorwo nĩ mang'ũrĩka make, nacio thũ ciake nĩ kũgera agacigera ngero erĩhĩrie. Onao andũ arĩa matũire hũgũrũrũ-inĩ cia iria nĩ akamagera ngero cia kwĩrĩhĩria. Ũguo nĩguo gũgekwo nĩgetha andũ metigĩre rĩtwa rĩa Jehova kuma o ithũĩro na riri wake kuma o irathĩro-inĩ rĩa riũa, nĩ ũndũ agoka o ta karũĩ gegũtherera na ihenya mũno, karĩa kahuhũrĩtwo nĩ mĩhũmũ ya Jehova, na akinye Zayuni akĩrĩ mũkũri wa andũ akuo, ona akinye kwa andũ a Jakubu arĩa merirĩte magatiga kwagarara watho. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Haleluya. Nĩ wega ndungata cia Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ maũndũ makinyĩte ũrĩa makinyĩte nĩ tondũ wa waganu wa kwagarara watho, na tũgĩthiĩ na mbere na ihinda rĩrĩ rĩa gũthaithana tũkĩriraga, tũkĩhoyaga, tũkĩheraga mehia maitũ nĩ tondũ wa Ngai, nĩ ũndũ wa igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũhoe kũiguĩrwo tha nĩ Ngai, tũhoe gwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, mũndũ na rita rĩake. Gũtirĩ mũndũ ũtarabatara kũhonio, kũhonio meciria, kũhonio ngoro, kũhonio mwĩrĩ, kũhonerio maũndũ marĩa matuĩkĩte ma gũthũkana. Ngai amũrathime mũno makĩria, na arĩa mũrĩ hakuhĩ karibuni sana mũkuhĩrĩrie nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Ngĩta ndungata ya Ngai ĩthiĩ na mbere, karibuni sana thĩinĩ wa rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ anenehe, ũkĩrai na igũrũ. Andũ a kũ-worship ũkai haha mbere. We are already in the service. Barari moko manyu na igũrũ tũhoe. Twagũtĩa Ngai we ũtũraga muoyo, mwene hinya na riri na ũhoti. Ũgĩ wothe na hinya nĩ ciaku Mũrungu. We nĩwe Mwathani watũmbire nĩgetha tũkũgocage, tũgũkumagie Ngai wa matu-inĩ. Narĩo rĩtwa rĩaku Mũthamaki twarĩambararia, twauga nĩwe mũnene na nĩwe kĩhoti. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ithuĩ tũrĩ andũ matarĩ ũndũ mangĩĩkĩra. No Mũthamaki wa riri watwatha na watũtũma na watũhotithia. Jehova Ngai nĩ tũgwĩka mawĩko marĩa makũrehe ũgoci kũrĩ we. Rũcinĩ rwega ndarathimithia ndungata ciothe iria irũgamĩte nĩ tondũ wa kũgathĩrĩria rĩtwa rĩaku, makĩrahaga ciama ciaku na mawĩko maku Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Pastor Dan, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Pastor Lucy, ona arĩa angĩ megũthiĩ na mbere hamwe na praise and worship witũ Mũthamaki wa riri. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ũngĩrogita kũmongerera wega waku, mongerere neema yaku Mwathani, na nĩgetha Jehova Ngai wa matu-inĩ tũkũgoce na tũkwambararie. Igongona rĩrĩ nĩ rĩaku Jehova, nĩ woharĩrĩirie mũthenya ũyũ, nĩ woharĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ Jehova, wagĩthondekire na ũkĩharĩrĩria thĩ ĩtarĩ yombwo Mũthamaki wa riri. Na ithuĩ ũgĩtũharĩrĩria Ngai wa matu-inĩ tũtuĩke andũ aku,
na tuguciaragire maciaro o maria mega. Watuhaririirie Jehova no gitwikira wendo, ugituhe wega waku muthamaki wa riri. Tukauga turi arathime. Thank you Jehova tondu wa gutuma muruguo Jesu Kristo nigetha tucokererie wega-ini waku, nigetha tucokererie mubango-ini waku, nigetha tuike ndaraca ya gutunyitithania nawe. Ritwa riaku Ngai witu rirogocwo. Kiroko kia umuthi wothe ukuingira na mirango ino, aria maingirite na aria meguka Mwathani, ndaria kirathimo iguru riao, ndaria utugi waku iguru riao. Jehova uruemenyithania kurio, uromahotithia no maguurerie Ngai, uromaninira ihoru na kieha, uromaninira gwitanga na kugieka. Ika undu mweru thiini wao Jehova, matiage kiugo giaku, matiage kigongona giaku, matiage ndungata ciaku. Archbishop witũ John Githire, Jehova Ngai haria ari, we niwe wamuharĩrĩirie, utwaranĩte nake nginya hau tukinyĩte. Miambato yothe na miikuruko Jehova mutwaranaga hamwe nake. Nio mwikite utugi waku, nio murathimite. Thank you ni irathimo ciaku, thank you ni utugi waku ri mukinyeirie, thank you ni wega waku wa muthenya wa umuthi. Agiuka kuruta igongona ria muthenya wa umuthi. Jehova niwe mutumite. Ngithe witu we iguru muno, twitikiria riothe megukinyirwo ni thauti yake. Twitikirie Ngai wa matu-ini, tunyite na tutaukwo. Na riu Ngai wa matu-ini, tutikuoya ni thauti ya mundu, tukuoya ni thauti yaku, tondu niwe ukwaria wi thiini wake, tondu niwe ukumuhuthira Jehova. Ritwa riaku Ngai ria barare, aingire megukinyirwo ni thauti iyo ya utungata wa muthenya wa umuthi. Mwathani wakwa reke mohorwo, Mwathani wakwa reke mone wega. Jehova Ngai uturaga muoyo, habararia ritwa ria kigongona giaku, habararia ndungata ciaku, habararia Jehova uthamaki waku. We wiki niwe wahota, tutire na ihaki. We wiki niwe wahota, twakwenyihiria muthamaki wa riri. Ngai uturaga na Ngai utuhotithagia. Gutire kaundu na kamwe turi twekikira tukahotana. Maria twikaga na tuhotaga no maria utuhotithagia. Jehova Ngai gutorania kuria twanatorania, no kuria tutoranagiria. Uthingu uria tungirahira Jehova Ngai no uria wa muruguo Jesu Kristo. Tutire kindu gitu, tunyihite kigongona-ini giaku Mwathani, twathwo tutongorio, tuhotanirwo niwe tondu wi Ngai. Oini wothe uguthie na mbere, guthathaia guothe guguthathaio. Jehova Ngai reke kumane nawe. Ritwa-ini ria Jesu Kristo tutua mwe tunyitithanie na roho waku muthamaki, na aria matumagwo me maroho ma kuhingica twamagira kiene thiini witu. Matire hinya na matire na uhoti. Shaitani we wi scarecrow, kuhotwo ni twi wahotirwo makiria ma miaka 2000 thiru. Uchira ni watuireirwo, ndukae gutumakia tondu tutingimakika niwe mucukani. Tutingicoka na thutha na tutingiguoyoha tondu twina Ngai munene. Jesu Kristo ni atuhotanire, agatuhotanira mutharabai-ini, agatuhotanira kaburi-ini, agatuhotanira na agatwita twi makiria mahotani. Noguo niguo turungie kigongona-ini twitikitie, nikio tukire no camba na rume muingi, tukimenya twathie kwa Ngai witu, tukimenya twathie gwe baba, tukimenya twathie kwi murui bara munene, tukimenya twathie kwi muriithi mwega, na tutikuma utheri, tutikuma utheri guku, tutikuma utheri, tutikuma utheri. Turiacenjerie miturire na witikio witu, turiatware kikiro kingi, tondu Ngai witu mutugo waku ni umwe wa gututwara gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi. Ritwa riaku rirogocwo. Umuthi twambatirie gikiro kingi, gikirite keira, gikirite kia utuko, ona kia rucini ruru. Tutware gikiro kingi Jehova, tondu nowe wahota, tondu nowe wahota, tondu nowe wahota, tondu nowe wahota, tondu nowe wahota. Ambararia moko maku tugithaitha Ngai rucini rwa muthi. Haria uri wi mitambo-ini, wi online na wi TV-ini, haria hothe uri wi YouTube kana Facebook, haria hothe urathikiriria thauti ino, twi kigongona-ini gia Theophilus Church Njatha-ini, our mother church. Ni muthenya munene wa guthaitha Ngai, tukihoera arwaru, tukihoera maundu mothe ma miturire itu.
twina kirigiriro na witikio munene ati Ngai witu uria tuthoyaga, Ngai uria twendete ni ekwionania na njira nene. Guoko kwa Jehova kwi hamwe na ithui. Ungana nasi siku ya leo, nyitanira hamwe na ithui, iga mirigo thi, iga meciria maku thi, iga umwire waku na thakame thi, iga mang'urika maku thi, riganirwo ni mathina maria uragerera. Ithaa riri ni ithaa ria kwambararia Ngai ucio munene, Ngai uria utahotagwo na ndari ahotwo na ndakahotwo na ndakwambia kuhotwo riria turamwita. He is a faithful God. Turamwira tutire na ihaki, niwe tukwihoka. Hallelujah. Ihiga ria tenema, ihiga ria tenema. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Somebody open your mouth for the Lord. Fungua kinywa chako, anza kumwambia Jehova, ni ndire na ihaki, ndire na ihaki, we ihaki, we ihiga ria ria tenema, we oturaga uhotaneire, we oturaga undoraneirie. I'm looking unto you, Jehovah. I'm trusting in you, Jehovah. Niwe ndirahoka nginya ihinda riri muthamaki wa riri. We niwe njetereire na niwe njetagirira. Ndanakuona ni nguonete muoyo rucini rwa umuthi. Muthamaki wa riri, ni undu uriku ungikurema Ngai wakwa? Uhete wa muthi, ukahe thayo. Jehova Ngai ukahe bia ya gukinya giikaro giki. Niete ngĩ ũtangĩhota gwĩka, ũrutĩte mũrũguo Jesu Kristo akakuĩra mũtharabainĩ na ũndũ wa ũthingu wake na ũtheru wake mũthingu. Niĩ ngetwo mũthingu, niĩ ngaũrwo mũrigo wa mehia, niĩ ngakirĩrĩrio nĩ tondũ wa Jesu Kristo kwĩrutĩra gũkua agathikwo na akariũka. Nĩ ũndũ ũrĩkũ Ngai ũtangĩnjĩkĩra? You are the God of all the flesh. Is there anything that is impossible with you? Is there anything that you cannot do it for me? My God and my Father. Kwĩna njĩra kũrĩa maitho makwa marona gũtirĩ na njĩra, kũrĩa ndĩrona nduma, kũrĩa ndĩrona mĩhĩnga, kũrĩa ndĩrona gũcererwo, kũrĩa ndĩrona kũhĩngĩcĩka. Kwĩna njĩra werũ-inĩ, kwĩna ithima cia maĩ werũ-inĩ, kwĩna guoko gwaku. The jackals and the ostrich, they are loving. They are loving. They are celebrating your work. They are kenerera mawiko maku. The jackals and the ostrich. Na niĩ ndĩragũkenerera, na niĩ ndĩragũkenerera. Ngũkũgoca Mwathani, ngũkũgoca Mwathani, ona kũrekererwo na maithori kũrĩ ruo Jehova. Ngũkũgoca Mwathani, ngũkwambararia Mũrungu ũrĩ tha. My God and my Father. My God and my Father, ndanĩrĩra ta Habakuku rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ ona mĩtĩ ĩngĩaga maciaro, matunda mage gũciara, kĩro gĩitĩke, mĩgũnda yage kĩndũ kĩngĩoywo, ndũũru ciage maciaro, ona ithire thĩinĩ wa ciugũ. Jehovah God, I will continue to praise you. Ngũthiĩ na mbere na gũkwambararia, ngũthiĩ na mbere na gũgwĩta mũthingu, ngũthiĩ na mbere na gũgwĩta mũrũi mbara mũnene, ngũthiĩ na mbere na gũgwĩta kĩhoti, ngũthiĩ na mbere na gũgwĩta Jehova Ngai mũndũĩrĩri, mũrũi mbara mũnene, mũhingũri maitho, mũnyonia ithima werũ-inĩ cia maĩ, mũnyonia ng'ondu cia igongona kĩhinga-inĩ. Jehovah, my God, my Father, mighty in battle, the King of glory. Ngai ũtahotagwo, ndwanahotwo onarĩ. We warĩ na Habakuku, we hamwe naniĩ, we hamwe naniĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. We na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩgereirio maũndũ na ihũndũ. Ũgatigwo Jehova Ngai ũkĩambararĩtie, ũgatigwo ũkĩnyitĩrĩire. Githĩ we tiwe Ngai ũrĩa tũkũhoya, githĩ tiwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, githĩ tiwe Ngai ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka. Jehovah God Almighty, Jehovah God Almighty, ũhotanaga macira, ũkahotana mbara, ũkahota ganga, ũkahota diviners, ũgatoria Jehova twĩroreire. Twĩ haha gũkwĩra thengio, twĩ haha gũkwĩra thengio. Warĩ ihiga rĩa tenema, ihiga rĩa tenema, gĩtũũro gitũ kĩrũmu, wĩtĩkio witũ nĩwe ũtũheaga, wendo nĩwe ũtũheaga, thayũ nĩwe ũtũheaga, ũthingu nĩwe ũtũheaga, gũtorania kumaga kũrĩ we. Twĩ makĩria ma torania, twĩ makĩria ma hotani, twĩ makĩria ma hotani. Sisi ni kichwa na sio mkia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe koito, wewe koito. Tumũra kanua gaku harĩa hothe ũrĩ, ĩra Jehova, Jehova ndagwĩta ngo yakwa,
ndagwĩta ngo yakwa, ndagwĩta ngo yakwa, ndagwĩta ũhonokio wakwa, ndagwĩta hinya wakwa, ndagwĩta mũrũi mbara mũnene, ndagwĩta mũhotanĩri, ndagwĩta mũndoranĩria. My God, my Father, my God, my Father, my God, my Redeemer, my God, my everlasting Father, King of glory, my refuge, my refuge, mwĩgitio wakwa na mwĩhitho wakwa. Jehova ũheaga hinya mwerũ, ũriũkagia ngoro yakwa yacucĩka, nderereko kanyanĩrĩria, tondũ wĩ kahi. Wendo waku ndũngĩthimĩka, wendo waku ndũngĩgerereka, wendo waku ndiũrĩingĩrũingithania. No njugire nĩ thengio, nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante, nasema asante. Fungua kinywa chako, mwambie ihiga rĩa tenema, ihiga rĩa tenema, nĩndehitha harĩ we, ihiga rĩa tenema, nĩndehitha harĩ we, nĩndehitha harĩ we, na ndirĩ na ihaki niĩ. Ndĩhokete wĩra ũrĩa warutĩkire mũtharaba-inĩ Karivari, ndĩhokete kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ndĩhokete gũita thakame kwa Jesu Kristo, ndĩhokete kũrĩhĩrwo thirĩ nĩ gatũrũme ka ũthingu. Oh my God and my Father, I give you praise, I give you praise, I give you praise. Kubarikiwa nawe, sitoki hapa, usiponibariki Bwana naomba. Kubarikiwa nawe, sitoki hapa, usiponibariki Bwana naomba, naomba. Kubarikiwa nawe, sitoki hapa, usiponibariki Bwana naomba. Kubarikiwa nawe, sitoki hapa, usiponibariki Bwana naomba. Kubarikiwa nawe, sitoki hapa, usiponibariki Bwana naomba. Kubarikiwa nawe, sitoki hapa, usiponibariki Fafadahoya, uradhi mwonewe, dikiuma utadadi mete, Jesudahoya, uradhi mwonewe, dikiuma utadadi mete, Jesudahoya, Jesudahoya, uradhi mwonewe, dikiuma utadadi mete, Jesudahoya, uradhi mwonewe, dikiuma utadadi mete. Mwambie Jehova, mwambie Jehova, mwambie Jehova, dikiuma utadathimĩte. Ndoka nĩgetha nyamũkĩre kĩrathimo kĩngĩ, tondũ irathimo ciaku Jehova ciumaga riri-inĩ ũmwe cithiĩte riri-inĩ ũngĩ, na njĩtĩkĩtie hau nginyĩte ndĩ mũrathime, tondũ nĩ ũnjarahũrire, nĩ ũhete thayũ, nĩ ũhete gĩkeno. Nĩ ndĩrerũgamia na magũrũ makwa, nĩ ndĩraigua na matũ makwa, nĩ ndĩrona na maitho makwa, nĩ ndĩrahihia rĩera rĩaku. Nĩ ũndathimĩte, nĩ ũhete mũthenya wa ũmũthĩ na ndagĩkeno ndĩ muoyo. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ngũgũkumia ngũgoce, ngwambararie Mwathani, njoke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũndathimĩte, no ndingiuma haha ũtandathimĩte rĩngĩ. Ndathima rĩngĩ,
nyongerera utugi, nyongerera wega waku, nyongerera ugi, nyongerera gutaukwo, nyongerera kunyiha, nyongerera gugwathikira. Ndathima na irathimo ciaku cia utungata waku, cia utheri waku, unjaririe utheri Ngai, ritwa riaku rirogocwo. Nibariki Baba, nibariki, nibariki Ebeneza, nibariki, nibariki Jire, nibariki, nishindanie Mfalme, nishindanie, niongoze Bwana wa majeshi, jemedari wa vita, Ngai wakwa. Somebody talk to God. Haria hothe uri na haria uratwirorera, we mabũrũri ma nanja, we Kenya, we kĩgongona-inĩ kĩa Ngai gũkũ njatha-inĩ, popote ulipo, ni wakati mwema. Ongea na Mungu. Tap the anointing, tap the anointing that is flowing thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, Theophilus njatha-inĩ, kĩihũrĩrĩirwo nĩ maguta ma Ngai, kĩihũrĩrĩirwo nĩ hinya wa Ngai, hinya wa ũkũũri, hinya wa gũcenjia maũndũ, hinya wa gũtũtwara level ĩngĩ. Oh my God, can you tap by believing? Can you tap by believing? And as you believe, no amukire na gwĩtĩkia, amukire na gwĩtĩkia, amukire na gwĩtĩkia, na wetĩkia rĩ, harĩa hothe ũrĩ, thaitha Ngai, ambararia Ngai, mwĩre nĩ ũndathimĩte, na nĩngwenda ũndathime rĩngĩ, nĩngwenda ũndware gĩkĩro kĩngĩ. Ngai wakwa, hinya wakwa, Ebeneza, Ngai mũtheru, mũtũra muoyo mũtwĩrĩri. Oh my God and my Father, niwe wĩkĩrĩte maguta maku na roho waku na ũthĩnjĩri waku na ndungata ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha Jehova ũkumagio, nĩgetha mawĩko maku monekanage. Ngai ũtũraga muoyo, ũka Jehova, lathima kĩrĩndĩ gĩkĩ, lathima arĩa marathikĩrĩria na arĩa maroya ikinya rĩa wĩtĩkio, magagũtũgĩria, magakwambararia, makaga kũrora situation ciao, magakũrora we Ngai, magetĩkia thauti ĩrĩa wĩkĩrĩte kanua gaka, ngĩmera Jehova nĩ arathimanaga, nĩ eheragia nduma, nĩ akĩranagia ikĩro, matige kũrora situation, magũcũthĩrĩrie gatũrũme ka ũthingu. Jehova wabariki, watie nguvu ya maombi. Arĩa me mĩciĩ Ngai, marauga maraigua ũguo, matiraigua gũkĩra gũka nyũmba-inĩ yaku. Jehova Ngai ndatuaga mĩnyororo weo na hinya wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na hinya wa thakame, na hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Ndauga mohorwo, mohorwo, mohorwo Ngai wakwa, menjĩra-inĩ kũrĩa mambĩirwo mĩtego, mĩtego ĩyo ĩtegũke, ĩharagane thĩinĩ wa rĩtwa, thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo. Jehova marehe, Jehova wamakinyia gũkũ, roho wa mathangania, roho wa confusion, ndũrĩ na hinya igũrũ rĩao. Arĩa mekũraihu na Kenya, Jehova Ngai wa matu-inĩ, roho wa mathangania, ndũrĩ na hinya igũrũ rĩao. Nĩ gwĩtĩkia megwĩtĩkia kiugo kĩrĩa ũrekereirie mũthenya wa ũmũthĩ, ndũmĩrĩri ĩrĩa ũrekereirie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku, tondũ ũyũ ti wĩra wa mũndũ, nĩ wĩra waku Ngai. Ũtũiguĩrĩire tha, ũgatwenda mũno, ũgatwĩhokera, kwaragia ũhoro waku, kwaragĩrĩria ũthamaki, kwaragia mawĩko ma Kristo. Jehova Ngai, na ithuĩ tũramera atĩrĩrĩ, nĩ arathime na nĩ mekũrathimwo. Wega waku thiĩ na mbere na kuonekana thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku Ngai. Wabariki, watende mema, wabariki, watende mema. Somebody play. Nĩ mahinda ma gũthaitha Ngai, tũrĩ mathaithana-inĩ, nĩ kĩroko kĩega tũhetwo nĩ Ngai, twĩ mathaithana-inĩ, twĩ horo-inĩ wa gũkaĩra Ngai. Achana na shughuli zingine zote, achana na mafikira zingine zote, weka mizigo chini, iga mĩrigo thĩ, mĩrigo ya muku, mĩrigo ya njambio, mĩrigo ya matũkũya, mĩrigo ya gwĩcokia, mĩrigo ya kwaga wetereri, mĩrigo yothe iga thĩ rũcinĩ rwa mũthĩ. Wĩrathimirwo, wĩrathimirwo. Ngai ũrĩa ũrathimanaga nĩ mũtheru, ndarĩ gĩko, ndangĩrĩanĩra na nduĩra, roho wake nĩ mũtheru. Ndũngĩikara ngoro ĩna matũkũya, ndũngĩikara ngoro ĩna gwĩcokia, ndũngĩikara ngoro ĩna ruo. Iga ruo thĩ, rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. In the name of Jesus, arĩa ũmenete marekanie thĩ, marekie thĩ ta nguo ndembũkangu. Oh my God, rũcinĩ rwa mũthĩ wĩrathimirwo, rũcinĩ rwa mũthĩ wohorwo, rũcinĩ rwa mũthĩ wehererio mĩgĩko, rũcinĩ rwa mũthĩ ũtuangĩrwo ndigi, ũtuangĩrwo nyororo ciothe, ũtuangĩrwo mĩcumarĩ yothe, ũikare wĩ free, ũikare mũndũ mũrathime,
wone gĩkeno kĩa Ngai, wone wega wa Ngai, wone ũtugi wa Ngai. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. We give you praise. We give you praise. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mama nadakambe shumemba luite chaku imine weya wode ningiona inyawagwa ihiga ya tenema halewe tu mama nadakame tu mamba luide shaku imine wiyawode ningiona inyawango jaga ubanguo temo do deidaya te obwe ya nongude yedima ya kude. Hallelujah. Ilena akini Kwehoka mudarafa te jaga hubanguo te moho to deitangya te opwe ya no goye yedima. Thank you, Lord. Hallelujah. Tunaweza tukaketi dakika moja ni kusomea neno, alafu tuendelee na maombi, sababu tuko katika session ya maombi na Mungu atazidi kuwabariki. Neno la Mungu katika kitabu cha Luka ni 1 mstari wa 38 na mstari ni wa 38. Kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka nemwe muraini wa 37 na 38. Luka emwe muraini wa 37 na muraini wa 38. Leke tuthome kiugo kĩa Ngai. Then Mary said, Behold, the maidservant of the Lord, let it be to me according to your word. To be how 37. For with God nothing will be impossible. For with God nothing will be impossible. Then Mary said, Behold, the maidservant of the Lord, let it be to me according to your word. Hallelujah. Atenegokoro kwe Ngai gutiri undu onomwe utahotekekaga. Nake Mariamu akiuga atiriri, nie ngombo yaku ri leke gutuike thiini wakwa ota uguo kiugo kiugite. Hallelujah. Mundu gwitwo Mariamu mena Jusufu mare mwanake na muiretu gathirange maturite metereire Ngai mare ihinda-ini riao ria kwenda kuhikania ta muthuri na mutimia
na metereire ihinda riu rituike ria gukinyanira. Ngai agiukira mundu gwitwo Mariamu na akimwira wi murathime tondu ni ukugia kana na ndukugia na njira ya wendi wa mundu, ukugia na njira ya Roho Mutheru. Bwana Yesu asifiwe. Mau ni maundu ma kugegania, ni maundu maria twitaga extraordinary, maundu maria tugaga ti ma kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu mena Yusufu ni magegire, makimaka magetigira. Yusufu akienda gutigania maundu gwitwo Mary, nake Mary akigia na argument. Oguo kungihanika atia? Bwana Yesu asifiwe. No uria kuri ni atiriri, oguo Ngai athagathagite no kwahanikire. Na Mariamu akiumiririo akirwa atiriri, nigugutuika uguo tondu kwi Ngai gutiri undu ona umwe utangihotekeka. Bwana Yesu asifiwe. Nake mundu gwitwo Mariamu kana Mary akiamukira kiugo kiu na gigitua giake na gigitikia, akiuga atiriri, reke gugituike o ta uguo kiugo kiuga, reke gutuike kuri nie, reke kuhanike kuri nie o ta uguo kiugo kiuga. Bwana Yesu asifiwe. Kurathimwo gwaku na nie ri kuratukira na njira ya magegania, kuratukira na njira ria tutetereire, kuratukira na njira ria thagathagitwo ni Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko matwiraga thiini wa Akorinitho wa mbere gwiciria ni 2:9, maandiko maugaga atiriri ati maundu maria Ngai ahaririirie gwikira aria thingu ni maria matari monwo na maitho, makaiguo na matu, ona kana makagia ngoro-ini cia andu. Kuguo tucira turi ithuĩ tureciria ni tuo Ngai agukira nigetha tutobore, to nginya agere tucira-ini tuu. Kuguo tiga kieha, tiga ihoru ati tondu urona uthiururukiirio ni mathina matheri, ati tondu urona uthiururukiirio ni thingo theri, ati tondu urona uthiururukiirio ni maundu kuremeka. Bwana Yesu asifiwe. Ngai to nginya agere kuu kwi biashara, Ngai to nginya agere kuu kuri arata, to nginya agere kuri ciana muthuri kana mutimia, to nginya agere project-ini icio ciaku ciothe ubangite. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu na Mariamu mebangite wega muno, na makagia na mubango mwega, na makamenya nigetha magie na success ya kihiko kiao meguikara mari athingu na mature mahoyaga Ngai na metereire Ngai. No Ngai agiuka akima surprise ati ni ndimuhotithitie gukorwo muikarite uguo nigetha ndimuhuthire mwe project yakwa gukinyaniria mubango uria bangite wa kuhonokia kirindi giathi ndigicokie kuri nie. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu akirwo ni uguciara mukuri wa kirindi, na uriria maiguire kihunjio kiu kia muraika magigitikia. The moment waigua kiugo kia Ngai na wagitikia, wagikira ngoro-ini, nirio kiambagia kuruta wira, nirio kiambagia gukurutira wira. Ati reke gutuike o ta uguo kiugo kia Ngai kiuga, reke gutuike guo thiini wa muturire wakwa. Kiugo kia Ngai kirauga atiriri, with God nothing is impossible. Ati hari Ngai gutiri undu tangikika. Rucini ruo muthi, igongona-ini ria muthi na muthenya wa muthi, gutiri undu tegwikika thiini wa mawira maitu, thiini wa ngoro citu, thiini wa afya citu, thiini wa family citu, gutiri undu twirigireire utegwikika. For with God nothing is impossible. Wendo kende kumenya maundu mekwirugania atia na maundu meguthia atia. God is the game changer. Hallelujah. Tutungataga Ngai ucenjagia muthako, tutungataga Ngai ucenjagia muthako, tutungataga Ngai ugaruranagia metha in our favor. Hallelujah. Tutungatagira Ngai uria utoi impossibility, Ngai uria utoi limit, Ngai uria utoi kuhotwo ni taki. Bwana Yesu asifiwe. Mariamu akioya kiugo kiu na gigitua giake ati Ngai ni akuhota. Uguo ni gukuhotekeka
nie kũgĩa nda na ũndũ wa Roho Mũtheru nĩ gũkũhotekeka. Bwana Yesu asifiwe. Gwenda ũkiremu uge atĩrĩrĩ, niĩ gũtungata Ngai nĩ gũkũhotekeka regardless ya background ĩrĩa nyumĩte. Niĩ gũtungata Ngai nĩ gũkũhotekeka ona angĩkorwo ndĩroneka itarĩ mbia kana itarĩ na ũhoti. Niĩ gũtungata Ngai nĩ gũkũhotekeka ona angĩkorwo ndĩroneka ndĩ thĩ mũno. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ gũkũhotekeka. Matietĩkĩrire kũrora situation cirĩ mathigicĩirie, manyitire kiugo magĩgĩtĩkia. It is possible. It is possible. It is possible. Uhoe muthenya wa umuthi ukiugaga it is possible. Wamukire kiugo muthenya wa umuthi ukiugaga it is possible. No kuhotekeke na no kuhotekeke na ni gukuhotekeka rĩtwa-inĩ rĩa Yesu Kristo. Hallelujah. Simama na miguu yako tuweze kumpatia mchungaji mwingine nafasi aendelee kutuongoza katika maombi asubuhi njema. Hallelujah. Pastor Annie we haragerie ndagĩka ciganona nigetha ucoke uhe Margaret na ucoke uhe mũndũ gwĩtwo Pastor George tuthie tugayanite mahinda macio. Ngai witũ atuhete rũcinĩ rwa mũthĩ, nawe mũthikĩrĩria na mwĩroreri twe ihinda rĩa mahoya maitũ ma mweri. Karibu sana ukaweza kubarikiwa pamoja nasi. Etikia tiriri, it is possible. With God nothing is impossible. Kore Ngai gũtirĩ maũndũ matekũhotekeka. Etikio gwo na uge atiriri, nĩkũhanĩkĩre ũguo niĩ, nĩkũhanĩke ũguo thĩinĩ wa situation ĩrĩa ndĩ nayo. Nĩ situation ya mathirĩ, nĩ situation ya mĩrimũ, nĩ situation ya kwaga wĩra, nĩ situation ya kwarahũrĩrwo mbara. No kũhotekeke hotane, no kuhotekeke ndorie, no kuhotekeke hone, no kuhotekeke thiĩ gĩkĩro kĩngĩ, no kuhotekeke na nĩ kuhotekeke thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. O ta ũguo kiugo kĩa Ngai kĩarĩkia kũnginyĩra rũcinĩ rwa mũthĩ, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtiũkaga oro ũguo tũhũ. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Father, we bless your name. Mighty God, we bless your name. Ndagũtĩa na ndagũkumia kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ni watu waleria rũcinĩ rwa mũthĩ, wambĩrĩirie na gũtwĩra tũharĩrie ngoro citũ, wambĩrĩirie na gũtwĩra Jehova wona twathinga twagĩa na ũthingu na ũtheru waku atĩ maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. Na rĩu ningĩ wacoka watũririkania na kiugo gĩkĩ gĩaku Ngai wakwa atĩ Jehova Ngai Mariamu nĩ gwĩtĩkia etĩkirie atĩ gũtirĩ maũndũ matangĩkĩka. Ngai augĩte na ũguo akĩanĩrĩra akiuga maũndũ macio nĩ mekĩke thĩinĩ wakwa. Ũhoro wakwa kũgĩa mwana na njĩra ya Roho Mũtheru nĩ wĩkĩke thĩinĩ wakwa. Jehova maũndũ marĩa matũguoyohetie twĩtigĩrĩte na tũkorwo nĩ hinya. Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ ũgũtũtoranĩria tondũ no ũhote. Ũguo nĩguo twĩtĩkĩtie. Teithia andũ aya aku Mũrungu ũrĩ tha. Jehova marute mathirĩ-inĩ, Jehova mahe mawĩra, Jehova mbararia biashara, Jehova mahe gĩkeno, Jehova macokerie wendo wa gũgũtungata. Ĩkĩra ngoro ciao wendo wa kwendana, aramia ngoro ciao Mũthamaki, watende mema Mfalme, kwa kuwa wewe ni mwema. Na kushukuru na kuinua tukiendelea. Jehova, endelea kuwatia watumishi wako nguvu na uweza, endelea kutuongoza namna upendavyo, kwa kuwa wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Mchungaji Paula Adonai, be thou exalted. Wabarare igũrũ na thĩ, wabarare ngoro-inĩ citũ, wabarare kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. We wiki nĩwe tũrainamĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you Jesus. In Jesus mighty name I pray. In Jesus mighty name I pray. Amen. David to her worship.
asifiwe Mwokozi. Damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, nasema damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Mwathani arogocwo. Wenda tuthi na mbere na mahoya. Twire tu thakame ya Jesu nowe ngihota. Thakame ya Jesu nowe ngihota kuhonia. Thakame ya Jesu nowe ngihota ukuri. Thakame tu iyo ya Jesu ira raitekire mutharaba-ini. Tuthi mbere ya Ngai tuge tu thakame ya Jesu niyo turabatara utuko na muthenya. Niyo turabatara muthenya uyu wa umuthi. Niyo turabatara niwe honagia. Mitundere Jesu Kristo arahurirwo ni turamukerire kuhona. Mitundere thakame Jesu Kristo arahurirwo ni turamukerire ukuri. Thakame ya Jesu Kristo arahurirwo ni turamukerire maundu manene. Turaria thakame ya Jesu Kristo iguru ria miturire itu, iguru ria ciana citu, iguru ria muthenya uyu wa umuthi. Ona ucio raigua murwaru muthenya uyu wa umuthi ni akwamukira kuhona tondu thakame ya Jesu Kristo niwe raria maundu mega gukira ria ya Ebero. Ni twakugucokeria ngatho Ngai, ni twanyiha muno twi mbere yaku. Ni thengio ni tondu wa muthenya uyu wa umuthi, muthenya uyu watwamurire ugitwira ati muthenya wa umuthi ukigerera he Archbishop ati ni uroka gutuhonia Mwathani. Muthenya uyu wa umuthi ni tukuhona ngoro, muthenya uyu wa umuthi ni tukuhona meciria, muthenya uyu wa umuthi ni tukuhona muikarire. Ni tondu wi Ngai twirekereirie hariwe Baba munene, Ngai wa iguru na thi, Ngai mombi niwe tweta muthenya uyu wa umuthi uki utuhonie ngoro citu, uki utuhonie meciria maitu, uki utuhonie muikarire thiini wa ritwa ria Jesu. We surrender. Twerekereirie hariwe. Tutembere siku ya leo, tutembere, tutembere, tutembere Mungu wa Israeli. Tembelea watoto wetu, tuserere kinya mawira-ini maitu, tuserere tukiumagara, tuserere tukihunduka, tuserere ni tondu wi Ngai. Twerekereirie hariwe. Tutingihota tutare nawe, tutingitora tutare nawe, tutingitoria tutare nawe. Ngai matombi. Ni thengio Jesu ni tondu wa gutwenda. Ni thengio Jesu ni tondu wa gutumba. Ni thengio Jesu ni tondu wa gutuma nogomania muthenya uyu wa umuthi. Tutikuma uria tukire, ona aria mebara, ona aria marethaganaga, ona aria maratwirorera matikuma guo. Muthenya wa umuthi ni tugucenjerio muturire tondu ni Ngai ucenjanagiria miturire. Niwe Ngai. We surrender our lives. Thiini wa ritwa ria Jesu ni twakerera mibango yothe ya ngoma. Reke tukerera mibango yothe ya ngoma, ukerera mibango yothe ya ngoma, ukerera methugunda mothe ma ngoma maria arethugunda magukerera service ino. Nio twaragania rucini rwa muthi, nio twakerera rucini rwa muthi. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twaregana na evil networking. We destroy all the powers of darkness. Nguvu zote za giza, nguvu zote za kila aina tunasikemea asubuhi ya leo, hasina uwezo katika jina la Yesu. Netwaregana na roho wa stagnant, netwaregana na roho wa mastaima, netwaregana na roho wa roundabout.
rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũka ngoro-inĩ citũ, ũka meciria-inĩ maitũ, ũka mĩĩrĩ-inĩ itũ, ũka ũtũhonie Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twaregana na ndwari na mĩrimũ, twaregana na ndwari na mĩrimũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nacio twaregana nacio. Roho wa thĩĩna na kũnyarirĩka nĩguo twaregana naguo. Roho wa kũnyararwo na kũnyarirwo nĩguo twaregana naguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Kemea asubuhi ya leo kudharauliwa, tunakemea kudharauliwa, tunakemea asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Twerekereirie harĩ we Ngai, kũngĩkorwo he maroho matumaga thutha maririo nĩ arĩa makuire kana arĩa me muoyo, nĩmo twaregana namo rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ithuĩ tũtikumwo thutha nĩ maroho ma itũũra, nĩ maroho ma andũ arĩa makuire, nĩ maroho maririo rũrĩmĩ rũru rũrĩa rwatũrumire, mĩario mĩũru ĩrĩa twarumirwo nayo nĩyo tuokerera rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩyo twatuanga rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩario nĩyo twatuanga, mahoya twanahoerwo moru, regana na mahoya wanahoerwo moru rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Mahoya maya twanahoerwo moru, ũrathi twanaratherwo ũru nĩguo twakerera, nĩguo twaharagania rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ maandĩko maku Baba maroiga nĩo tũhete hinya na wathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tuoya hinya na wathani, twang'aũrania mĩario yonario mĩũru, nĩ twamĩturũra, nĩ twamĩagithia hinya mĩario twanarerio mĩũru, mahoya twanahoerwo ũru, cirumi citumaga thutha, nĩ twendetana masandara basea, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũnua tuothe twana tũruma, tũnua tuothe twothe arĩa me muoyo kana na makuire, nĩo twatuangĩra ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twarigicĩria ciana citũ ci mathukuru na thakame ya Jesũ. Ciana citũ nĩ cia mwanya, cie thukuru kana cie mĩciĩ, ona iria cienda ciothe nĩ cina thakame ya Jesũ. Nĩ maandĩko maku maroiga Baba, twethe ũthamaki waku mbere, namo marĩa mangĩ mothe nĩ megũtũrũmĩrĩra. Tũkire gũkũmathia Ngai, Ngai wa Isiraeli, tũkire gũkũmathia. Ũtũririkane Baba, tũririkanĩre mawĩra maitũ, ndenda tũririkane mawĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ririkana wĩra waku, arĩa araika ũrangĩri, arĩa arakumithia. Roho wa kũhuna nĩ twaũrega, roho wa kũhara nĩ twaũrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Baba itembere, tutembere asubuhi ya leo Baba mwega, twaiga Bishop guoko-inĩ gwaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Twategũra mĩtego yothe ngomangĩtega igũrũ rĩake, nĩyo twategũra rĩu. Mĩbango ngomangĩbanga nduma-inĩ ya kũmũkerera, nĩyo twaharagania rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩyo twakerera rĩu. Mathaa marĩa mothe kũrũgama ũgũkorwo wĩ mwena-inĩ wake, mũndũ wothe kũrũgama ona arĩa marũgamĩte, Ngai wa Isiraeli maroerere no monekere Ngai, ona arĩa marutaga wĩra gũkũ othe twamaiga guoko-inĩ gwaku, marũagĩrĩra ũtukũ na mũthenya, tondũ matingĩhota tũtarĩ nawe. Ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe
watupenda ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe utuongoze, ni wewe mwanzo na mwisho, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. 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 Damu ya Yesu, damu ya Yesu yaweza mambo yote. Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Yaweza mambo yote. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Sisi wana wako tumekusanyika, angalia Bwana. Angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, angalia Donae. Walio na shida wanakusubiri, angalia Bwana. Na sisi wote tunakungojea, angalia Bwana. Angalia Bwana, oh angalia Bwana, oh angalia Bwana, angalia Jehova, angalia Bwana, oh angalia Adonai, oh Baba, sisi tunakuabudu Baba, sisi tunakuabudu, mbele zako tunainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu tunainua, sisi tunakuabudu, wite Baba, Baba, sisi tunakuabudu, wite Baba, Baba, sisi tunakuabudu, wite Baba.
yetu tunainua, sisi tunakuabudu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Pokea sifa na utukufu zote ni zako, mfalme mwema. Ngai witu ni wene ma nitukwendete muthamaki wa thamaki. Nikio turokete rucine rwega guguthathaiya na kuga wi Ngai munene. Jehova jire gutire Ngai ungi uhana tawe mwathani. Nitwauga ni wega ni tondu wa utugi waku rucine rwa umuthi Ngai witu. Mweri ĩmwe Mĩĩ muthamaki wa kigongona 2026 Jehova jire. Awa muthingu ni wambanĩrĩirie na ithuĩ kuma Januari kinya muthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai witũ. Awa muthingu nĩ njũĩ na mũbango mwega igũrũ rĩa muthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai wa kigongona. Ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Mũrungu mwega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe muthamaki wa thamaki. Kiugo gĩaku nĩ kĩnene muthamaki witũ. Nĩtũrokete kũheo kiugo gĩaku kuma rũcinĩ nginya thaa ici Ngai wa matu-inĩ. Tũrakwambararia tũkiugaga wĩ Ebenezer Rĩma. Tũgakwambararia tũkiugaga wĩ Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Jehova. Ngai witũ nĩ wega nĩ kũrĩ ũtũrutĩte muthamaki wa kigongona. Nĩtũrakwambararia na nĩ kũrĩ ũtũroretio Jehova jire. Asante Mungu wangu kwa wema wako Baba yangu. Una uwezo na mamlaka ya kila jambo Jehova. Twasema ni asante kwa wema Baba. Ni thank you ni tondu wa tha ciaku Mwathani. Nĩgũgwĩtĩkia tũgwĩtĩkĩtie Ngai mwega. Nĩtũkũmenya tũmenyete wewe Ngai mũhotani muthamaki wa kigongona. Nĩ thengio nĩ tha ciaku na ũtugi waku Ngai wakwa. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata iria irũgamĩte kigongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Baba. Nĩtũĩ ti kwagĩrĩra Rĩma. Nĩtũĩ nĩ tha ciaku muthamaki wa thamaki Ngai witũ. Nĩwe wĩkĩte ũũ muthamaki mwega. Ndakwenyiheria tukiugaga wĩ Ngai mũnene. Ndakwenyiheria tukiugaga nĩ wagĩrĩire kũgocwo Jehova. Awa mũthingu twagwa magũrũ-inĩ maku Ngai wa matu-inĩ. Tũkwenyihĩirie muthamaki witũ tũkiugaga wĩ Ngai. Jehova tiga nĩwe mũcukani nĩ areharĩirie gũtũnina Ngai witũ. No nĩ ũtwĩkĩrĩire rwairigo rwega muthamaki wa kigongona. Amũkĩra ngumo na ũgooci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku Ngai. Kiugo gĩaku kĩratwĩra na twagera mwaki-inĩ tũtigetigĩre Rĩma. Atĩ gũtũĩ nĩ ũtũmenyete na marĩtwa maitũ muthamaki wa matu-inĩ. Asante kwa neema Mungu wangu. Asante kwa rehema Baba yangu. Asante kwa ukuu wako Baba. Unatujua vyema na majina yetu Jehova jire. Neno lako lazidi kutuambia tusimame tukiwa hodari mfalme mwema. Neno lako latuambia tukutafute mandamu upatikanapo Jehova Rĩma. Ndio tumesimama katika hii madhabahu siku ya leo Baba yangu. Tukisema wewe ni Mungu mwema Jehova. Tukisema wewe ni Mungu mkuu Rĩma Baba yangu. Uinuliwe sana na upewe sifa Baba yangu. Wewe ndio kiongozi mwema Jehova jire. Kama sio wewe tungeitwa wana wa nani asubuhi ya leo? Jehova, kama sio wewe tungekimbilia nani Mungu wetu? Jehova Mesia. Twasema ni asante kwa wema na wakuu wako Jehova.
Thank you, Ngai, ni undu wa kigongona giki, Ngai wa matu-ini. O ringi ni uratwirire twitherie na tutherie kigongona, Mwathani Ngai wakwa. Reke tutigatherie nguo citu na iguru, Muthamaki witu, no tuthere nginya mundu wana thiini, Jehova Ngai. Uinuliwe sana na upewe sifa, Mungu wangu. Una uwezo na mamlaka ya kila jambo, Baba yangu. Nimeona utukufu wako na rehema zako, Baba. Jina lako lihimidiwe sana na lipewe sifa, Mungu wetu. Wewe ni mwema, wewe ni mtakatifu wa watakatifu, Baba yangu. Ni thank you ni adhuri kigongona inegeke, Jehova. Ngai witu ni maumete matura kuraya, Ngai wa kigongona. No ni umakinyetia tunde kumenda na kumwahikwera. Ni thank you ni atumia Mungu wakwa. Ni thank you ni adhuru, Jehova wa kigongona. Ni thank you ni anake na iretu, Muthamaki witu. Ona ciana citu, Muthamaki wa kigongona. Nitwakwambararia na twagucokeria ngatho ni undu wa ciana cia tuhe na cia tuiretu, Muthamaki mwega. Ona ciana iria cienda cia manyi na Muthamaki witu. Ngai wakwa nitwauga we Ngai, uturathima ni uturathimete Ngai, gutwika wega ni utwikite wega, Mwathani. Gutuhumba riri ni utuhumbite, Jehova Jire. Gutuhe uge ni utuhete, tondu ni utuhete uge wa kiugo giaku. Kumanogoci na gitio ciothe ni ciaku. Ndakwambararia muno, Muthamaki mwega. Twauga we Ngai, gutire Ngai ungi na gutikagia, Jehova. Thank you ni undu wa ndungata ciaku iria wamurite na ugaitĩrĩria maguta. Kumanogoci na gĩtĩo nĩ kũrĩ we, Jehova. Twagucokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthĩnjĩri mũrabi thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Bishop John Gĩthire, Mwathani witũ. Twĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wake Ngai. Nĩ thank you nĩ kũrĩ ũmũkĩrĩtie na ikĩro iria ũmũkĩrĩtie, Jehova. Nĩ ũmwĩkĩte wega Ngai witũ. Nĩ ũmwĩoneire Ngai wa kĩgongona. Nĩ ũmwĩendeire, Muthamaki mwega. Ũrotũra ũmũhithĩte kũrĩ thũ, Muthamaki witũ. Nĩ tũĩ mũcukani ndakenaga Ngai wakwa. Nĩ tondũ ndungata ĩno nĩyo tũrũmĩrĩire, Muthamaki mwega. Nĩ tondũ twamũrora nginya na maitho nĩ tuonaga nĩ kũ aratwerekeria. Kumanogoci na gĩtĩo nĩ kũrĩ we, Jehova. Amũkĩra kumanogoci, Jehova. Twamwĩtĩria security, Muthamaki. Magũrũ make ũrokĩrĩrĩria kũmekĩraga hinya. Rũrĩmĩ rwake ũrokĩrĩrĩria kũrũtheragia Ngai. Moko make tũromatheretie, Muthamaki wa athamaki. Ngai witũ weka ũguo, kumanogoci na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku. We nĩwe tũrorete nĩ tondũ wĩ Ngai. Twĩnyihĩtie, Muthamaki wa matu-inĩ. Tũkĩenda gũikara njegeke-inĩ yaku, Muthamaki mwega. Nĩ tondũ hau nĩho harĩ na thayũ Ngai. Nĩ tondũ hau nĩho harĩ na ũhonio, Ngai wa matu-inĩ. Nĩ twakwambararia na twagũcokeria ngatho, tũkĩmenya mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, Ngai witũ, nĩ ũraringa ciama nene thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ũrahonia arĩa maraturwo nĩ mwĩrĩ, Ngai witũ. Ngai wakwa ũromahonia nĩ tondũ nĩ ũhonanagia. Nĩ tuonete twĩna wĩira, Muthamaki. Rũrĩmĩ rwakwa rwĩna wĩira rwa kuga nĩ ũhonanagia. Nĩ nyonete ũkĩhonania, Ngai witũ. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ mega na motugi, Ngai. Nĩ nyonete ũgĩtũninĩra mathirĩ, Ngai witũ. Nĩ nyonete ũgĩtũrathima nginya nyũmba yakwa, ũkarathima ciana na mawĩra. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa ũguo, Ngai witũ. Nĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kiugaga wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa, Jehova. Twakwambararia tu tũgĩgũcokagĩria ngatho. Nĩ wĩkĩte wega, Muthamaki witũ. Twĩna wĩira wa kuga nĩ ũhotaga, Ngai. Twĩna wĩira wa kuga nĩ wĩkaga, Mwathani. Twĩna wĩira wa kuga nĩ ũhonanagia, Ngai witũ. Nĩ tũronire Pastor Carol, Muthamaki wa matu-inĩ, ũkĩmũhonia, Ngai wa kĩgongona. Jehova agĩũka akarũgaga nyũmba yaku, Muthamaki witũ. Amũkĩra kumanogocia wake. Asante Mungu wangu, inuliwe sana. Kwa kweli wewe ni Mungu Baba. Kwa kweli wewe ni mweza, Baba yetu. Kwa kweli wewe ni mwenye nguvu, Baba yangu. Kwa kweli wewe waweza, Baba yetu. Kweli ulitubebea mizigo yetu, Baba yangu. Tulikuwa na mizigo mizito, Baba yangu. Wengine tulikuwa wanyonge, Baba yetu. Umetushika na mkono wako wa kuume, Baba yetu. Umetuinua mara ingine tena, Jehova, na imesia.
asante kwa wema Baba yangu, asante kwa ukuu wako Mfalme wa wafalme. Uinuliwe sana na upewe sifa. Ngai tuonete kijana kena iretu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mwathani, magĩkũgoca magĩkũgathĩrĩria makiugaga we Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmekeire maũndũ mega na motugi Jehova, ũmarathimĩte tũkĩonaga na maitho Ngai wakwa, ũrogĩkumio na ũrogocwo Jehova. Kĩrĩrĩria gũtuĩka wega, kĩrĩrĩria gũtũrathima na gũtuĩka wega Ngai. Twetia security yaku Ngai wa kĩgongona thĩinĩ wa compound ĩno yothe Jehova, reingĩrĩra mũthamaki wa matu-inĩ. Twetia security yaku Ngai witũ na itũra-inĩ rĩrĩ Ngai. Baba witũ wĩ mwega, wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha, nĩgetha andũ aku makĩingĩra kĩũngano-inĩ gĩkĩ Jehova, awa mũthingu matuĩke a kũrathimĩka nĩwe. Asante kwa wema wako Baba, we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega Ngai, we nĩwe tumĩte thutha mũthamaki mathamaki. Nĩ wega nĩ tha ciaku, nĩ wega nĩ ũtugi waku Baba, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũgwo Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana, unastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa. Mwathani agocwo. Tukare ithe ndake mututhome basi imwe. Amarĩtwa njĩtagwo George Maina, ndĩ mũhonoku nyenda Jesũ, na ngacokia ngatho nĩ ũkorwo ndĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩana kiugo gĩake kĩa Ngai, nĩgetha tũhote kũmwambararia na kũmũtĩa. Twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũcokia ngatho na kũhoera andũ arĩa arũaru, na tũgĩe na wĩtĩkio mũrũmu atĩ maũndũ macio mothe nĩ megwĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Ibuku rĩa Thama chapter 15, Thama chapter 15 tũgũthoma verse 26, igakiuga atĩ Thama 15 chapter 26 kauga, aikiuga atĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrĩiguaga nakĩo mũno mũgambo wa Jehova Ngai waku. Mwathani agocwo. Nĩ tũrarĩrio ũhoro wa gũkorwo tũkĩigua mũgambo wa Ngai witũ nakĩo mũno, na wĩkage maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩwe, na ũthikagĩrĩrie maathani make. Koguo nĩ kũũtĩa na mũgambo wa Ngai nĩ wakoragwo ũtuohete hingo ciothe maũndũ-inĩ maitũ mothe kũrĩa guothe mũndũ angĩkorwo, atĩ hingo ciothe nĩ ũratwara na mũgambo wa Ngai, ona gũtĩa maathani make hingo ciothe, na ũmenyagĩrĩre irĩra ciothe cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo. Niĩ na niĩ ndikamũrehithĩria mũrimũ ona ũmwe wa iria ndarehithĩirie andũ a Misiri, nĩ gũkorwo niĩ nĩ ni Jehova ũrĩa ũkũhonokagia. Mwathani agocwo. Koguo andũ a Isiraeli mareheirwo mĩrimũ nĩ kwaga gũtĩa mũgambo wa Ngai, mareheirwo mĩrimũ nĩ kwaga gũtĩa maathani ma Jehova. Koguo ona tũgĩthaithaga Ngai, angĩkorwo nĩ ũkoretwo kuona hihi kwĩ mũgambo wa Ngai ũtakoretwo ũgĩtĩa, kana nĩ kũrĩ maathani ma Ngai ũtakoretwo ũgĩtĩa, tũngĩgĩa na ihinda rĩngĩ ya kwĩra Mwathani akũreke nĩ kwaga gũtĩa mũgambo wake, ona kwaga gũtĩa maathani make. Mbere ya Ngai gũtirĩ ũhoro wa tũmehia na mehia, mothe Ngai amataraga marĩ mehia. Koguo ona tũrĩa tũnini ũngĩona gũkorwo gũthitangĩrwo, nĩ wega twĩkĩtuĩkaga kwĩra mbere ya Ngai, na nĩgetha ũhonio wothe enda kũrekire mũthenya ũmwe arekie thĩinĩ waku. Ona no kũhe na mũndũ ũtarĩ mũrwaru no meciria make ndakoragwo na thayũ thĩinĩ wake. He maũndũ maingĩ mũno matũteaga thayũ, na nĩgetha kũngĩgĩa na thayũ thĩinĩ waku, na nĩgetha Ngai atuĩka wa kũhingia ũrĩa wothe arenda atuĩka wa kũhingia, na nĩgetha Ngai witũ atuĩka wa gũtũrathima na atuĩke wa gũtwambararia. Nĩ ngũhoya tũkorwo twĩna ihinda rĩa gũthaithana, nĩgetha tũthaithane ũguo twĩre Mwathani kũrĩa twagĩte gũtĩa mũgambo wake, kũrĩa twagĩte gũtĩa maathani make, na nĩgetha nake arekererie ũhonio ũrĩa othe kũrekereria nyũmba-inĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai wĩ kĩhoti,
Ngai we kĩhoti, Jehova Ngai we kĩhoti, mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũragũthathaiya, na nĩkĩo tũragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. Jehova Ngai we mũtheru, Ngai we mũtheru, Jehova Ngai we mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Jehova Ngai nĩ ũhonagia, Ngai nĩ ũhonagia, Jehova Ngai nĩ ũhonagia, mawĩko maku nĩ manene. Nĩtwagũtĩa, nĩtwakũnenehia, nĩtwakwambararia Mũrungu ũrĩ tha. Wĩtagwo Ngai tondũ wĩ Ngai kĩhoti gũtirĩ kĩgongona gĩtheru. Nĩtũrakwamba mahinda ma rũcinĩ tukiuga wĩ mũtheru na wĩ mũtheru, tukiuga gũtirĩ ũngĩ wa kũhoka na kwĩnyihia tiga we wiki Mwathani. Nĩkĩo tũragoca rĩĩtwa rĩaku na gũkũnenehia na kuga nĩ wagĩrĩire Jesũ. Na ithaa rĩrĩ Mwathani nĩ watwarĩire na maandĩko maku Ngai, atwarĩire ciana cia Isiraeli mĩrimũ Mwathani, nĩ kwaga gũtia mũgambo waku Mwathani, ona kwaga gũtia maathani maku Ngai. Tũragũthaitha mahinda ma rũcinĩ ũndũ wothe ũngĩrũgama mbere itũ Mwathani, ũrĩa twagĩte gũtia mũgambo waku Mwathani, ũrĩa twagĩte gũtia mũgambo wa mũthĩnjĩri Mwathani, ũrĩa twagarĩte maathani maku Baba, ũtugĩtha Jesũ na ũtuĩka wa gũtũrekera. Tũthambia na thakame yaku theru, to nĩ ĩrathambia na nĩ ĩratheria Mwathani. Reke twĩtĩkĩrĩke nĩwe Mũrungu ũrĩ tha, reke tũgĩe ngwatanĩro yaku theru hamwe na Roho waku mũtheru, tũtuĩke oro kĩndũ oro kĩmwe Mwathani. Reke araika ũhonio makĩrekererio Mwathani, matuĩke kũharũrũka Ngai wa Isiraeli, ona araika ndarivaci marekererio nĩwe Mwathani, na nĩgetha ũtuĩka wĩka maũndũ gũkũgũcwo na ũtuĩka wa kũnenehio. Ona arĩa me mĩrimũ ya kĩriga Mwathani, we nĩ ũhonanagia Ngai wa Isiraeli. We gũtirĩ kĩrĩma kĩrũgama mbere yaku Mwathani, gũtirĩ ũthamaki ona ũmwe ũrĩ igũrũ rĩaku Baba, tondũ mothe we nĩ ũhotaga Ngai wa Isiraeli. Ũngĩthamaka Mũrungu ũrĩ tha, ona wĩke maũndũ mana ma ũthingu Mwathani, no tũgũcokeria ngatho na gũtĩĩa thĩinĩ wa thakame ya Jesũ, kwa tũgetia tũgacokia ngatho. Amen. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre, njetereire Jesũ kũigua mũgambo waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku. Ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke, ũnjiguĩre tha Mwathani, ũnjiguĩre tha. Ũgĩcerera andũ arĩa angĩ ndũkahĩtũke, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ na rĩũkio waku.
Mwathani unjiguire tha ugicerera andu aria angi ndukahituke unjiguire tha Mwathani unjiguire tha ugicerera aria angi ndukahituke thayu ngoro-ini thayu wa Jesu niguo oya ngoro-ini noriũkio waku thayu thayu ngoro-ini thayu niguo ndahoya ngoro-ini noriũkio waku. Wĩ mũnene na wĩ mwĩhokeku ikĩro-inĩ ciothe. Wendo ũrĩa ũtwendete naguo no wa magegania ithe wa kĩgongona, tiga nĩ thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ, kĩgongona kĩa matu-inĩ tũtiagĩrĩire gũka nja-inĩ ciaku, nĩ tondũ tũiyũrĩte nĩ mohũthũ o marĩa mahĩtagĩria mũndũ kĩgongona kĩa matu-inĩ mbere ya maitho maku, no tha ciaku nĩ cia tene na tene, tha ciaku nĩ cia tene na tene. Wĩ mũrĩithi wĩkĩrĩire kĩo kũrĩithia ciothe ikaumĩra. Jehova, nĩ tondũ wa wendo waku Mwathani, kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũtũgomithanĩtie haha nja-inĩ ciaku, tũtĩye na twambararie rĩtwa rĩaku, tũgoce na tũthathaie ũnene waku Ngai, nĩ tondũ wa mawĩko marĩa ũrathiĩ na mbere na gũtwĩkĩra, marĩa wĩkĩte. Tũracokia ngatho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai, kũrĩa ũtũrutĩte tũracokia ngatho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, gũkũra tũkũrĩte awa mũthingu tũracokia ngatho ndagĩka-inĩ ĩno watũhe Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ watwĩra na kiugo gĩaku Ngai ithe witũ atĩ thutha wa andũ aku mũthamaki wa thamaki kũigua mũgambo waku Baba, kĩgongona mathire kĩrĩma-inĩ magĩgwakĩra hema ya gĩtũngano awa mũthingu, na nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku hau nĩho makũrutagĩra magongona, tondũ wa igongona rĩrĩa ũtũrutĩire mũthamaki wa thamaki mĩtũrĩre-inĩ itũ Jehova, nĩkĩo na ithuĩ tũthengereire nja-inĩ ciaku mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Friday, kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũgatua matua mega na marũmu magũtĩĩa na gũtũgĩria rĩtwa rĩaku, tugatua matua mega na marumu magukwamurira ndagika ino na thari ino Mwathani, tugatua matua mega na marumu magukwamurira ngoro citũ na meciria maitu Ngai. Jehova, gĩtugĩ kĩa thayũ na kĩgongona gĩtheru Mwathani, twagũthaitha ũtonye thĩinĩ witũ awa mũthingu, twagũthaitha tũikũrũkĩre Ngai, tũikũrũkĩre tu mũrĩithi mwega, tũikũrũkĩre tu na ũhoti waku Ngai, na nigetha kuria turakwĩhĩtie Jehova kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtũrekere awa, nigetha kuria turaumĩte nja-inĩ ciaku Mwathani ũtũcokererie kĩgongona kĩa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Urauga na ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ maingĩ ũharĩrĩirie nĩ tondũ wa Isiraeli, no Isiraeli ndarĩ aremenya awa mũthingu, twagũkorwo nĩ gũkwĩhia tũkwĩhĩtie nĩkĩo tũriganĩtwo nawe Baba awa mũthingu, no nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ watũcokanĩrĩria haha nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũnora, watũcokanĩrĩria haha Mwathani nĩgetha Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩmũrĩ gĩaku gĩthiĩ na mbere na gũtũmũrĩkĩra Baba. Nĩ wega nĩ ndume ĩyo hũranĩte nayo ũgatũkinyia haha, nĩ wega Ngai ithe witũ nĩ mĩhĩnga ĩrĩa ũtwehereirie Jehova twatũkinyia haha Ngai, nĩ tũragũtĩĩa igũrũ rĩa mothe Mwathani. Aingĩ ona matingĩrahotire gũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũrĩa mĩĩrĩ yao ĩratutuĩte ithe witũ, no nduma-inĩ yothe Ngai ithe witũ woka na ũtheri waku nĩ tondũ wĩ ũtheri, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩrarũgamire mbere wa kũgirĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkũgoce. Nĩ tũragĩgũtĩĩa kĩgongona kĩa ma, nĩ tũragĩthiĩ na mbere na gũkwambararia Mũrungu ũrĩ tha, nĩ kũmenya ona arĩa maingĩrĩte haha magĩturagwo Baba, arĩa marerorera mĩĩrĩ yao ĩgĩturagwo ithe witũ, arĩa Ngai ithe witũ mathiĩte na mbere na kũnyuanĩra gĩthima-inĩ gĩkĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa watũheire hamwe na ithuĩ ithe witũ, na marĩ na maruo mĩĩrĩ-inĩ yao Baba,
Ithe witũ nĩ tũrakũgoca tondũ marĩ o muoyo Baba, kuga ndũrĩkĩtie nao awa mũthingu, kuga ndũrĩ ũranogio nĩo, kuga ndũrĩ ũrairio ngoro nĩo Baba, na ihinda wetereire rĩrĩa rĩagĩrĩru na ikinyanĩru Ngai, wĩonanie mĩtũrĩre-inĩ yao Baba. Nĩ maingĩ mekĩkĩte Mũrungu ũrĩ tha, hamwe itũ tũrĩ aira mũthĩnjĩri mwega, na nĩ kũrĩ angĩ megũtuĩka aira mũthenya wa ũmũthĩ erũ wĩra-inĩ waku Baba, ona nĩ kũrĩ angĩ Ngai ithe witũ me maruo-inĩ nĩgetha wĩra waku wonekane. Othe tũgagĩgũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ithuĩ nĩ gũgũtĩĩa, mũthenya wa ũmũthĩ harĩ ithuĩ nĩ gũgũcokeria ngatho, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkũnenehia tu Ngai, kuona gũtirĩ ũngĩ ũngĩrahotire gwĩka marĩa wĩkĩte Baba, kuona gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kũgarũrania mahinda na mathaa ta ũrĩa wĩkĩte Ngai, kuona gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kũgarũrania imera ta ũrĩa wĩkĩte mũrĩithi ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai mũnene nĩwe ithe witũ, Ngai mũnene nĩwe kĩgongona kĩa ũthingu, Ngai mũnene nĩwe kĩhoti wa maũndũ mothe, Ngai mũnene nĩwe wĩkaga mothe nĩ tondũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa Mũrungu ũrĩ tha, nĩ twagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, nĩ twagũtĩĩa kĩgongona kĩa ma, nĩ twagũtĩĩa mwene hinya na ũhoti, nĩ twagũtĩĩa ũtheri witũ, nĩ twagũtĩĩa hinya witũ, nĩ twagũtĩĩa kĩgunyĩ gitũ, nĩ twagũtĩĩa mũtũrari na mũtwendima, nĩ twagũtĩĩa twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, nĩ twagũtĩĩa twĩ nja-inĩ ciaku Mũrungu ũrĩ tha, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa. Hakuna Mungu kama wewe Yehova, hakuna mwingine kama wewe mfalme, hakuna mwingine kama wewe jemedari mkuu, hakuna mwingine kama wewe uishie milele, hakuna mwingine kama wewe muumba wa mbingu na nchi. Yehova ũranjĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku atĩ nĩwe wombire igũrũ na thĩ ũrĩa itariĩ Jehova. Ndĩrakena nĩ kiugo gĩaku Ngai, nĩ tondũ nginya ũmũthĩ ũyũ Baba gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahota gũcenjia igũrũ ũrĩa warĩũmbire. Nginya ũmũthĩ ũyũ kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũrahota gũcenjia thĩna wa ũrĩa wamĩũmbire, nĩ tondũ wa hinya wa icoka ciaku Ngai, arĩa ũkũhonia na arĩa ũhonetie Jehova. Maũndũ maya ũreka Ngai ithe witũ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũhota kũgarũra, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota gũcenjia, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kũrũgama ithenya-inĩ. Ngai ithe witũ rĩa kĩrĩa ũrathimĩte, nĩ tondũ nĩ kũrekereria ũrekereirie ihinda rĩaku Baba. Arĩa aigua mũgambo waku Ngai wĩtĩithie nao, arĩa aigua mũgambo waku kĩgongona kĩa ũthingu ĩgocithia wĩ thĩinĩ wao, arĩa maiguĩte mũkayo gaku Jehova na rĩu ningĩ magagathĩkĩra mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩwarĩtie na kiugo gĩaku ndũkamaconora, ndũkamaconora Jehova, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ihonokero rĩao, nĩ tondũ we nĩwe Ngai mũteithia wao. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩrombarara, rĩĩtwa rĩaku rĩronenehio, rĩĩtwa rĩaku rĩroiguo mũhuro wa riũa, rĩĩtwa rĩaku rĩroathĩkĩrwo mũhuro wa riũa. Ũnene waku ũrokũrĩkana rungu rwa thĩ, ũnene waku ũrokũrĩkana rungu rwa riũa, ũnene waku ũronekana mĩtũrĩre-inĩ itũ Baba, ũnene waku ũronekana kĩgongona-inĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ũnene waku ũronekana mĩtũrĩre-inĩ ya kĩrĩndĩ gĩaku. Nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩnjũĩ. Wĩ Ngai ũtangĩringithanio na indo cia thĩ, wĩ Ngai ũtangĩringithanio na ũtonga wa thĩ, wĩ Ngai ũtangĩringithanio na SHA Jehova kĩgongona kĩa ũthingu, wĩ Ngai ũtangĩringithanio na mandagĩtarĩ mũthĩnjĩri ũrĩ tha, wĩ Ngai ũtangĩringithanio na kĩrĩa ũrombire na moko maku Jehova. Nĩkĩo ndĩragũtĩĩa ndĩ kĩgongona-inĩ, ngoro yakwa Mwathani nĩ ĩragũtĩĩa, ngoro yakwa Jehova nĩ ĩgũkwambararia, ngoro yakwa nĩ ĩgũkwĩhoka mahinda-inĩ mothe,
Ngai ngoro yakwa nĩ gũgũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tawe, nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ tiga we, gũtirĩ ũngĩ Jehova. Hakuna mwingine Bwana, hakuna mwingine, ni wewe Mfalme. Hakuna mwingine anayebadilisha hali na nia Jehova, bali ni wewe Mfalme wa wafalme. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, wewe na hinya igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Angĩtũigĩrĩirwo mahiga maritũ Jehova, ta marĩa waigĩrĩirwo kaburi-inĩ Mũrungu ũrĩ tha, na ũndũ wa hinya wa icoka ciaku Ngai-rĩ, hinya wa icoka ciaku Jehova-rĩ, ndwabatarire mũndũ kana kĩndũ gĩa kweheria ihiga rĩrĩa rĩarĩ kaburi-inĩ. Ndwabatarire kĩndũ kana mũndũ gĩa kweheria ũritũ ũrĩa wahingĩte kaburi. Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai, Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũguo nĩguo njũĩ. Ndũrabatara kĩndũ kana mũndũ kũnina moritũ ma ngoro cia andũ aku, nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku Baba. Angĩ makoretwo marĩ arwaru mĩrimũ ĩrĩa ĩtamarĩtwo manene, hihi maretwo mena hinya ta ihiga rĩrĩa igĩrĩirwo kaburi Ngai. No mũthenya wa ũmũthĩ, we kĩhoti wa maũndũ mothe, we Ngai wa ngai ciothe, we mũthamaki wa thamaki, we mwene hinya gatũrũme ka ũthingu, twakwambararia mũno, twakwambararia mũno, twakwambararia mũno, twakwambararia mũno, twakwambararia mũno Ngai, twakwambararia mũno mũthĩnjĩri, twakwambararia mũno Baba. Wacha sisi tupungue uonekane Bwana, wacha tupungue ukuu wako uonekane, wacha tupungue fadhili zako Jehova zionekane Jehova Mungu wa Israeli. Wacha tupungue Jehova, wacha tupungue Mfalme wa wafalme. Ngai witũ reke twagwo wonekane, Ngai witũ reke twagwo wonekane, Ngai witũ reke twagwo wonekane, nĩ tondũ wa marĩa ũgwĩka na marĩa ũreka. Ũgooci nĩ wa rĩĩtwa rĩaku, ũthamaki wothe nĩ waku Jehova, ikĩro-inĩ ciothe Mũrungu ũrĩ tha. Wĩgocithie na ũteithie rĩĩtwa rĩaku, wĩgocithie na ũteithie rĩĩtwa rĩaku. Gĩkĩ gĩthima nĩ gĩaku Jehova, nĩwe ũreire gĩthima gĩkĩ Mũrungu, nĩwe ũreire gĩthima gĩkĩ Ngai, nĩwe ũreire gĩthima gĩkĩ mũthamaki wa thamaki, nĩgetha arĩa maiguaga mũgambo waku na makawathĩkĩra ho, ithe witũ makegwatĩra kĩrĩa merirĩirie. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, ndagũtĩĩa, ndagũtĩĩa. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩthima gĩkĩ Jehova, nĩ wega nĩ ũndũ wa gĩthima gĩkĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa kĩhungurĩte, nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa guothe gĩtonyete, nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa guothe gĩkĩrĩte. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũrothiĩ na mbere na kuonekana, mũrurumo wa makinya maku Baba, kũgerera kĩgongona gĩkĩ nĩ ũiguĩtwo. Mũrurumo wa makinya maku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, kũgerera makinya maku kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, nĩ wonekete Mũrungu. Nĩkĩo ndĩragũtĩĩa, ndĩragũtĩĩa tu Mwathani, ngagũthathaiya twĩ ngwatanĩro kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ gũtirĩ na ũngĩ, gũtirĩ na ũngĩ tawe Mwathani, gũtirĩ na ũngĩ, nowe wiki ũtũigaine, nowe wiki ũtũigaine mũthamaki wa thamaki, nowe wiki ũtũigaine mũtũũra muoyo, nowe wiki ũtũigaine Jehova. Reke wonekane, reke wonekane mũthamaki wa thamaki, arorokane wonekane, ũthiĩ na mbere na kwĩgocithia, ũthiĩ na mbere na kwĩonania, ũthiĩ na mbere na gũthamaka, ũthiĩ na mbere na gũthamaka, ũthiĩ na mbere na gũthamaka. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ gũtũhe rĩĩtwa rĩaku tũkayagĩra rĩo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ thengio nĩ gũtũhe rĩĩtwa rĩu itheru twĩtanage narĩo Baba, nĩ thengio nĩ gũtũhe thakame ya mũrũguo Jesũ Kristo twĩthambaga nayo, nĩ thengio Jehova, tondũ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire, no tiga nĩ thakame ĩyo yaku, ĩyo ike tũthambagia tũgathera,
Jehova mehia maitũ makehera, naguo wohia witũ ũkahumbĩrwo nĩ thakame ya mũrũguo gatũrũme. Jehova kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, Ngai mwene hinya, mũthamaki wa athamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai. Araika aku arĩa mekĩo Ngai gũthaĩrĩra ngoro cia andũ aku Jehova, maroigua macaya maya ma ngoro cia andũ aku, maroigua kĩrĩro gĩkĩ Mwathani, maroigua mũcaya ũyũ Baba, reke tũgĩkũgoca na tũgĩgũthathaiya nĩ kũrĩa tũkĩrĩtie Mwathani, reke tũgĩgũtĩĩa na tũgĩkwambararia nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũgwĩka Ngai. Jehova nĩ twetereire ona kũrĩa Ngai ithe witũ gũtarĩ kũrarĩrwo gakenga mũthenya wa ũmũthĩ. Kaũhonio Jehova, nĩ njũĩ nĩ gekũrĩra, nĩ njũĩ nĩ gekũiguĩka, nĩ gũkuma thauti Jehova cia gũgũtũgĩria, cia gũkwambararia, cia gũgũthathaiya, cia gũkũnenehia nĩ tondũ nĩwe ũracera ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩwe wacera na nĩwe ũgũcera, nĩ tondũ nĩwe ũgũthiĩ na mbere na gũikara hakuhĩ na ngoro cia andũ arĩa magwĩtĩkĩtie. Wacerera Iburahĩmu maũndũ nĩ gũcenjia maracenjirie, wacerera Iburahĩmu ndũnamũtiga ũrĩa ararĩ Ngai. Jehova nĩ njũĩ nĩ ũracera mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩna gwĩtĩkia nĩ ũracera Mũrungu ũrĩ tha, ndĩna gwĩtĩkia nĩ kũrĩ na kũndũ ũrahungura, ndĩna gwĩtĩkia nĩ kũrĩ na kũndũ ũrahĩtũkĩra, ndĩna gwĩtĩkia nĩ kũrĩ na kũndũ ũragerera, ndĩna gwĩtĩkia kũnena Jehova atĩ nĩ ũroka gwĩka ũndũ Mwathani kũgerera ndungata yaku ĩrĩa ũtũhete kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, ũkamũne mũthĩgi wa ũrĩithi, ũkamũne mũrĩithi wa mũthĩgi wa ũrĩithi, na ũkamũhe ũũgĩ wa kũrĩithia Jehova. Thengio tondũ rekete agwe kĩgeranio gĩaku, thengio tondũ rekete agwe kĩgeranio gĩaku, thengio nĩ kũrĩa guothe ũmũhĩtũkĩtie, thengio nĩ mĩkuru ũmũrũgĩtie, thengio nĩ marima ũmwenje ũmũthikĩire, thengio nĩ ngũbũri ũmwehereirie, thengio nĩ mĩigua weheretie, thengio nĩ kũrĩa ũrũĩte mbara, thengio mũthamaki wa athamaki, ĩtitherwo nake nĩ ũhonetie ngoro yake, nĩ ũhonetie ngoro yake Mwathani na ũndũ wa kũringa ciama kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, nĩ ũhonetie ngoro yake mũthĩnjĩri mũnene, nĩ ũhonetie ngoro yake Jehova, onake arĩ na ũira Ngai atĩ nĩ wĩkĩte Mwathani, nĩ wĩkĩte Jehova, tondũ ciana ici wamũheire imume thutha Ngai, ti ũmwe wao Ngai nĩ wĩkĩte, ti ũmwe wao Ngai nĩ wĩkĩte. Ũrondua gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wake, ũrondua gĩkeno mũtũrĩre-inĩ wake, wa ũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twĩnayo tũnyitithanĩtie, ũrotũtua gĩkeno Jehova mũtũrĩre-inĩ wa Archbishop, ũrotũtua gĩkeno Ngai ũtungata-inĩ wa Archbishop thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nĩ tondũ nĩwamũtharĩte, nĩwamũtharĩte Ngai, nĩwamũtharĩte Jehova. Marima mararĩ menje nĩgetha arikio kuo Ngai, no Ngai nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa mũgambo ategeire gũtũ o ũmwe tu ũrĩa umaga igũrũ Ngai, nĩ ũmũtharĩte Jehova, wamũthara nake agatũthara, akauma na rũrĩrĩ rũrĩa ũmũhete, akauma na rũrĩrĩ rũrĩa ũmũhete, nĩkĩo nĩ twacokia ngatho, nĩkĩo nĩ twagũtĩĩa, nĩkĩo nĩ twakwambararia, nĩkĩo nĩ twananagia rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ gũtirĩ rĩngĩ tarĩo, gũtirĩ rĩngĩ tarĩ igũrũ na thĩ, mũhuro wa riũa gũtirĩ rĩngĩ, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru gũkĩra thahabu, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩa goro gũkĩra thahabu na betha. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, na mangiuga matikũĩ witũ nĩ ũĩkaine, na mangĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩ kũrĩ, na mangiuga matikũĩ witũ nĩ ũĩkaine,
Namagia Gaukumenya Ngoro yakwa nĩkũĩombirwo mũtharaba-inĩ nĩguo tũkahonoka ũgĩtĩkĩra gũkua nĩguo tũkona muoyo na makiuga matikũĩ witũ nĩũĩkaine na makĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩkũĩ na makiuga matikũĩ witũ nĩũĩkaine na makĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩkũĩ na makiuga matikũĩ witũ nĩũĩkaine na makĩaga gũkũmenya ngoro yakwa nĩkũĩ Bwana asifiwe. Kwa dakika moja tu, maandiko katika Zaburi 9 Zaburi 9 mwali wa 10. Zaburi 9 mwali wa 10. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ikĩro-inĩ ciothe, nĩ kũrĩ wĩkĩirwo nĩ kũrĩ ũtekĩirwo. Bwana asifiwe. No ithuothe tũrĩ a Ngai. Haleluya. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa gũikara erĩgĩrĩire na ehokete Ngai, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe Ngai witũ arĩ mũconorithia. Mwathani arogocwo. Zaburi 9 mwari wa 10 ĩrauga atĩrĩ, nao arĩa moĩ rĩtwa rĩaku nĩwe marĩhokaga, tondũ we Jehova rĩ
nduri watiganiria aria makurongoretie. I will repeat. Nao aria moi ritwa riaku niwe marihokaga. Tondu we Jehova ri nduri watiganiria aria makurongoretie. Ria gatatu njokere. Nao aria moi ritwa riaku niwe marihokaga. Tondu we Jehova ri nduri watiganiria aria makurongoragia. Bwana asifiwe. Muthenya mau muthi tugomanite giikaro giki ni tondu wa Mwathani. Haleluya. Urio tuhonoketie na gatuninira menyamaro. Ukithoma hau mwari wa kenda niguga atiriri, Jehova ri hari mundu muhinyiririe aritwi. Jehova hari mundu muhinyiririe aritwikaga ria ngiro ria kitwo iraya na iguru. Ria ngiro riake o iguru ria kurira hingo cia menyamaro. Bwana asifiwe. Andu ni andu igana me thiini wa kigongona na ni arwaru. Ni andu igana maratwirorera na ni arwaru. Mwathani arogocwo. Kiugo kia Ngai mweri wa 10 niho kiruga atiriri, aria moi ritwa riaku we niwe marihokaga. Aria moi ritwa ria Jehova, ritwa riri ria ngiro. Haleluya. Miturire-ini itu Mwathani arogocwo. Nirio tukwihoka na rituigana miturire-ini itu. Kuri aria thingu na ehokeku, aria moi Ngai no horo ama hatari kuongerera kana kuruta. Bwana asifiwe. Wathoma kiugo kirakwariria wega na njira horeru. Haleluya. Ndurabatara gutinda ugitaririo maundu maingi ni tondu kiugo kio kene kiretherera kio kike ati aria moi ritwa ria Jehova marikaraga o marihokete. Bwana asifiwe. Tondu we Jehova nduri watiganiria aria makurongoragia. Ukire guku kurongoria ritwa ria Jehova, ukire guku gutonya thiini wa ritwa riri aririo mwaki nyumba jake muthiringo. Bwana asifiwe. Hari hatari ikumbi ringi hainainia. Mwathani arogocwo. Hari hatari ruhuho rungihathunguthia. Haleluya. Niho muthenya wau muthi wingirite. Bwana asifiwe. Ndireroragira hindi ngirira mbura iyo ikoretwo ikiura, ugakora mundu arenyitira ageria akuo ni ruya ageria kwinyitirira ihiga rikagaragara agathio nake agatiga ihiga hau. Mwathani arogocwo. Tondu nginya ihiga nirigite muoyo, nirirakurekia ni mawaganu maku, nirirakurekia ni mawihia maku. Mwathani arogocwo. Ni hari hindi gukinya aria twihokete ritwa riri ria Jehova, Ngai ndarireka tuconoke. Mwathani arogocwo. And the time has come. Ihinda ni ikinyu na niriambiriirie kuruta wira. Haleluya. Kuri aria mehokete Jehova gutiramakania tondu ni matithano miaki-ini miakie, migue ni meikie. Mwathani arogocwo. No kiria kirangania ni giki kimwe, aria mehokete ritwa ria Jehova, Ngai ndari hindi ari maconorithia. Mwathani arogocwo. Turehoka Jehova na gikiro kinene. Turehoka Jehova gukira uria tungihoka indo cia muhuro wa riua. Angiturehoka ngari nene, indo citu cia meuko. Mwathani arogocwo. Angitwaka rwimbo rwa thina na ruo rutwikite rwimbo thiini wa tunua twitu. No ni ihinda warahuke. Murimu ucio werirwo ndukahona. Ni ihinda riaku ria kwarahuka. Ati ruo-ini ruru Jehova, murimu-ini uyu wariirio maritwa maya, murimu uyu ugwetetwo na njira nene o ni madagitari. We Ngai ni uĩ kihumo giaguo na wina ndawa. Mwathani arogocwo. For he created everything. Bwana asifiwe. Ni tondu wakwa kiumbe, ni tondu waku kiumbe. Imagine even the environs. Hallelujah. Miti no yothe tuonaga tubatie kuri uguo nega twagirira, tondu that was what God meant. Bwana asifiwe. Ngai alikuwa amemaanisha hivyo. Ukikula majani yote isikuharibikie, lakini kwa uovu wetu tukajipata mahali tumetengwa nje na Bwana Mungu. Hallelujah. Ni ihinda mundu wothe amenye Ngai niwe kigunye kiria ki muoyo. Bwana asifiwe. Oe wagathikanirie gathika cia mwiri waku nio kira kingi kuhonia. Ararire Ezekieli ati athe mahindi. Mwathani arogocwo. Nyama iraumire ko cia kuhumbira mahindi macio. Na ukithoma maandiko Ezekieli yugaga onire mahindi momu. Nyama ciumire ko. Mwathani arogocwo. Ngai nio kiria giothe akuhaririirie before you were created. Bwana asifiwe. Koguo cindano ya murimu ucio rwarite, God knows where it is. Ngai nioe. Mwathani arogocwo. Ndirakwira umuthi Ngai nioe. Akondu wi murwaru na nduri urahona, Ngai niwe wina nja ya muturire waku, na nikio wi haha umuthi, nikio urathikiriria umuthi, nikio urathikiriria umuthi. Bwana asifiwe. Sikiza tu sauti ya Mungu, sikiza tu sauti ya Jehova. Don't tend to ignore the servant of God. Hallelujah. Tondu tugite na kimenyero. Mwathani arogocwo. Ndungata ya menyera rugama haha tondu mugeithanagia nake haria, ni muikaraga nake thi haria, ni mwanagia na agakuigua ukamumenyera. Mwathani arogocwo. Ritinda ria kumenyera maguta. Mwathani arogocwo. Uthamaki ni warugamite uthi wakore ndungata ya Ngai kugerera mundu gwitwa Naamani.
Mwathani arogocwo. No Naamani ndaigana kuona ndungata ĩrĩa yamutumire athie akethambe karũĩ-inĩ ka Jorodani. Bwana asifiwe. Onawe umuthi Ngai arakũhinga maitho ma kuona mũtungatĩri wone mũgambo ũrĩa ũraria. Ngai arakũhitha maitho ma kuona ndungata ĩrĩa kĩgongona-inĩ ũigue kayũ ka Jehova gakĩaria. Bwana asifiwe. Haleluya. Rĩrĩa ngũthoma maandĩko nimekĩraga ngoro yakwa hinya, na rĩngĩ ngaigua kĩeha nĩ tondũ wa ngoro yakwa, because I'm just a human being, that's just the way you are. Bwana asifiwe. Na rĩngĩ nĩ tũraigi no kiugo gĩkĩ tũgeka maũndũ torĩa tũkwenda. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia tũkorwo tũkĩenda kũigua tu o mũgambo wa Jehova, nĩ tondũ arauga we ndarĩ hĩndĩ arĩconorithia. Kĩu nĩkĩo kĩngenagia mũno, ndarĩ hĩndĩ arĩconorithia. Ũguo ndarakũrora ũtungu waku. Mwathani arogocwo. Ndarakũrora ũhinyaru waku. Bwana asifiwe. Ndarakũrora mwĩhumbĩre. Haleluya. Ona ĩkongwĩra wĩkĩrĩte nĩ ya mĩaka na mĩkaka nĩyo tũirihe mwĩrĩ. Mwathani arogocwo. Isiraeli macenjagĩria kwao me werũ-inĩ. Nĩkĩ kĩratũma makena wajie kũinainio nĩ maitho ma handũ hao makĩone ũrĩa Ngai arakuona. Bwana asifiwe. Angĩtũtheretie nguo cia na igũrũ no thĩinĩ ngoro citũ. Mwathani arogocwo. Nĩ itindie. Ngai arotũiguĩra tha na atũteithie. Bwana asifiwe. Ndĩrenda gũcokia gakero gaka kwĩ mũtungatĩri. Ngai witũ akũrathime, nĩ kũhe kamweke. Ngai witũ amũrathime, na twende Ngai, na twende kũigua kuma kũrĩ Ngai, twende gũthikĩrĩria kuma kũrĩ Ngai. Andũ aingĩ ona twathoma maandĩko kĩgongona-inĩ tũkiuma harĩa mohoro ũcio ũkorwo ũriganĩire. Reke wĩciũrie the message of today ĩraria mũtũrĩre-inĩ waku atĩa. Ngai nĩ atĩ arenda mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani arogocwo nĩgetha tume gũkũ na ihonio. Haleluya. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ arwara mwĩrĩ wake no nĩ mũrwaru ngoro. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtarĩ arwara mwĩrĩ wake no nĩ mũrwaru meciria. Mwathani arogocwo. We need a doctor and there is no other doctor but God. Bwana asifiwe. Ngai nowe wagĩte thayũ matukũ maingĩ nginya kĩhiko-inĩ gĩaku. Ũcio no mũrimũ. Wagĩte thayũ matukũ maingĩ mĩrute mĩhang'ĩra-inĩ ya wĩra. Ũcio no mũrimũ. Bwana asifiwe. Ndĩraga arĩa tũrutaga nao wĩra, kũrĩ mũndũ ũkagĩra gũthiĩ wĩra no ti wĩra wa kũruta arĩhwo mũcara, nĩ wĩra wa gwetha wĩra. We wĩ mũrathime na wĩra no Ngai witũ arotũiguĩra tha. Hallelujah. Thank you Jesus. Nĩmehereirio, rekei tũkĩre na igũrũ. Tondũ nĩo ciana cia ũhonokio, mathakame theru ya arĩa mehokete rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩmehereirio kĩrumi-inĩ Ngai, tondũ nĩo ciana cia ũhonokio, mathakame theru ya ũtongoria Jesũ. Ũgĩthiĩ na mbere ũkĩinaga rwĩmbo rũu, reke hinya wa matu-inĩ wĩtĩkĩrie ũharũrũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩma igũrũ nĩ kũrĩ Ngai, na Ngai nĩ arĩ roho wake ũrĩa atungataga naguo. Weke ũrĩa akũhete ũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai o ũkĩinaga rwĩmbo rũu, tondũ kwĩhoka Ngai ti wĩra wa tũhũ. Kwĩhoka Ngai nĩ kũrĩ kĩguni mĩtũrĩre-inĩ. Ambararia moko maku na igũrũ. Ngai tũnyihĩte mũno ta ndungata ciaku Mwathani, cia thuri, cia atumia, cia anake na cia airĩtu mũthĩnjĩri mwega. Weke ũrĩa watũhe nĩ twagũtĩĩa Ngai, ihinda rĩrĩa watũhe nĩ twagũcokeria ngatho. Mahinda marĩa megũka Ngai nĩ tũrakwambararia, tũraiga wĩ mwega kĩgongona kĩa matu-inĩ, o tũkĩkaribishaga roho waku mũtheru twĩ ngwatanĩro, tũkiugaga Ngai nĩ wega mũrĩithi mwega, nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa ũthĩnjĩri waku mũrĩithi mwega. Tũrambararia moko maitũ tũgagũcokeria ngatho, tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa Ngai nyũmba ĩno yaku yahingũrirwo mĩrango Mwathani, tuonete ũthĩnjĩri waku ũgĩtũguna Mwathani. Angĩ twarĩ kĩndũ gũtarĩ na rĩu twĩ kĩndũ kũrĩ, angĩ tũtiarĩ mwĩhoko twĩ na mwĩhoko Mwathani, angĩ twarĩ agũkua twanungĩrĩte kaburi twĩ muoyo, angĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ twarĩ kĩmenyithia kĩa mathĩna. Ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrambararia rĩĩtwa rĩaku,
tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Mwathani, tũgĩkaribisha ndungata yaku mũrĩithi mwega, arĩ we ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ, o mũndũ nĩ atumũre kanua gake, aneane ndungata ya Ngai mbere-inĩ ya Ngai ihinda rĩrĩ rĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, nĩgetha igongona rĩrĩa rĩkũrutwo na rĩrutĩke thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Aba mũthingu kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ, nĩ ihinda rĩa ũthĩnjĩri waku mũrĩithi mwega, tũragũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtũhete ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ mũrĩithi mwega, we mũĩ na marĩtwa kĩgongona kĩama. Thengio tondũ nĩ ũmũhũthĩraga Mwathani, thengio tondũ nĩ ũmwendete Mwathani, thengio tondũ ona rĩu no ũramũhũthĩra, thengio tondũ ona roho waku ũrĩ igũrũ-inĩ rĩake Mwathani, nĩgetha amenyithanie baba witũ ũhoro wa honokanio waku, nĩgetha Ngai ithe witũ arĩa mohetwo mohoro Mwathani, nĩgetha arĩa marwarĩte mahonio Mwathani, ona mbararie guoko gwake mũthĩnjĩri mwega, agĩgũcokeria ngatho nĩ mawĩko marĩa wĩkĩte Mwathani, twakwambararia mũno na twagũtĩĩa nĩ tondũ wake, na twakwĩra kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ, na sana mũthamaki wa thayũ, nĩ tondũ wa kanitha waku mũrĩithi mwega, kĩbindi kĩa rũcinĩ nĩ gĩathira nĩ twaingĩra kĩngĩ gĩa thĩnjĩri wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Ihoya rĩrĩa ndĩrakũhoya ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ma roho marĩa mothe mekũrutũrũrwo baba witũ nĩ ndungata ciaku ũmĩhũthĩrĩte kũrĩ ndungata ciaku iria ina maroho matiganĩte, kĩgongona kĩa Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Ihoya rĩrĩa ndĩrakũhoya mũrĩithi mwega, maroho maya matigacokerere andũ arĩa marĩ a kanitha ũyũ Mwathani, maroho maya matikone handũ ha kwĩnyitĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ kona ciothe mũthamaki wa muoyo, maroho maya matikone kanya mũrĩithi mwega. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndĩrakũhoya mũthĩnjĩri mwega, mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩkũrutũrũrwo mũthamaki wa thayũ, nĩ ndĩrakũhoya twĩna ndungata ciaku mũthenya wa ũmũthĩ, wĩra ũrĩa mũnene ũkũrutana mũritũ kũhĩtũkĩra ndungata ciaku. Mĩrimũ ĩno Mwathani ndĩkenyitĩrĩre mĩciĩ itũ, mĩrimũ ĩno ndĩkenyitĩrĩre arĩa makũĩ Mwathani, mĩrimũ ĩno ndĩkone handũ thĩinĩ wa ndungata ciaku, ona thĩinĩ wa nyũmba yaku mũthamaki wa thayũ. Twaitha kanitha waku wa Theophilus Church thĩinĩ wa guoko gwaku, twawairigĩra na thakame theru ya gatũrũme, na twaiga mũthamaki wa thayũ mĩrango yothe ĩrĩa Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ya maroho mothe na mothamaki na mbũtũ cia rĩera-inĩ, nĩ tũmĩhingĩte gũkũhĩtũkĩra mũthĩnjĩri mwega, nayo mĩrango ya wega nĩyo tũhingũrĩte Mwathani, atĩ honania ũrĩa ũkũhonanio ndũgathame gũkũ, ũtũũre gũkũ kĩgongona-inĩ Ngai wa Ngai ciothe, arĩa othe mariumaga na kũu mwaka makegwatĩra honio, wohori wothe ũrĩa ũkũrekereria mũthamaki mwega. Tũhingũrĩte mĩrango ĩno mũthamaki wa thayũ, twĩgwatanĩra na ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu, nĩgetha wohoranio ũtũũre nyũmba-inĩ waku, na tũkahingũra mĩrango mũthamaki mwega, nĩgetha baba witũ ona ũrĩa tũtanakũhoya wa kũguna kanitha waku Mwathani, ũkĩũkũrekereria Ngai wa Ngai ciothe, rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarario. Nĩkĩo tũrakwĩnyihĩria mũno, nĩkĩo tũragũthathaia mũno, nĩkĩo tũrakwambararia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Itherũ twĩ mũrata ũtana tarĩ angĩ, Jesũ nĩwe rĩtwa rĩake, nowe mũtũhoeri, Ngai ũhoro ũcio naguo nĩguo wa kũgegania, atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega rĩu tũtĩraga ningĩ kũmwarĩria kaingĩ nĩtũrĩkanĩre nake, tondũ nĩguo endaga, ona tũngĩmatha guothe tuona ũngĩ ta ũyũ, aca tũtikona ũngĩ tũigwata Ngai warĩa me muoyo.
Twakutukuza kwa maana wewe ndiye Bwana. Twakwenyihiria muno mwene thayu na mwene hinya. Twanyenyekea zaidi, uliye na uwezo na uliye na nguvu. Twahoya gutherio na kwamurwo niwe. Twaomba utakazo na kusafishwa na wewe Bwana. We niwe utheragia meciria maitu ona ngoro citu. Wewe ndiye utakazae mawazo pia na mioyo yetu. Ithuĩ kĩgongona kĩrĩa ũthurĩte mahinda mama marigĩrĩrio. Sisi ndio madhabahu uliochagua nyakati hizi na enzi hizi za mwisho. Kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Madhabahu ambao huwa inaendea na inatembea kwa miguu. Kĩrĩa gĩtũmagwo gĩgatũmĩka. Ile ambao huwa inaelekezwa na inatii. Kĩrĩa gĩathagwo na gĩgathĩka. Ile huwa inatumwa, inaelekezwa na inafuata maagizo. Kĩrĩa gĩthikagĩrĩria mũgambo waku na matũ make. Ile ifuatao maagizo, sauti na inasikiza kwa masikio yake. Twetĩkĩra gũtuĩka kĩgongona gĩaku kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Tumekubali kuwa madhabahu yako ambao huwa inaenea na inatembea. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga nĩ twetĩkĩra. Twainua mikono yetu juu tunasema tumekubali. Tũhũthĩre ta kĩgongona gĩaku kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Tutumie kama madhabahu yako ambao huwa inatembea. Kĩgongona gĩaku gĩtheru kĩrĩa gĩkũiguaga na gĩgagwathĩkĩra. Madhabahu takatifu ambao huwa inakusikiza na inafuata maagizo. Tũiguaga na matũ maitũ nĩ tondũ nĩwe mamũrĩte makũigue. Twasikiza kwa masikio yetu kwa sababu umeitenga, umetia wakfu ndio ikusikize. Nĩ tũgũkũigua Ngai. Tutakusikiza Bwana. Na thutha wa kũigua nĩ tũgũgwathĩkĩra. Na baada ya kusikiza tutatii. Nĩtũgũgwathĩkĩra mũrĩithi ũrĩa. Tutatii na twafuata maagizo. Tũtukanĩte arata na thũ cia kĩgongona. Tumekusanya marafiki pia maadui wa madhabahu. Tũtukanĩte arata aitũ na thũ citũ. Tumekusanyika maadui pia na marafiki. Na ithuĩ tũtinyua maria njĩra-inĩ. Lakini sisi hatutakunywa mapito ama uchafu wowote ulio njiani. Tũkũnyua thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Tutaweza kumega kuikunywa damu iliyomwagika msalabani. Na tũtiĩgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Na hatutaweza kubadilishwa mawazo na mtu yeyote yule. Tondũ ngoro citũ nĩ ng'ima kiugo-inĩ gĩaku. Kwa sababu mioyo yetu imejipanda vyema kwa kazi yako. Nĩtũtaũkĩtwo nĩ mũgambo waku. Tumeelewa sauti yako. Ngai nĩ thengio. Mungu tunasema asante.
tuthererie kigongona giki ndagika-inĩ no na ithaa rĩrĩ, tutakazie madhabahu haya sekunde hii na lisali hili, na wĩtĩkĩre ũrĩa tũgũkwĩra tu ũtũthikĩrĩrie, na ni vyema uweze kujibu kama takavyokusihi. ĩtĩkĩra tu tũgĩkwarĩria ũtũthikĩrĩrie, Tunaomba tukikunenea ukatusikize Bwana. ĩtĩkĩra tu tũgĩkũhoya ũtũhe, Sikiza tu tukiomba ukapate kutupatia. ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ Ngai witũ, Kubali kuwa Mungu wetu. ĩtĩkĩra tu gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, Kubali kuwa pamoja nasi. ĩtĩkĩra tu twaringaringa mũrango gwaku ũtũhingũrĩre, Kubali tukibisha ewe Bwana ukatufungulie. ĩtĩkĩra tu twamathia ũthiũ waku tũwone, Kubali tukikutafuta tukakupate Bwana. twaiga wĩ Ngai, Twasema wewe ndiye Bwana. twaiga wĩ Ngai, Wewe ndiye Bwana. twaiga wĩ Ngai, Wewe ndiye Bwana. twaiga wĩ Ngai, Wewe ndiye Bwana. na ndũcenjagia ona kana Wewe ũkagarũrũka. usiyebadili, usiyewaza lingine. Gĩtũmi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe waheanire, Sababu ya siku ya leo ni wewe umepatiana. na nĩwe watũmire kĩrĩndĩ gĩaku kĩũigue matũ-inĩ, Na wewe ndiye ulifanya jambo hili likasikike kwa masikio ya watu. nacio ngoro ciao igathĩka. Nayo mioyo ikapate kutii. Kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ gĩaku nĩkĩo gĩathĩkaga, Madhabahu itembeao kwa miguu yako ndio huwa inatii. na nĩ thengio nĩ kũnyamũrĩra athuri aya na atumia, Asante kuteua wazee na wamama hawa. na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, Vijana, wasichana, pia watoto na vijitoto. aya mathĩkĩire mũgambo waku, Wale ambao wametii sauti lako. aya mathĩkĩire kiugo gĩaku, Wale wamefuata, wametii neno lako. aya wamũrĩte na ũgatua atiirĩrĩri bũrũri, Hawa ambao umefanya waamuzi katika nchi yetu. aya wamũrĩte na ũgatua mathanua ma wĩra waku, Hawa uliofanya mashoka ya kazi yako. nĩ wamongerera mũrigo ũngĩ wa kĩgongona kĩrĩa gĩthiaga na magũrũ. Umewapatia mzigo mwingine wa madhabahu itembeao kwa miguu. Kĩgongona gĩtikoragwo kĩrĩ kĩa mĩnua ĩrĩ, Madhabahu haiwi na nafasi ya mdomo mielekeo njia mbili. theria nĩmĩ citũ Mwathani, Takasa ndimi zetu. kũrĩ matũthũire na kũrĩ matwendete, Wengine watuchukia haswa na wengine watupenda, no rĩrĩ rĩothe no rĩũmba rĩaku. lakini udongo wote wa kwako. Kĩgongona gũtirĩ mũndũ gĩtigaga ũkombo-inĩ, Madhabahu haiwezi muacha yoyote kwenye utumwa. ũguo kĩgongona nĩ kuohora kĩohoraga, Hivyo madhabahu inakomboa, inafungua. kĩgongona nĩ kuohora kĩohoraga, Madhabahu inakomboa, inafungua. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Katika jina la Yesu nĩ tuohora arĩa matũritũhagĩria rũgendo, tumefungua wale ambao wanafanya kazi yetu kuwa ngumu. nĩ twetigithũkania na arĩa mũrũ wa ithe witũ Paũlũ orotire, Tumejiachanisha na wale ambao Paulo alipata ndoto, arĩa mamũgĩtĩire hinya nake rũgendo-inĩ, wale ambao walimfanya nguvu zake zikamwishia akiwa kwenye safari. akiuga nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, Akasema ni wale wajifanyao ndugu dada, lakini sio la hivyo, arĩa marĩ mĩtambo-inĩ ona arĩa marĩ kanitha-inĩ thĩinĩ. wale walio kanisani, walio kwa mitandao na kila mahala. We nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, Wawajua kwa majina yao, we nĩ ũmoĩ ũrĩa matariĩ, wawajua vile wanavyokaa, we nĩ ũmoĩ ũrĩa mahana, we unajua jinsia vya kwao. no ithuĩ twaiga wĩ mũtheru Ngai, Sisi twasema we na mtakatifu, tũtiĩtigithĩria kuga wĩ na mũtheru, hatutaacha kusema we mtakatifu, tũtiĩtigithĩria kuga nĩ ũrĩ hinya, hatutaacha kusema we uko na nguvu, na tũtiĩtigithĩria kuga we nĩ ũrĩ ũhoti. na hatutaacha kusema we umejawa na uwezo. Tweiga moko-inĩ maku Ngai, Tumejiweka mikononi mwako Bwana, twambararia moko maitũ na igũrũ, twaiga wĩ mũtheru, twainua mikono yetu, twasema wewe ni Bwana, twaiga wĩ mũtheru Ngai, twasema wewe ni Bwana, twaiga wĩ mũtheru, twasema wewe ni twaiga Bwana, wĩ mũtheru Ngai, twasema wewe ni Bwana, twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru, twasema wewe ni Bwana, twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru, twasema wewe ni Bwana, twanĩrĩra twaiga wĩ mũtheru. wewe ni mtakatifu. Hotithia mũthenya wa ũmũthĩ Tuwezeshe siku hii ya leo kũgĩe ngũrani na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ. kuwe na nafasi ya utofauti na siku nyingine. Wahonia ciana nĩ ngũkena, Kiponya watu tutafurahia, wahonia anake na airĩtu nĩ ngũkena, kiponya vijana wasichana
Bwana tafurahia. wahonia atumia na athuri nĩ ngũkena. Ukiponya wazee wa mama nitafurahia. Arĩa marĩ mĩtambo-inĩ na arĩa marĩ kĩgongona-inĩ. Walio kwenye mitandao pia kwenye madhabahu. Ndirĩ na wĩra ũngĩ ũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Sina kazi ingine umenipea siku ya leo. Kĩhotithie kũruta nĩgetha ngũteithie. Niwezeshe Bwana kuitekeleza ndivyo nikuheshimu. Hotithia kũruta nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo. Niwezeshe kuitekeleza ndivyo jina lako litukuzwe. Jehova hotithia nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Niwezeshe kwa sababu ya nguvu na uwezo wako. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩohoraga na nĩ gĩkuohora. Madhabahu hii huwa inafungua na itafungua. Kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrũagĩrĩra andũ na nĩ gĩkũhotana. Madhabahu inapigania, najua itapigania siku ya leo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti ũrĩa ũhete. Asante kwa sababu ya uwezo ulionipatia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũhete. Asante kwa sababu ya nguvu ulionipatia. Ndũkũrangĩrĩrio thĩ nĩ andũ. Haiwezi kanyangiwa chini na watu. Arĩa mangĩborota nĩo meyorota mathire. Wenye watakaoielekeza ionyesha kidole ndio wataelekeza maisha yao. Arĩa mangĩorota kĩgongona gĩaku nĩo meyorota mathire. Wale ambao wananyosha vidole kwenye madhabahu wanajinyoshea wenyewe kuangamia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jina lako litukuzwe. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Inueni mikono yenu juu. Tũhoe ihoya rĩa gwĩtĩkanĩria hamwe. Tuombe ombi la kushikania kwa umoja. Twĩre tu Ngai nĩ thengio. Tuambie Bwana asante. Nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa arutĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kwa sababu ya kazi ambayo ametekeleza kwa madhabahu haya. Nĩ tondũ wa andũ arĩa marathimĩirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kwa sababu ya watu waliobarikika mahala hapa. No nĩ harĩ ihoya rĩmwe ngũkũhoya Ngai. Lakini ombi moja naweza simamisha kwako Bwana. Judasi arĩrĩire moko-inĩ maku. Judasi alimega kwa mikono yako. Judasi amenyekanĩire moko-inĩ maku. Judasi kajulikana kwa mikono yako. Judasi agimarĩire moko-inĩ maku. Judasi akaweza kukomaa kwa mikono yako pia. Ona majudasi maitũ me moko-inĩ maku. Hata majudasi wetu wapo mikononi mwako. Majudasi maitũ me moko-inĩ maku. Judasi wapo mikononi mwako. Ndũrĩ ũndũ wekire Judasi. Hakuna kitu ulifanya kwake. Nĩ kwĩruta erutire thiritũ-inĩ ya andũ arĩa amũre. Yeye ndiye alijiondoa kwa kusanyiko la walio takatifu. Nĩ kwĩruta erutire thiritũ-inĩ ya andũ arĩa wendete. Alijiondoa kwa kusanyiko la watu unaopenda. No ndwamuorotire. Lakini haukunyoosha kidole. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jina lako litukuzwe. Arĩa tũkuohora no marĩtuorota. Wale takaofungua wengine watatunyoshea vidole. Arĩa tũrutĩire wĩra mũritũ no megũtuorota. Wale tumetekeleza kazi wajibu mkubwa kwa maisha yao watanyosha vidole. Na tondũ we ndwacirithirie Judasi. Na kwa maana wewe haukumhukumu Judasi. Ona ithuĩ tũtigũcirithia majudasi maitũ. Hata nasi hatutaweza kuhukumu majudasi wetu. Ona tũtikũmorota. Na hata hatutawanyoshea vidole. Arĩa matwendete na arĩa matũthũire. Wanaotupenda wanaotuchukia. Nĩ wĩra wa moko maku. Ni kazi ya mikono yako. Arĩa mokĩte nĩgetha maigue mũgambo waku. Wanaokuja wasikie sauti yako. Nĩ wĩra wa moko maku. Ni kazi ya mikono yako. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Jina lako litukuzwe. Wanjĩrire na mũgambo mũnene ihunjio iria ciothe hunjĩtie. Ulinielekeza kwa sauti iliyo sawa mahubiri yote niliyohubiri. Kũrĩ ciana ciakwa cia kĩroho igũka ikĩhunjũragia. Na watoto wangu wa kiroho wengine watakuja wakiharibu. Marĩ mĩtambo-inĩ na marĩ makanitha-inĩ. Wakiwa makanisani, mitandao pia. Nĩ thengio nĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ ndĩwonete ihinda rĩtarĩ iraihu. Jambo lile nimejionea muda usiopita. No nĩ ũndeithĩtie no kahe hinya wa kũrũgama. Asante, umeniwezesha kusimama. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Kwa sababu wewe ndiye Bwana. We nĩwe Ngai. Wewe ndiye Bwana. We nĩwe Ngai. Wewe ndiye Bwana. Moko maya mothe mambararĩtio maroretio na kũrĩ we. Mikono hii yote iliyoinuliwa imeelekezwa kwako. Na andũ aya gũtirĩ ũndũ matigĩtie. Watu hawa hakuna jambo lililosalia. Nĩtũcerendete maũndũ mothe. Tumesarenda mambo yote kwako. Nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Dhambi na uovu tumetubu. Ũrĩa tũkuga reke gũtuĩke guo. Kile takarosema wacha kikatendeke hivyo. Ũrĩa tũkũhoya ũtũhe. Vile taomba tupatie jibu. Kĩrĩa tũkuohora wohore. Kile takarofungua Bwana si ufungue. Kĩrĩa ngũrathima ũrathime. Kile nitakarobariki sikibarikiwe. We nĩwe Ngai wakwa. Wewe ndiye Mungu wangu. Ndigwĩtĩkia Ngai wa kĩrĩndĩ. Sitaamini Mungu wa umati. Ngwĩtĩkia Ngai ũrĩa we. Nitaamini Mungu wa haki. Ngwĩtĩkia Ngai ũrĩa ũnjaragĩria na ngaigua. Nitaamini Mungu anayenena na sikiza. Ngwĩtĩkia Ngai ũrĩa hoyaga na akahe. Nitaamini Mungu nayeomba na anajibu. Ngwĩtĩkia Ngai ũrĩa njaragĩria na agathikĩrĩria. Mungu ninayenenea na ananisikiza.
nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha, Asante mlinzi mwema, nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti, asante mlinzi aliye na uwezo. rĩtwa rĩaku Jina rĩrogocwo, lako litukuzwe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, jina lako litukuzwe, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. jina lako litukuzwe. Ndaria thayũ ngoro-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana Nena nyingi. amani kwa wazee, wa mama, wasichana, vijana pia na watoto. Ndaria ũhotani igũrũ rĩanyu, Nena ushindi juu yenu. ndaria gĩkeno kĩa Ngai igũrũ rĩanyu, Nena furaha ya Bwana juu yenu. ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu. Nena uaminifu wa Bwana juu ya maisha Reke yenu. andũ aya matikorĩrwo nĩ meciria, Wacha watu hawa wasipotelee na mawazo, tondũ meciria morĩra Nebukadinezaru nĩ kũũranwo mũũranirwo kwa nake. sababu mawazo ikimpotelea Nebukadnezaru mlipoteleanwa naye. Tũhe meciria mega, Tupatie mawazo iliyo sawa, tũhe meciria magima, mawazo iliyokomaa, tũhe meciria mega. mawazo iliyo sawa. Tũtirĩ ikundi-inĩ cia andũ arĩa aganu, Hatuko kwa vikundi vya watenda uovu, tũtirĩ ngurubu-inĩ cia andũ arĩa mahotomagia wĩra waku, hatuko kwa vikundi vya watu wa kuleta chini, kuleta na kuweza kuleta chini, kudunisha kazi tũtirĩ lako. ngurubu-inĩ cia njuku. Hatuko kwa mikusanyiko ya kunena nena uovu uovu. Mwĩrĩ ũyũ witũ nĩ hekarũ yaku, Mwili huu uliotupatia ni hekalu lako. mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku. Miili yetu hii ni hekalu. Tua mĩĩrĩ ĩno hekarũ, Itekeleze miili hii ikae theria hekalu. hekarũ ĩno Ngai, Tutakaze ewe Bwana, theria hekarũ ĩno Ngai, takaza hekalu hii, nĩgetha wone ha ndio kũhurũka, upate mahali pa nĩgetha wone kutulia, ha gũikara. pate mahali pa kusalia. Nĩ thengio nĩ tondũ wa igũrũ rĩerũ kũhingũka, Asante kwa sababu ya mbingu na nĩ mpya thengio nĩ tondũ wa kufunguka. kũhingũrĩra hinya waku, Asante kwa sababu ya kuachilia nĩ uwezo. thengio nĩ tondũ wa kwamũkĩrio nĩ igũrũ rĩerũ, Asante kwa sababu ya kupokelewa na madhabahu nĩ takatifu. thengio nĩ tondũ nĩ ndamũkĩrwo nĩ igũrũ rĩerũ, Asante kwa maana nĩ nimepokelewa. thengio nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, Asante kwa nguvu na nĩ uweza. thengio nĩ tondũ wa ũhoti wa Ngai, Asante kwa sababu ya uwezo wa nĩ thengio Bwana. nĩ tondũ wa hinya mwerũ. Asante kwa sababu ya nguvu Nĩ mpya. wega nĩ mũgambo ũrĩa ndaigua, Asante kwa sauti nĩ nimesikia. ũgwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ, Utatenda jambo na jipya. ũkũwĩka andũ aya makĩonagĩra, Utatenda watu wakijionea. nĩ ũkuohora arĩa mohetwo. Utafungua aliyofungwa. Nĩ thengio we Ngai ũnjiguaga, Wewe ni Mungu unisikiaye. arĩa marathikĩrĩria nĩ mekũhona, Wale wanaosikiza arĩa arwaru nĩ watapona. ũkũmahonia, Wagonjwa utawaponya. arĩa mĩrimũ yonekete gwethwo na yage, Magonjwa yatatafutwa itakosekana. nĩgetha andũ aya metĩkie nĩ igũrũ rĩerũ rĩaragia, Waamini na wajue ni mbingu mpya metĩkie nĩ inanena. Ngai Ni ũhonanagia. Mungu anaponya. Nĩ thengio nĩ gũtũhe gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Asante kutupatia nĩ mawazo thengio nĩ tondũ nĩ ũkũringĩra andũ aku kĩama. utatenda mujiza kwa watu wako. Amũkĩrai matũ ma kũigua hinya wa Ngai, Sikieni masikio ya kusikiza sauti amũkĩrai ya matũ ma Bwana. kũigua mũgambo wa Ngai, Sikieni masikio ya kusikia sauti ya Bwana. amũkĩrai mĩĩrĩ mĩtheru na mũmĩtue hekarũ ya Ngai, Ya, napokea, natangaza hata miili yenu ikae hekalu kũrĩa ya Bwana. guothe mũhingĩirwo nĩ ndamũhingũrĩra, Mahali mmefungiwa, natangaza kũrĩa mfunguliwe. guothe mũhingĩirwo nĩ ndamũhingũrĩra, Mahali mmefungiliwa, kũrĩa guothe mmefunguliwa. mũikĩtio kĩnji-inĩ nĩ ndamũruta, Mahali mliwekwa korokoro ninawatoa. kũrĩa guothe mũikĩtio kĩnji-inĩ nĩ ndamũruta, Mahali mliwekwa kwa keje ndamũruta ninawatoa. kĩnji-inĩ ya mathĩna, Ninawaondoa mahali ya ndamũruta shida. kĩnji-inĩ ya mĩrimũ. Ninawaondoa kwa magonjwa. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩgũtuĩka mĩhuko ya mĩrimũ, Miili yetu haitakuwa ya Nĩ kubeba twarega. magonjwa. Twakataa. nĩ twarega, Twakataa. nĩ twarega. Twakataa. Mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩkũhocio mĩrimũ ya mĩthemba yothe nĩ ndaimono. Hatutadunishwa na magonjwa. Saitani haha hatirĩ mũhuko waku Shetani hapa hakuna wa mfuko gũkua wako kansa. wa kubeba kansa. Saitani haha hatirĩ mũhuko waku Hakuna mfuko wa wako gũkua wa diabetes. kubeba diabetes. Saitani haha hatirĩ mũhuko waku Shetani hakuna mfuko wa wako gũkua wa arthritis. kubeba arthritis. Saitani mĩĩrĩ ĩno ti mũhuko waku Shetani miili wa si mfuko wako gũkua asima. wa kubeba asma. Nĩ ndakanja, Ninakanusha. nĩ ndakanja, I cancel. nĩ ndakanja, I cancel. nĩ ndakanja I cancel roho wothe wa mĩrimũ every wa sickness kuma kusimu. from Nĩ thengio igũrũ rĩerũ I thank you tondũ wa Lord, gũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ. because of our Nĩ presence. thengio nĩ kuohora athuri, Thank you for releasing. thengio nĩ kuohora atumia, Thank you for releasing thengio men. nĩ kuohora Thank anake, you for releasing thengio men. nĩ kuohora Thank you airĩtu, for releasing thengio
thengio nĩ kuohora ciana cia ngenge rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha nĩndagũtĩĩa mũno nĩndagũtĩĩa mũno nĩ thengio nĩ kũharũrũkia hinya mwerũ kĩgongona-inĩ nĩ thengio nĩ gũtũthereria kĩgongona gitũ nĩ thengio nĩ gũkorwo wĩ Ngai witũ nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ twakwambararia mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ twakwĩnyihĩria mũno we mũtheru wa Isiraeli we Ngai mwene ũhoti we Ngai mwene hinya nĩ ndakwambararia mũno nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa mwaki wa Roho Mũtheru gũtirĩ mũrimũ ona ũmwe gwĩtiria mwaki ũrĩa warekereria kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ ũhoti nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ thayũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩroneneha twoiga wĩ Ngai twoiga wĩ Ngai mĩĩrĩ-inĩ itũ twoiga wĩ Ngai meciria-inĩ maitũ twoiga wĩ Ngai ngoro-inĩ citũ twoiga wĩ Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wa raika rĩa warekereria rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩroneneha we mwamũkĩri magongona ma kĩgongona gĩkĩ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha tumũra kanua gaku wambararie Ngai ũyũ uge nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa ũhotani waku tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũhotani wake. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We thank you, Lord. We give you praise and we worship you. Thank you because of your power, your presence, your glory. Finally, you have remembered us also, God. We give you praise. Twasema ni asante. Kwa kweli umetukumbuka. Kwa kweli umetukumbuka Bwana. Kwa kweli umetukumbuka Bwana. Kwa kweli umetukumbuka. Kwa kweli umetukumbuka Bwana. Oh my God, we give you praise. Shalabazeketele bozaya. Thank you, Lord, for your faithfulness. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Nidoada Shia Kugotoririkana. Thank you, the Vito Todo Agotoririkana Gotoigiria Kimera Kegi. Thank you, Tuginada Shiaku. Thank you, Kigogona Kihoreto Nehinya. Kirinariri Kirinotugi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Twagotea, Twakwabararia, Twakonanehia. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you because of your power. Thank you because of your majesty. Oh, we thank you. We thank you, Lord. Thank you, thank you, thank you, thank you, Gai. Thank you, thank you, Negototira Gadidi. Thank you, thank you, thank you, Negotokinyeria Weroa Merimo Mothia. Thank you, Nidoa Honio. Thank you, Nidoa Tugi. Thank you, Tadoa Mogabo Aku. Oh, we thank you, Lord. We thank you, Lord. We give you praise. We worship you because of your faithfulness. Thank you, Lord. We thank you. We give you praise, Lord. What a faithful God we serve. We gai muiguada muihokeku. Oririkanaga dwaku na kameka maudu mautugi. Ukinyagia kimera kia ruo na kia maithori na kia mathivitari na gwakuhangio muthia. Thank you, tondu wi Ngai. Twagutea twakwambararia. Twagutea twakwambararia. Oh, thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Tumora kanua gaku wambararia Ngai uyu. Hallelujah, Jesus. Umwira ni thengio. Thank you, Jesus. Tondu wa ũhotani wake. Thank you, Lord. Tondu wa ũtugi wake. Thank you, Jesus.
tumura kanua gaku ũtekũnoga wĩre Ngai nĩ Thank you, thengio Jesus. Thank you, Jesus. tondũ wa igũrũ rĩerũ Hallelujah, gũtũharũrũkĩra Jesus. Hallelujah, Jesus. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene, Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũrakwambararia, tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene, na nĩkĩo tũrakwambararia, tũrakwambararia, na nĩkĩo tũrakwambararia, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũnene, we Ngai mũnene, Jehova we Ngai mũnene, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai mũtugi, we Ngai mũtugi, Jehova we Ngai mũtugi, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai ũhonagia, we Ngai ũhonagia, Jehova we Ngai ũhonagia, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũroiga nĩ wega, tũroiga nĩ wega, na nĩkĩo tũroiga nĩ wega, mawĩko maku nĩ manene. Na nĩkĩo tũroiga nĩ wega, tũroiga nĩ wega, na nĩkĩo tũroiga nĩ wega, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai kĩhoti, we Ngai kĩhoti, Jehova we Ngai kĩhoti, mawĩko maku nĩ manene. Jehova we Ngai kĩhoti, we Ngai kĩhoti, Jehova we Ngai kĩhoti, mawĩko maku nĩ manene. Jehova tũragũthathaiya, tũragũthathaiya, Jehova tũragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. Jehova tũragũthathaiya, tũragũthathaiya, Jehova tũragũthathaiya, mawĩko maku nĩ manene. Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene, thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene, thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene, thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene, thakame-inĩ
zake Bwana, tumuinue Bwana, tuge kuri uhonio, kuri na uhonio thakame-inĩ ya Jesu. Tutangathe ũguo na wĩtĩkio, tutangathe ũguo na wĩtĩkio atĩ kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna ũhoti mũnene wa kũhonania thakame-inĩ ya Jesu. Jesu Kristo araitire thakame nĩgetha tũhonio mehia. Jesu Kristo arahũrirwo iboko nĩgetha twamũkĩre ũhonio. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu tũratangatha kwĩna ũhonio thakame-inĩ ya Jesu. Gũtirĩ ũingĩrire gũkũ ũtakwamũkĩra ũhonio wake. Ahone meciria, ahone ngoro, ahone mwĩrĩ. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Kwĩna ũhonio mũnene, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Tumũra kanua gaku, anĩrĩra, anĩrĩra ta Batimayo, anĩrĩra wĩte Jesu, anĩrĩra ũtangathe hinya wa Jesu, anĩrĩra ũtangathe ũtwarania wa Jesu kwa damu yake, kwa uwezo wake, kwa jina lake, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Jesu nĩwe ũhonagia, Jesu nĩwe ũhonanagia, Jesu gatũrũme ka ũthingu nĩwe ũhonanagia, nĩwe tũkire gwĩta, nĩwe twetereire, nĩwe ũkũringa ciama kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus, na kũrĩ arĩa othe maratũthikĩrĩria, na kũrĩ arĩa othe metĩkĩte mwĩto ũyũ. Jesu nĩwe ũrahonia, Jesu nĩwe ũratũhonia. Tangaza uponyaji kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa nguvu ya msalaba. Tangaza uponyaji, uponyaji. Tunapokea uponyaji kutoka kwenye kiti cha enzi. Tunapokea kuhonio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nĩ kanua gaku ũgũtumũra nĩgetha maũndũ mekĩke. Hinya wa ciugo cia kanua gaku ũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩcio irarehe ũhonio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Kwĩna kũhonio in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Somebody open your mouth. Tumũra kanua gaku we gatagatĩ-inĩ gaitũ, ndũkerorere ũcio ũngĩ. Tumũra kanua gaku, we nĩwe ũtũmirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha wĩtie hinya wa Ngai. Nake Ngai witũ twamwĩta nĩ iguaga, na Ngai witũ etereire tũmwĩte. Ndũkĩmwĩte rĩu, ndũkĩmũmenyithie rĩu. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo. Kuna nguvu tere tere, kuna uwezo wa uponyaji. Tunapokea kwa jina la Yesu, tunapokea kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Hallelujah, Jesus. Uhanya, uhanya munene thakame ine ya Jesu, kwĩna ũhonio. Uhanya, uhanya munene thakame, thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Kwĩna ũhonio, ũhonio, ũhonio mũnene thakame-inĩ ya Jesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Bararia moko mako na igũrũ hau ũrĩ. Inua mikono yako juu mahali ulipo. Hinya wa kũhonania nĩ waku Ngai. Nguvu ya uponyaji ni yako Bwana. Hinya wa kuohorana nĩ waku Ngai. Nguvu ya kufungua ni yako Bwana.
wewe wiki niwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ wewe ndiye uliyepigwa mijeredi. thĩinĩ wa Isaia 53 Pale kwa Isaia 50 ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ itũ. wewe ulichalazwa, ulipigwa mijeredi kwa ajili yetu. thĩinĩ wa Isaia 53 In the book of Isaiah 53, Ngai wĩ Ngai, you are our God. Ngai wĩ Ngai, Mungu, wewe ni Mungu, Ngai wĩ Ngai. wewe ni Mungu. Ihoya rĩakwa no rĩmwe tu mũrĩithi ũrĩ tha. Ombi langu ni moja pekee. Andũ aya mokĩte marĩ arwaru rĩ, Watu hawa walioingia hapa wakiwa wagonjwa, ona arĩa marĩ TV-inĩ mũrĩithi ũrĩ na tha rĩ, wale hata walioko kwa runinga, mĩrimũ ĩrĩa marwarĩte ĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩyo, magonjwa ambao wamegonjeka ipo kwenye mijeredi hiyo. nĩ kĩũria ndoria igũrũ rĩerũ, Kuna swala nimeuliza bingu mpya, tondũ kũu nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte. kwa sababu kule nimekubalika. Mĩrimũ ĩrĩa athuri aya marwarĩte rĩ, Magonjwa ambao watu hawa wamegonjeka, mĩrimũ ĩrĩa atumia aya marwarĩte ile rĩ, wamama hawa wamegonjeka, mĩrimũ ĩrĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi marwarĩte rĩ, migonjwa ambao watoto wadogo na wasichana wamegonjeka, ĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩyo, ipo kwenye mijeredi hiyo, ĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ ĩno ũrahũrirwo. ipo kwenye mijeredi uliocharazwa. Na tondũ mĩtũnda ĩyo ndĩtũrĩte kaburi-inĩ, Na kwa sababu mijeledi hiyo haipo makaburini, ĩikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai, iko katika mkono wa kulia wa Yehova, tondũ nĩ ũhotanĩte Jesũ mũrũ wa kwa Ngai. maana ushindi umeachilia. Ndĩretĩkia mĩrimũ ĩno ya andũ aya yothe ĩ mĩtũnda-inĩ ĩyo. Naamini magonjwa haya yote ipo mahala pale. Ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, Nasimama katika madhabahu yako patakatifu, ngĩkũririkania nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda nikikukumbusha ya kwamba ni wewe ulipigwa nĩ mijeredi tondũ wa mĩrimũ itũ, kwa sababu ya magonjwa yetu, nĩ tondũ wa mĩrimũ ya athuri na kwa atumia sababu ya magonjwa ya wazee na na wamama, anake na airĩtu ona ciana nyinyi. wasichana pia na watoto wadogo. Ngũrũgama na kiugo gĩkĩ Tasimama na neno lako, na ngũrũgama na kĩũria gĩkĩ, na nitasimama na swala hili. no nĩ ngwenda icokia ihoreru mũthenya wa ũmũthĩ, Najua nitapatiwa jibu iliyotulia, iliyo sawa leo, na rĩngĩaga kuoneka na isipopatikana, nĩ ũgũ-confirm kiugo gĩaku, you have to confirm your word. nĩ ũgũ-confirm kiugo gĩaku, You have to confirm your word, tondũ nĩkĩo gĩtoragia Saitani, kwa sababu ndio inamshinda shetani. nĩkĩo gĩtoragia ndamathia, Hiyo ndio huwa na inashinda nĩkĩo shetani, gĩtoragia mũcukani. na ndio huwa inashinda uovu wote. Confirm kiugo gĩkĩ Ni confirm neno lako. atĩ mĩrimũ ĩno yothe ĩ mĩtũnda-inĩ ĩrĩa ũrahũrirwo, Magonjwa haya yote ipo katika mijeledi uliyopata, na twetĩkanĩrie na andũ aya mĩrimũ ĩno ĩ thĩinĩ wa mĩtũnda-inĩ na ĩyo, tunaaminiana na watu hawa ya kwamba magonjwa haya yapo pale. na tuganĩre hamwe nĩ twetĩkanĩria, Tuseme pamoja, tumeaminiana. nĩ twetĩkanĩria, Sema tumeamini. nĩ twetĩkanĩria, Sema tumeamini tuga pamoja. na hinya nĩ twetĩkanĩria Sema tumeaminiana. atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, Jina la Bwana ni Bwana, kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, neno la Bwana ni na Bwana, gũtirĩ hĩndĩ na gĩgũcenjia, hakuna wakati gũtirĩ itabadilika. hĩndĩ gĩgũcenjia. Hakuna wakati Kiugo itabadilika. kĩa Ngai nĩ Ngai, Neno la Bwana ni na Bwana, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia. hakuna siku inabadilika. Twanĩrĩra tuiga kiugo gĩaku nĩ gĩaku, Twasema neno lako ni lako, kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ tuiga kiugo gĩaku nĩ neno gĩaku, lako ni neno lako, na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia. na hakuna siku itabadilika. Ũguo mĩrimũ yothe ĩ mĩtũnda-inĩ ĩyo, Magonjwa yote ipo pale, nĩ tũkwenda kuona na maitho maitũ ũkĩhonania, tunataka kuona ukiponya, nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, kwa sababu ya ushuhuda wa nĩ dini tondũ wa zetu, ũira wa tũnua kwa twitũ, sababu ya ushuhuda wa dini nĩ tondũ zetu, wa ũira wa tũnua kwa twitũ, sababu ya ushuhuda wa dini atĩ Ngai zetu. nĩ ũhonanagia, Wewe unaponya, atĩ
Ngai ni uhonanagia. Wewe unaponya. Joshua ararugamirie riũa mũthenya barigici. Joshua alisimamisha jua mchana nigetha ahũrane na thũ. Ndio apigane na maadui. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩtuĩkĩte thũ. Hii magonjwa imekuwa adui ya ũtonga witũ, ya utajiri wetu. Mĩrimũ ĩno nĩ ĩtuĩkĩte thũ. Imekuwa adui. Nĩ ĩtuĩkĩte thũ. Imekuwa adui ya mũikarĩre na mũtũrĩre witũ. Vile watu wako wanaishi. Nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩũmbe. Kwa sababu ya siku ya leo. leo. Nĩ tondũ wa ũtungata wa ũmũthĩ kĩũmbe. Kwa sababu ya huduma ya leo. Twambararia moko maitũ na igũrũ. Twainua mikono yetu juu. Twakwĩra tũrũgamĩrie mĩrimũ ĩno. Tusimamishie magonjwa. Tũrũgamĩrie wonje ũyũ. Tusimamishie ulemavu. Tũrũgamĩrie mĩrimũ ĩno Ngai. Tusimamishe uovu huu. Tũrũgamĩrie mĩrimũ ĩno mũrĩithi ũrĩ tha. Magonjwa haya tusimamishie. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene tũrũgamĩrie mĩrimũ ĩno. Twapasa sauti twasema twehererie mĩrimũ ĩno. Tuondolee magonjwa. Andũ atana mangĩarwarire mangũ. Watu wale pawali wangegonjeka ulemavu. Managĩrĩra. Hata wao walipasa sauti. Magathiũrũrũka kĩrĩma. Wanazunguka mlima. Na magathiũrũrũka itũũra. Na wanazunguka maeneo. Makiugaga kwĩna ng'ũki kwĩna ng'ũki. Wakisema kuna uovu ona ithuĩ twanĩrĩra kwĩna mĩrimũ. Wasema kuna magonjwa. Twanĩrĩra kwĩna mĩrimũ. Kuna magonjwa ĩthũkĩtie mĩĩrĩ itũ. ambayo imeharibu miili yetu. Nĩtwamĩanĩrĩra. Tunaikemea. Tunaikemea. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Kwĩna mũthiro mĩrimũ-inĩ. Kuna uovu. Kwĩna mathĩna mĩrimũ-inĩ. Kuna mashida. Twaigĩrĩria mĩrimũ ĩno. Tunaikemea. Twaiga kwĩna mĩrimũ. Kuna ĩranina athuri. Ĩranina atumia. Inaangamiza wamama. Ĩranina anake. Inaangamiza wasichana. Ĩranina airĩtu. Ona ciana nyingi. Hata watoto wadogo. Twanĩrĩra twaiga kwĩna mĩrimũ. Twasema kuna magonjwa. Twarĩa Isiraeli yaigaga kwĩna ng'ũki. Vile ni walikemea kama Israeli walikemea wakasema kuna uovu. Ndiraigua thauti yanyu. Ndiraigua mĩgambo yanyu. Sijasikia sauti yako. Kwĩna mĩrimũ. Kuna ugonjwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Nĩtwetĩkĩra thĩ ĩno ĩna mĩrimũ. Tunaamini ya kwamba dunia hii. No twaigĩrĩria mĩrimũ ĩno. Tunakemea magonjwa hayo. Ĩno ĩranina athuri. Ambayo inaangamiza watu. Ĩno ĩranina atumia. Ambayo inaangamiza watu. Ĩno ĩranina anake. Tunakemea sasa. Ĩno ĩranina airĩtu. Tunakemea wasichana vijana. Twaiga kwĩna mĩrimũ. Kuna magonjwa. Nĩthengio Ngai. Asante Yesu. Nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa sababu ya huduma ya siku ya leo. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Naficha umati huu katika damu takatifu ya Yesu. Ndaregana na mĩguĩ yothe ya mbara. Nakatana mishale na uovu wote. Roho wothe wa kwĩrigwo na kwaga gwĩtaũkwo. Roho ya kutojielewa. Ndaũcokia kũrĩa umĩte. Ninairejesha mahali ulipotoka. Roho wa mwĩtĩo nĩ ndaũrega. Roho ya ulemavu na maringo na iachi. Roho wa mwĩtĩo nĩ ndaũrega. Ninaikataa. Roho wa ngarari nĩ ndaũrega. Roho ya ukanushi na ikataa. Rĩera rĩrĩ rĩtigũtũkararia. Anga hili halitatutaka. Rĩera rĩrĩ mũtigũtũkararia. Hewa haitatukanusha. Nĩtũkwanĩrĩra tuge kwĩna mũrimũ. Tutapasa sauti tuseme kuna ugonjwa. Na toguo mũkayo wakinyaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Sauti ilikuwa inafikia kiti cha enzi. Ngai ũgathengia mũrimũ wa mangũ. Mungu unaondoa ulemavu. Nĩguo tũkwanĩrĩra. Ndio tunapasa sauti. Tuge kwĩna mĩrimũ. Kuna magonjwa. Ĩnyarirĩte mĩciĩ itũ. Ndio tesa watu. Ĩnyarirĩte athuri aitũ. Tesa watu. Enyarirete atumia itu. Iliyotesa watu. Enyarirete anake na iretu na ciana. Wazee wa mama, watoto na Twigereria twiga kwena murimo. Tunakemea tunasema kuna magonjwa. Twiga kwena mirimo. Kuna magonjwa. Rita rĩa mbere kwena mirimo. Ya kwanza kuna mirimo. Rita rĩa kerĩ kwena mirimo. Kuna magonjwa. Rita rĩa gatatũ kwena mirimo. Ya tatu kuna magonjwa. Na nĩtũramiugĩrĩria. Tunaikemea. Rita rĩa kana kwena mirimo. Ya ine kuna magonjwa. Rita rĩa gatano kwena mirimo. Ya tano kuna magonjwa. Rita rĩa gatandatũ kwena mirimo. Ya sita kuna magonjwa. Rita rĩa mũgwanja. Ya saba tuna kwena mirimo. Kuna magonjwa. Na nĩtwamiugĩrĩria. Tunaikemea. Nĩtwamiugĩrĩria. Tunaikemea. Rita rĩa mbere. Ya kine. Rita rĩa kerĩ. Ya pili. Rita rĩa gatatũ. Ya tatu. Rita rĩa kana. Ya ine. Rita rĩa gatano. Ya tano. Rita rĩa gatandatũ. Ya sita. Rita rĩa mũgwanja. Ya saba. Mĩrimũ yothe thire. Magonjwa ondoke. Isha sasa.
kwa jina la Yesu. Wina hinya hinya munene thakame ya Jesu Kristo wena hinya munene thakame ya Jesu kuohoro kunene thakame ya Jesu Kristo Jesu Kristo Thengio Jesu kigongona kiama. Asante Yesu madhabahu takatifu. Twetikia we Ngai hamwe na ithuĩ. Tuamini wewe ni Mungu pamoja nasi. Tukiambĩrĩria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ korwo wĩ Ngai witũ. Tukianza dhabihu na kafara ya siku ya leo kuwa Mungu wetu. Twagũtarĩria ũrĩa twĩrirĩirie na ũrĩa tũrenda. Tumekuomba, tumekusihi, tumekuelekeza jinsi ya tunavyotamania. Turenda kũiguo nĩwe.
tungependa kusikizwa na wewe. Nitukwenda guthikiririo niwe. Tungependa pia kusikizwa na wewe. Wira wothe tukuruta kigongona-ini rikio guteithie no kugocithia. Kazi yote ambao tunaweza fanya, tekeleza kwa madhabahu haya, wacha ujitwalie utukufu. Thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Muriu ona Ngai Roho Mutheru, hata la Mwana Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge, sote tuseme Bwana asifiwe sana. Amen. Atungatĩri othe nĩ moke haha mbere. Wahubiri wote mje hapa. Kai tuikare thĩ hanini. Wengine wote tunaweza keti. Na mwĩkindĩre itĩ ici ciĩ gũkũ mbere. Na usonge kiti iliye mbele yako. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Ndenda mũrũgamĩte hau mũnyitane moko. Ningependa mkiwa mmesimama hapo na mũthondeke gĩthiũrũrĩ kĩega. Na mshikane mikono alafu muweze kufanya hesako. Ndũkone gĩtĩ kĩ mbere yaku wage gũgĩikarĩra. Usione kiti iliyo mbele yako ukose kuikalia. Tondũ guo nĩguo kwagĩrĩire. Kwa sababu ni vizuri na inapaswa hivyo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndĩrenda atungatĩri aya mahoe ihoya. Ningependa watumishi hawa wakasimamishe ombi. Tuhoithio ni Pastor Lucy na Pastor Dan na Pastor Moi. Tuongozwe na Pastor Lucy, Pastor Dan, Pastor Moi. Nigetha uria tukuga gutuike guo. Ndivyo vile takavyosema na likawe vile. Tuhoe ihoya ria ngwatanĩro. Tuombe ombi la ushirika. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Katika jina la Yesu. Mwĩna hinya na ũhoti. Mko na nguvu, mko na uwezo. Na mũrĩ aira. Na nyinyi ni shuhuda. Na uria tũgwĩtĩkanĩria nĩguo gũgũikara. Na kile takalosema tamka litakuwa vile. Uria tũgwĩtĩkanĩria nĩguo gũgũikara. Vile taweza kuaminiana ama kuamini kwa umoja litatendeka hivyo. Tondũ guo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Kwa sababu neno la sema hivyo. Karibuni. Amen. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Ngwatanĩro-inĩ ya ũtatũ waku mũtheru na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church tũnyitanĩte moko twĩ ngwatanĩro ihoya-inĩ na ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nini. Tũgĩkũhoya Ngai tondũ ũhoyagwo no kaigua mũthĩnjĩri mwega, wĩtagwo Ngai no getĩka mũrĩithi mwega, nĩkĩo tũtanogaga tũgĩgwĩta kĩgongona kĩa matu-inĩ. Bũrũri witũ wa Kenya no mbu nĩ mĩrimũ Mwathani, matũũra maitũ no mbu mũthĩnjĩri mwega, mĩciĩ itũ no mbu mũrĩithi mwega, ona mĩĩrĩ-inĩ itũ no mbu mũrĩithi mwega, arĩa makwĩhokete no mbu mũthĩnjĩri mũnene, arĩa matakwĩhokete no mbu mũrĩithi mwega. No twagũthaitha kĩgongona kĩa ma na kĩa riri mũthenya wa ũmũthĩ, ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ no kahingũrĩra igũrũ kĩgongona kĩa ma, waria na mũgambo mũnene ũkĩarĩria ndungata yaku na ithuĩ atũcamithĩria na twaigua ũguo nĩguo. Twaiga amen nĩ tondũ nĩ waria, twaiga amen nĩ tondũ nĩ waria, na ithuĩ tũraiga amen tondũ nĩ ũkũhingia. Ũngĩtũnyamarũra mũthamaki wa thayũ no tũgũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho, ũngĩtũhotanĩra no tũgũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho, ũngĩonera kanitha waku kanya no tũgũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho, naguo wĩra waku ũthereme na warame mũrĩithi mwega. Twakwambararia mũno kĩgongona kĩa ma na kĩa riri, twakũnenehia mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha, twagwĩta Ngai wa ngai ciothe, igũrũ rĩhingũkĩte ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno, awa mũthingu na ithuĩ twetereire mũrĩithi mwega, atĩ nĩ ũgwĩka tondũ nĩ wĩkaga. Tũrĩ aira wanatwĩkĩra, wanatũruta mĩtaro Mwathani, wanatũruta marima Mwathani, wanatuohora mĩnyororo ya mathĩna, Ngai wanatũhanda ihiga-inĩ tũtũre, ona rĩu nĩ tũragũtĩĩa nĩ watuohora, hau anyinyi tũthiĩte Mwathani nĩ twetĩkia. Thengio nĩ gũtuohora Ngai, thengio nĩ kuohora kanitha waku, thengio nĩ gwĩtĩkĩria athuri marute ũira waku Ngai, thengio nĩ gwĩtĩkĩria atumia marute ũira waku Ngai, thengio nĩ kweheria cancer, thengio nĩ kweheria diabetes, thengio nĩ kweheria arthritis, thengio nĩ kweheria mũkingo, thengio nĩ kweheria mathĩna, thengio nĩ kweheria mĩrimũ ya nda, thengio nĩ kweheria mĩrimũ ya maitho, thengio nĩ kweheria mĩrimũ ya matũ, thengio nĩ kweheria mĩrimũ ya kanua, thengio nĩ kweheria mĩrimũ ya gĩthũri, thengio nĩ kweheria mĩrimũ ya gwĩcokia,
thengio nĩ kweheria mĩrimũ ya kwĩira, thengio nĩ kwaramĩria kanitha waku njĩra. Nĩ twakwambararia mũno, ithuothe tuoete moko maitũ na igũrũ, tũraiga nĩwe mũtheru, tũraiga nĩwe mũtheru, tũraiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ũnene waku ũroka, ũroka na njĩra ya Roho Mũtheru, hinya waku ũroka, ũroka na rĩtwa rĩa Jesũ, ũhotani waku ũroka, ũroka na rĩtwa rĩa Mwathani, ũhotani waku ũroka na rĩtwa rĩa Jesũ. Twakwambararia na twagũtĩĩa na twagwĩtĩkia atĩ nĩ weka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai mwega, Ngai mũtugi na Ngai mũigua tha, nĩ ndatĩĩa rĩtwa rĩaku we mũthamaki wa thamaki. Kiugo gĩaku nĩgĩo kĩrandirikania gũtirĩ njĩra ũtangĩgera. Nĩ wega Mwathani, twanyitana moko twĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku ithenya-inĩ rĩa gũgũcokeria ngatho, tondũ mahinda marĩa wacerire karia-inĩ ka Bethisaida, harĩa harĩ na mũndũ aikarĩte ihinda rĩa mĩaka 38, mũthamaki wa thayũ, mũndũ ũcio ndabatarire maĩ mau njigua rĩngĩ, tondũ we nĩwe warĩ ũhonio. Nĩ thengio nĩ kũhũthĩra ndungata na ngombo ya wĩra waku, na warekaria ciugo atĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtũcerera, nĩ ũrĩkĩtie kũharũrũka, nĩ ũrĩkĩtie gũtwĩka wega. Nĩkĩo twakwĩra nĩ wega. Amũkĩra ngatho, amũkĩra riri, ona amũkĩra gĩtĩo. Twanyiha mũno makĩria, twakwĩra nĩ wega. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio, nĩ wagĩrĩire kuma irathĩro rĩa riũa nginya ithũĩro rĩarĩo. We ũtacenjagia, nĩwe twambararia, nĩwe twanenehia, nĩwe twauga nĩ wega, nĩ tondũ Ngai witũ gũtirĩ ũndũ wanakũrema. Maandĩko maku matheru marandirikania gũtirĩ ũndũ ukumaga na thutha. Nĩ wega Mwathani, kuma kũmbwo gwa thĩ mũthenya ũyũ no wa ũĩ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia. Nĩ wega Mwathani, twĩ mweri-inĩ wa gatano ũrĩa nĩ grace yaku ĩraruta wĩra mweri-inĩ ũyũ. Mũthingu ũrogocwo, mũthingu ũroneneha, mũthingu ũrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtugi, wĩ mũtheru Mwathani, wĩ mũigua tha Mwathani. Twirekereirie harĩ we, ĩkana ithuĩ ũrĩa ũkwenda, kana ithuĩ ũrĩa ũkwenda, kana ithuĩ ũrĩa ũkwenda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya na gũcokia ngatho. Nĩ ndakwambararia Ngai we ũtũraga na ũthamakaga mĩndĩ na mĩndĩ. Jehova waku, ũnene waku wĩ matu-inĩ. Ngai witũ ũthamakaga igũrũ na ũgathamaka gũkũ thĩ. Ũmbi wothe wa igũrũ na thĩ nĩ waku. Jehova kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo, Ithe witũ wa igũrũ nĩwe kĩgocaga. Tũragũtĩĩa twĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus gũkũ Mathacaci mũthamaki wa riri. Nĩ gũkwĩnyihĩria tũrakwĩnyihĩria mũno Ngai wa tha, nĩ kũmenya atĩ Jehova nĩ tho tũiguĩrĩire. Ũtwĩtĩte na ũgatũhũthĩra, ti tondũ wa gũkorwo kũrĩ ũndũ tũngĩĩkĩra, ona ti tondũ wa gũtuĩka no tũiganĩre Mwathani nja-inĩ ciaku, no tha ciaku nyingĩ nĩ itũtuĩte arũri a wĩra waku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ. Thengio Ngai nĩ tondũ wa ũrĩa ũramũhũthĩra, nĩwe wamũtongoririe Mwathani, ona kũhota gũtangatha mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ mũthenya wa andũ kwamũkĩra ũhonio. Jehova Ngai, na nĩ twĩtĩkĩtie ũhonio ũheanagwo nĩwe. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Aisiraeli matuĩkĩte a kũhinyĩrĩrĩka mũno na makahinyĩrĩrĩka nĩ mĩrimũ na mathĩna maingĩ, maandĩko thĩinĩ wa Thaburi ya 107 kwambĩrĩria 19 nginya 20 ugaga Jehova atĩ we nĩ kiugo gĩaku watũmire hĩndĩ ĩrĩa magũkaĩire, nao Jehova mahona makĩgoca rĩtwa rĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wekĩra kiugo gĩaku thĩinĩ wa ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ,
twende Isaiah 53 and verse 5. By your stripes we received healing. Kuhetukira mituda kana ifoko iria urahurirwo Jesu twamukagira kuhona. Noguo niguo twitikitie, nacio nicio ciugo iria warekereria muthamaki wa riri. Nigwitikie tuciitikitie ithui tugitikiria Jehova kirindi giki na rio the cokaniriirie gukorwo makigua thauti ici, gukorwo kirumirira service ino. Mwathani wakwa na Ngai wakwa, leke magie na gwitikia. Twametekeria Jehova no nao mahotithie gwitikia. Leke metikie ni mamukirithio uhonio ni tondu Jehova niwe urauga uguo, niwe wikite uguo Ngai witu. Tithue muthamaki niwe, ni ciugo ciaku iraruta wira tondu we mwene wikiugo Jehova, na rio ritwa riaku Ngai rirogocwo. Mamuthingu ota uguo thiini wa Isaia 40:31 ni hinya wa meruhiirie Mwathani, makombokaga na iguru na mathagu, magathiaga matinoge magatengera na matekurwo ni hinya. Uguo niguo Jehova Ngai twatangatha ati acio mauma itanda-ini, acio mauma hatikaini, acio makurigitwo megwika atia, ni wamagira nondo Jehova undu mweru, ni weka undu mweru thiini wa miri yao, ni weka undu mweru thiini wa ngoro ciao, ni weka undu mweru thiini wa miturire yao, ni wameruhiria hinya ni tondu tu wa ugoci wa ritwa riaku. Na ithuĩ ndungata ciaku muthamaki tunyitanite moko, twina unity of the purpose. Kiugo giaku gitwirite haria hena urumwe Ngai witu ni gwatha wathaga irathimo ciaku. Urumwe uyu Jehova reke utume Mwathani utungata uyu kinyanirike ni tondu wa ugoci wa ritwa riaku. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwanya tondu nduhana ta mithenya iri ingi. Utukiire na njira ya magegania na maguta ma murugano muthamaki wa riri, na ihaka riaku rieru Ngai wa matu-ini, ukite gutuongerera hinya na gututwara gikiro kingi Jehova tondu wi mwihokeku. Thengio ni maria wikite kigongona-ini giki, ona maria urekira Archbishop John Githire, ona ithu aria tunengeranite tumunyitirire. Ritwa riaku Ngai rirogocwo, twenyihia twakwinyihiria twathikira kiugo giaku na twetikia kiugo giaku. Ritwa-ini ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na gwitikia. Amen. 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 Tukiuga amen ithuothe na hinya. Tuseme amina sisi wote kwa nguvu. Amen. Ikarai thĩ. Naomba tuketi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Rĩu tũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tuingie katika neno la Bwana. Na kiugo kĩa Ngai nĩkĩohoraga. Neno la Bwana linafungua. Tondũ nĩkĩo mũndũ aiguaga akahona na agetĩkia. Kwa maana ndilo ambalo mtu huwa anasikiza, anaponya na anaamini. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe mweke ũyũ. Asante kwa sababu ya Bwana kutupatia nafasi hili. Na nĩ ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe thimu ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na pia asante kwa Bwana kwa kutupatia thime ama kielelezo ya siku ya leo. Andũ aingĩ manarwara mĩrimũ ĩthoni. Watu wengi walipatwa na magonjwa ambao ni aibu. Mĩrimũ mundu atahotaga kwanĩrĩra na magonjwa ambao huwezi sema ama semezana mbele ya watu. No nĩ njũĩ kwĩ Ngai, lakini najua kuna Mungu. Ũngĩmũmathia nĩekuonekana. Ukimtafuta, ukimsihi, huwa anapatikana. Mũtumia ũrĩa woiraga thakame, mwanamke aliyevunja damu, ti Jesu wamwethire, sio Yesu aliyenenda kumtafuta, niwe wethire Jesu. Ni yeye alitokelezea akamtafuta Yesu. Netha Jesu nĩamuonire, na alipomtafuta alimpata. No na Jesu akihona, na alipompata Yesu uponyaji wake ukapatikana. Jesu nĩamenyaga nĩarethwo. Yesu alijua anatafutwa. Ona hutio nĩamenyaga nĩahutio. Alipoguzwa alijua, na alijua kwamba kuna upande umeondoka. Mutumia ũyũ nĩ kũigua aiguĩte. Huyu mama alikuwa amehisi, amesikiza. Na rĩu nĩathiaga kuona. Na alikuwa amenenda ndivyo akajionea. Onake nĩathiaga nĩgetha ahonie. Na pia alikuwa amejitayarisha ili akapokea uponyaji. No nĩngenagio nĩ mutumia ũyũ. Nafurahishwa na mama huyu. Na mũrimũ wake wa thoni. Na pia hata ugonjwa wake wa aibu. Tondũ nĩ
nĩehũririe kwa sababu alijijaza, akiuga nĩngũthiĩ akasema nitaondoka, ona kũhana ũguo kũhana, hata kukiwa hivyo, ona ngĩnungaga ũguo hata ndĩranunga, nikitoa harufu mbaya nitaondoka tu, gũthiĩ nĩngũthiĩ, mimi nitaondoka, na ndirathiĩ kũrĩ atongoria na kanitha, sitaenda kwa viongozi wa ndirathiĩ dini, kũrĩ mapasta, sitaenda kwa wahubiri, ndirathiĩ kwĩ mwene hinya na mwene ũhoti. nitaenda kwa aliye na uwezo, aliye na nguvu na aliye na mamlaka. Itua rĩaku nĩrĩo rĩgũtũma wohorwo, Kauli yako ndio itafanya ufunguliwe, itua rĩaku nĩrĩo rĩgũtũma ũhone, kauli yako ndio itafanya upone, na itua rĩaku nĩrĩo rĩgũtũma wamũkĩre Ngai. kauli yako ndio itafanya umpokee Bwana. Ndũkamake nĩ ũrĩa andũ mekuga, Usijali, usitishwe vile watu watasema, ndũkanamakio nĩ ũrĩa andũ mekwaria, usijalishwe na usemi wa watu. makio nĩ kĩrĩa ũrenda, Wewe ni vizuri ujalishwe na kile tondũ unahitaji, nĩwe ũrenda ti ithuĩ. kwa maana ni wewe unahitaji, sio sisi. Kĩrĩndĩ kĩarĩ kĩingĩ Umati ulikuwa mkubwa, na kĩngĩ gĩtiarĩ kĩrwaru, hata wengine hawakuwa wagonjwa, gĩathiĩte kuona, wengine walienda kujionea, no ũyũ kutizama, arĩ kĩrĩndĩ-inĩ, lakini huyu alikuwa kwa umati no athiĩte kũhonio. na alikuwa ameondoka, ndivyo akapokea uponyaji. Ũguo maũndũ nĩ merĩ, Mambo ni nĩ mawili, kũrĩ ũkĩte kuona, kuna mtu amekuja kũrĩ kuona, ũkĩte kũigua, kuna mtu amekuja no kusikiza, kũrĩ ũkĩte nĩgetha ahonio. na pia kuna mtu amekuja ndivyo apokea uponyaji. Mũtumia ũcio ndamakirio nĩ ũingĩ wa Yule kĩrĩndĩ, mama hakutishwa na umati wa watu, ona ndainainirio nĩ arũme arĩa mathiũrũrũkĩirie hakutetemezwa Mwathani, na wazee waliokuwa pale wamemzunguka Bwana, ona ndamakirio nĩ anene a thirikari, hakujali wakuu na viongozi, ndamakirio nĩ arĩa marigicĩirie Mwathani, hakutishwa hata na wale walikuwa tondũ wamemzunguka pale, muoroto wake warĩ ũmwe, kwa sababu yeye kusudi lake lilikuwa moja, muoroto wake warĩ ũmwe, ilikuwa moja, kĩoneki gĩake kĩarĩ kĩmwe, maono ilikuwa moja, atĩ indo ciakwa nĩ thiru mimi mali yangu imeisha na irĩtwo nĩ athondekani, na imeweza kumegwa na kumaliziwa no ũhonokio wa Ngai witũ na madaktari, lakini wokozi na wokovu wa Mungu nĩ wetu wa tũhũ, ni ya bure, nĩ wa tũhũ. hauna kulipa. Haha ndakuĩte nginya sadaka, Hapa hakuwa amebeba mpaka sadaka, ndakuĩte nginya gĩcunjĩ gĩa 10, hakuwa na 10%, ndakuĩte nginya maciaro ma mbere, hakuwa na fast fruit, ndakuĩte kĩndũ ona kĩ, hakuwa na lolote lile, akuĩte o mbeũ ya wĩtĩkio, alikuwa amebeba mbegu ya imani, na nĩ wathire akĩhanda nguo-inĩ ya Jesu ndio Kristo, aliondoka nayo na akaipanda kwenye nguo na vazi la Yesu. amĩhandire gĩcũrĩ-inĩ kĩa nguo ya Mwathani, Alipoipanda kwenye vazi la Yesu, na hau tiho hagĩrĩire kũhandĩrwo, na hapo sio mahali ambapo palipaswa, no nĩ tondũ wa wĩtĩkio, lakini kwa ajili ya imani na nĩ tondũ wa kwĩĩtĩkia, na pia kujiamini. akĩmenya mũndũ ũyũ kĩrĩa gĩothe kĩmũrigicĩirie nĩ Kajua kĩama, mtu huyu kile kimemzunguka chote ni chema, ona nguo iria ĩkĩrĩte nĩ hinya, hata mavazi ipo na nguvu, ona iratũ iria ĩkĩrĩte nĩ hinya. viatu vya kwake pia vina nguvu. Mwathani arogocwo, Jina Bwana litukuzwe. wĩtĩkio ũcio nĩ mũnene, Imani kubwa hiyo, na nĩguo twagaga, na ndiyo tunakosa, nĩguo twagaga, hiyo ndiyo tunakosa, ũcio nĩguo twagaga hiyo ndiyo wĩtĩkio. tunakosa wapendwa. No ũrĩa ũkũgĩa na wĩtĩkio, Lakini atakayepatwa na imani, gwĩtĩkia kũu gwaku yewe ambaye utakayeamini, nĩ gũgũtũma wohorwo, kutafanya ufunguliwe, tondũ igũrũ nĩ rĩrekereirie ũndũ kwa ũcio. maana mbingu limeachilia nguvu na uweza na Mwathani jambo lile. arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe sana. Jina Bwana litukuzwe. Mũtikuga ameni, Hamtasema amina? semeni amen. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Mũtumia ũyũ nĩ kwagĩire na commotion thĩinĩ wa kanitha ihinda rĩu, Yule mama kulipatikana na vurugu nafasi ile wakati ule, o ta iria cianagĩa tũgĩtungata Ngai, kana kwamba zinginezo zilizopatikana mahara popote pale wakati nĩ tunamhudumia Bwana. kwagĩire ciũria Kukawa na maswala o ta iria cianagĩa tũgĩtungata kama Ngai, mengine ambao watu wanajiuliza. tondũ Jesu nĩ aiguire hinya ũmwe wake nĩ Yesu wega, alisikia kwamba kuna nguvu kipande moja imeondoka, no nĩ ngocaga Ngai wa igũrũ, lakini namtukuza Mungu aliye juu. tondũ Jesu ndanegenaga nĩ hinya wake kuma, Yesu hakupiga kelele kwa sababu ya nguvu kumuondoka, tondũ nĩ arutĩte ũira kĩrĩa kĩamũrehe mũhuro wa yeye riũa, alikuwa ametoa ushuhuda kile kimemleta, atĩ okĩte gũcaria na kũhonokia. amekuja kutafuta kuokoa. Ũguo mwarĩ ũyũ no nginya Kwa angĩahonokeire hivyo mwanadada huyu ni lazima angepata uponyaji pale, nguo-inĩ iria Mwathani ehumbĩte, kupitia vazi ambazo ama kanzu ambayo Yesu alikuwa tondũ arĩ amevaa. ũmwe wa kũhonokio, Alikuwa mmoja wa wenye arĩ kuokolewa, ũmwe wa gũcario kũrĩ arĩa matũire ũgo-inĩ,
alikuwa mmoja wa wale walikuwa watafutwa kwenye walikuwa wamepotea, na nionekanire alipatikana. tondu indo ciake ciaritwo ni athondekani. Mali yake ilikuwa imemegwa, imeangamizwa na mauguzi. Ni njui no etitio gathiri ga cucu. Yeye alikuwa ameitishwa hata deni iliyobakishwa na nyanya. Ni njui no arahurirwo ngomi. Hata alikuwa wameweza kuwasha mapepo iliyokufa. Tondu wa maundu macio. Lakini Yesu aliingia kwa yale yote. Muru wa Ngai okite ni tondu wa maundu macio. Mungu alipatikana kwa mwana wa Mungu alipatikana kwa ajili ya yeye. Ni muthinjithitio mburi cia mithemba mingi. Najua umechinja dume na yale yote na kila aina. Mburi ndionaga murimu. Na hata wacha nikwambie, kondoo hawezi ondoa. Kondoo na damu yake haiwezi ondoa. Ndionaga mirimu. Hata ya ndume haiwezi pata gonjwa. Tiruracio ruramuria. Hata kupeleka mahali sio yenye inakuletea shida. Ni kwaga kirira kia Ngai uria we. Kutokuwa na hekima ya neno ya Mungu aliye haki. Na ni wega uigue na unyite. Vizuri kamate na uelewe. Tikurikia gutinia kiende gugutuma uhone. Sio hata kuweza kumalizia makafara hayo. Hata sio kupeleka mahali ya mwisho. Kiugo kia Ngai uria twitikitie. Lakini neno la Mungu tunayemwamini. Kiugo kia Ngai uria uri uhoti. Mungu aliye na uwezo. Nikio gigutuma wohoro na uhone. Yeye ndiye atatufungua na wewe upate kufunguka. Thiini wa ritwa ria Yesu. Kwa jina la Yesu. Mutumia atwiragwo indo ciake ciaritwo ni athondekani. Mama huyu wauguzi walikuwa wamemega mali yake yote. Uguo no athomete rithiti kana maratathi. Hivyo alikuwa amesoma risiti ama makaratasi. Maria mandikagwo ibao-ini. Yale ambao huwa inabajikwa kwenye vibao. Kule kwenye ukuta. Na ndimenyaga niki gitumaga maratathi maingi mekirwo itingi-ini cia thitima. Na sijui kwa nini wanaweka kwa vikingi vya stima. Na gikandikwo muganga kutoka Jathaini. Na inaandikwa mganga kutoka Kitui. Mganga kutoka Jathaini. Bwana asifiwe sana. Amen. Mganga kutoka Jathaini. Mganga kutoka kwenu. Mganga kutoka Kangoya. Hallelujah. Hallelujah. Okuria muganga akiumite. Kila mahali alipotoka. Uguo ni athomaga. Alikuwa anasoma. Na akoya namba icio. Na anachukua namba. Na akahura. Na anapiga. Akerwo ni tata guo kuriaga. Anaambiwa it is your aunt. Ni suguo kurogete. Ni bibi yako, ni nyanya yako. Muthenya wa umuthi turi haha. Siku ya leo tupo hapa. Tutakwenda kumenya kuria mirimo yumite. Bila kutaka kujua magonjwa ilipotoka. Tugetekia thakame ni njiganu. Tukiamini damu ya Yesu inatosha. Tugetekia thakame ni njiganu. Tukiamini damu ya Yesu inatosha. Tugetekia thakame ni njiganu. Tukiamini damu ya Yesu inatosha. Athondekani ni mareta indo citu. Wauguzi wamemega mali yetu. Endia miti shamba ni mareta indo citu. Hata wauguzi wa kuuza miti shamba wamemega. Kuri na nguo ciina uhonokio. Lakini kuna vazi lililo na ukombozi. Ni kuri na nguo irahutio. Vazi ambalo unaweza guza. Ni kuri na mundu wina hinya. Kuna mtu aliye na nguvu. Ogwetwo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Huyu ni mwana wa Mungu aliye hai. Okuwete hinya na uhoti. Aliyebeba uwezo na nguvu na mamlaka. Wagukira hinya wa kimerera. Ambaye amepita ya dunia. Okuwete hinya wa gukira wa muhiriga. Hinya mwingi gukira wa muhiriga. Amebeba nguvu kubwa kuliko ya jamii na ukoo. Hinya mwingi gukira wa ruracio. Kubwa kuliko ya kupeleka mahali. Na tutigocokio irera-ini cia tene. Na tutarejelea. Ni tugoikara twetikitie Ngai. Tutamwamini Bwana. Na twetikie thakame yake ni iri na hinya. Na tuamini damu yake iko na uweza. Thiini wa ritwa ria Yesu. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Thiini wa ritwa ria Yesu. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Maundu maria marekwo tutikubocwo tweke. Mambo ambayo inatekelezwa hatutafuata. Tona ithuĩ tũtiramuboci Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Sisi pia huwa hatuwasukumii. Na gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra. Hakuna nafasi ya kuhofia. Tũtigũcoka ihumo-inĩ tũgethe kĩrĩra kĩa mĩrimũ. Hatutarejelea mahali tulipotoka tukatafikiria. Tũkĩmenyaga mũrũ wa Ngai nĩahũrirwo mĩtũnda. Tunajua ya kwamba mijeredi aliyocharazwa. Na agĩkua mĩrimũ itũ yothe. Na ikabeba magonjwa yetu yote. Rĩrĩa Yesu ahutirio. Yesu alipoguzwa. Nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũyũ. Na dada huyu. Na ndarũthĩrĩria. Nikitizama. Nĩnyonaga arĩ na wĩtĩkio. Niliona imani kubwa. Tatumia kĩgongona gĩkĩ. Kama wamama wa madhabahu haya. Ũrĩa mwĩtĩkĩtie nĩguo etĩkĩtie. Vile mnaamini anaamini hivyo. Nathiaga na ũrũme ta ũrĩa mwona korwo naguo. Aliondoka na nguvu na ushujaa kama vile umekuwa nayo. Athiaga na ũrũme neĩtĩkĩtie. Alijiamini, alijijua. Akĩmenya no ngirio gũkinya harĩa metha-inĩ. Akajua naweza zuiliwa kufika. No ngirio gũkinya harĩa mbere. Naweza zuiliwa kufika kule kwenye meza. Ona no njũrwo nĩ hinya wa mwĩrĩ. Hata naweza lemewa na nguvu. No nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ngwĩka. Lakini kuna moja nitakalolitenda. Gũthiĩ njemete. Nitaondoka aste aste. Na ngũmuma na thutha. Nitatoka pande ya nyuma. Tondũ kũrĩa mbere nĩ gwatongoria. Pale mbele ni kwa uongozi. Na ndahota kweherio. Naweza sukumwa mbali. No ndagerera na thutha.
wametazama nyuma, atongoria othe marorete mbere, viongozi na wakubwa wote atongoria othe wakiangalia, marorete mbere, wakubwa wote wameangalia ndigũthiĩ mbele, na mbere yao, sitatoka mbele tondũ yao, nĩmekuona ngĩũka, wataniona nikiingia, na tondũ nĩndĩranunga, na kwa maana nĩmekuga nĩngũthũkia mũcemanio, najua ni watasema naharibu nĩmekuga mkutano, nĩngũhaka gĩko metha yao, watasema ninaharibu meza no kubwa. Jesu ndamakaga, Yesu hakutishwa, Jesu ndamakire, Yesu hakutishwa. mũtumia ũcio akĩmuma na Yule thutha, mama katoka pande ya nyuma, nĩho mũini wa rwĩmbo oigire, pale mwimbaji kasema Jesu arĩ o thutha, Yesu yupo Jesu nyuma, arĩ o mbere, Yesu yu Jesu mbele, arĩ o mwena na mwena, Yesu yu mwena mwena. mũtumia agĩtaũkwo, Yeye akajua Jesu ona arorete na mbere nĩ hata kama Jesu, Yesu ameangalia mbele Jesu ni ona Yesu, aroretwo na thutha nĩ Jesu, akiangalia nyuma bado ni Yesu. agĩcema gĩcũrĩ kĩa nguo, Yeye agĩkĩnyitũkia wega, akakamata vazi vyema, agĩkĩnyitũkia wega, akakamata vazi, naguo hinya wa Jesu Kristo nayo nguvu ya Yesu ũrĩa wokĩte kuohora, iliyokuja kuokoa, ũkĩohora mwarĩ wa ithe witũ kafungua ũyũ, mwanadada huyu, ũkĩohora mwarĩ wa ithe witũ kafungua ũyũ, mwanadada huyu, nake akĩmenya, na yeye kajua, ona arorete mbere, akiangalia mbele, akĩigua nĩ kũrĩ na hinya woima, akasikia kuna nguvu imetoka, akĩhũgũra, akĩũria no wahutia, akauliza nani akaguza. kanitha kawaida, Kanisa kama kawaida, ũkĩambĩrĩria inegene, kukaanza kelele, ona wewe tuonagia ũhoro, hata huwa tondũ unatuonyesha maajabu. ũrakĩona ũrĩa andũ marĩ aingĩ, Umeona vile umati rĩu mkubwa, ndũkwenda kũhutio, hautaki kuguzwa, wewe thitabu, wewe ni safu, kũhutio, kuguzwa pekee, kũhutio no ũgũkenegena, kuguzwa kelele ya nini? gũtiramenyeka Haieleweki. nĩ kũhutio kwa mũthemba Ya ũrĩkũ, aina gani? mũrohutia icore cia Jesu Kristo, Siuguze vazi la Yesu, gũtigũtaũkĩka, haitaeleweka, gũtikwĩrĩwĩka, haitaeleweka. ona arutwo matiamenyire Wanafunzi nĩ hawakujua kũhutio kwa mũthemba ũrĩkũ ya aina aroiga, gani ya kuguza, akiuga nĩ ngũcokera o rĩngĩ, akasema ĩĩ nitarudia. nĩ harĩ mũndũ wahutia, Kunaye mtu nĩ ameniguza, harĩ mũtumia kuna wahutia, mama ameniguza. andũ makiuga ici kanitha nĩ ciĩtĩire, Watu akasema dini hizi aya andũ a ndini maringo, nĩ metĩire, watu wa dini hawa maringo matiendaga kũhutio, hawataki na kuguzwa, nĩkĩo maragĩrwo mĩgeka makĩingĩra, ndio maana wanatengenezewa mikeka matiendete wakiingia. gĩko, Hawataki no uchafu. nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, Tukuza Bwana aliye othe juu. marorete mbere, Wote waliangalia na mbele, ũũgĩ wa mũtumia, naye mama kwa ũũgĩ hakika, wa Ngai ujuzi wa Bwana ũkĩharũrũkĩra mũtumia, shukia mama huyu akĩmoima na thutha, toka pande ya nyuma, akĩmoima na thutha, toka pande ya nyuma, akĩmoima na thutha, toka pande ya nyuma. matiataũkirwo, Hakuelewa, ũkũhonerio hitho-inĩ, utaponywa kwenye siri, ũkuohorerwo hitho-inĩ, utafunguliwa kwenye kĩrĩndĩ siri. kĩng'ethetie, Umati ukiwa kĩrĩndĩ umeme, kĩrorete umati mbere, ukitizama, wamũkĩra hinya wa Ngai, pokea uponyaji, wamũkĩra hinya wa ũtoorania, pokea uwezo wa kĩrĩndĩ Bwana. gĩetereire Umati ugoje gwĩtwo usikoje, arĩa arũaru, utiwe nĩgetha wagonjwa, mahoerwo, ndio waombewe. wĩohonirio tene, Aliponywa kweli. wĩohonirio tene, Wewe ulitanguliwa tondũ wa kuponywa. hinya wa Ngai, Kwa maana ya uwezo ndũkae wa Mungu. gwĩtigĩra, Usiogope, ndũkae gwĩtigĩra usihofie. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesu. jina la Hũrĩrai Yesu. Jesu witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ona arutwo matiekire atĩa, Wanafunzi hawakuelewa. matiataũkirwo. Hawakuelewa. Haleluya. Hawakuelewa. Ona atongoria matiekire atĩa, Hawakuelewa. gĩai na ũũgĩ ta mũtumia ũcio, Kuwa na hekima kama mama yule. tondũ nĩ mamenyire wona ndagerera na mũrango wa Kwa mbere, maana yeye alijua nikiingia pande ya mbele andũ aya nĩ mekũnyona, nitapata wakubwa pale mbele. na kwanja tiga ũguo, Na sio hivyo nĩ pekee. kũrĩ amwe tũrarĩ nao kwago, Wengine tulikuwa nao kwa washari na tũkĩgeria waganga. gwetha gũthondekwo, Tukitafuta matibabu. manyona Wakiniona nĩ mekũmenya, watajua. no ndĩmoige, Nitasema. hata huyu tulikuwa na yeye. Nao turae nake. Bwana asifiwe sana. Tukiingira na kihuta. Ona ũyũ tũrarĩ nake, Huyu tulikuwa na yeye. ũyũ tũrathiaga nake, Huyu tulifuatana. akĩmenya ekũmoima na thutha, Kajua nitaingia tondũ kwenye ndangĩendire nyumba. gwĩkwo thoni. Hangependa kuaibishwa. Gĩtũmi kĩoime Jesu na thutha, Umati wa kumfanya mfuate Yesu pande ya nyuma. tondũ nĩ aconokaga nĩ andũ, Kwa sababu aliaibikia umati. na nĩ anogetio nĩ athondekani, Alikuwa amechoshwa na wauguzi. no Jesu ndanogetio nĩ mũtumia ũyũ. Yesu hakuwa amechoshwa na mama huyu. Jesu witũ ndanogetio nĩ ithuĩ, Yesu hajachoshwa na sisi Ngai pia waku na wewe. ndanogetio nĩwe, Mungu hajachoshwa na Ngai wewe. waku ndanogetio nĩwe. Mungu hajachoshwa na wewe. Hinya ũkiuma thĩinĩ wa nguo-inĩ cia Jesu Nguvu Kristo, ikapatikana kwenye vazi la Yesu. ũhotani ũkĩonekana, Nguvu ikapatikana na ukombozi gũtiramakania ukaachiliwa. inegene rĩrĩa rĩagĩire, Haijalishi kelele iliyo vurugu iliyotokea. gũtiramakania andũ moigire atĩa, Haijalishi vile watu walivyosema. gũtiramakania andũ manyũrũririe atĩa, Haijalishi watu walikejeli ta na ũrĩa manaa. twananyũrũrio mĩtambo
kama vile tumekejeliwa Hinya kwenye ũrĩa wĩ wa mitandao. Ngai no ũkuonekana. Nguvu za Bwana Ũtorani zitapatikana. ũrĩa wĩ wa Ngai no Uwezo ũkuonekana. wa Bwana utapatikana. Na arĩa mohoretwo nĩ Wenye mohoretwo. wamefungwa wamefunguliwa. Gũtiramakania tũkũgera kũ. Haijalishi Tate tutapita no wapi, tũkumĩra. tutatokelezea. Gũtiramakania tũkũgera ya nyunjurĩ. Haijalishi ni pande ya Kana nyuma, tũkũgerera ndirica. hata ni kwenye Tate tũrorete lango, kwa Jesu witũ. lakini tuko kwa Na Yesu no wetu. tũkumĩra. No Tutatokelezea. tũkumĩra. Ngai mũno Tutatokelezea. ikiendaga na itekwenda. Mapepo ya pende Thĩinĩ yasipende. wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Tiga thoni. Wacha aibu. Jesu ndaraconoka nĩwe. Yesu hajaibishwa Mũrũ wa nawe. Ngai ndaraconoka nĩwe. Mwana wa Mungu hajaibika nawe. Ndũkae gũconokera Jesu ũyũ. Usiaipikie Yesu huyu. Tondũ Jesu nĩ mũrũ wa Ngai. Kwa maana Yesu ni mwana wa Mungu. Ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Aliye juu zaidi. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ Hallelujah. ũcio mũriganĩtie. Mwangalie jirani yako. Ũmwĩre tiga gũconoka. Mwambie wacha aibu aibu. Ona wagerera na thutha. Mwambie acha aibu hata Bata nĩ ukipita ũkorwo nyuma. ũrathiĩ he Jesu witũ. Heri ama hoja ni ukuwe unaelekea kwa Yesu wetu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Arutwo makiuga andũ nĩ aingĩ. Wanafunzi wakaleta matamshi wakasema watu ni wengi. Kĩhatĩkano nĩ kĩnene. Msongamano, msukumano mkubwa. Ũguo no nginya ũngĩhutio. Lazima uguzwe. No nginya ũngĩhutio. Lazima uguzwe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Haleluya. Na hutirie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Mwathani. Na akaguza vazi la Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ahutirie kanjũ yao. Aliguza vazi. Bwana asifiwe sana. Ama kanzu ya Yesu. Ahutirie kanjũ yao. Ya Yesu. Ahutirie nguo yao. Aliguza vazi ya Ũguo Yesu. moko make mahutirie honokio. Kwa hivyo mikono yake iliguza Akĩhonokio riurĩro-inĩ. kuokolewa. Akĩhonokio mĩrimũ-inĩ. Akaokolewa kutoka Moko mambo ya make kuvunja manyitirie damu. honokio. Mikono yake iliguza wokovu. Nguo ĩrũgamagĩrĩra ũhonokio. Vazi huwa inasimama katika kipengele Bwana na asifiwe nafasi ya sana. wokovu ama Haleluya. kuokoa. Akĩhonoka kĩoho-inĩ Akaokolewa kutokana na vifungo gĩa kuura thakame. ya kuvunja damu. Akĩhonoka kĩoho-inĩ Akaokolewa gĩa gũitanga indo ciake. kwa roho ya kumwaga mali zake kwa uguzi. Na to ũguo tu. Sio hivyo tu, Akĩhingũka maitho. kafunguka macho, Akĩmenya nĩ Jesu ũhonanagia. kajua Yesu ndiye anaachilia uponyaji. Na to ũguo tu. Sio hivyo pekee, Akĩhingũka maitho. kafunguka macho, Akĩmenya andũ gũtirĩ kũndũ mangĩmũroria. kajua watu hakuna mahali wanaweza mpeleka, hawana usaidizi wowote ule. Na to ũguo tu. Sio hivyo Na pekee, to ũguo tu. sio hivyo pekee, Ugai amen. Na to ũguo tu. sio hivyo pekee. Akĩmenya to nginya ahothe nĩgetha ahonio. Akajua sio lazima atoe ndivyo apokee uponyaji. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ mbeũ ya mũrimũ. Hakuna sadaka ama dhabihu yoyote unaweza toa iwe mbegu ya uponyaji. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Jesu ũyũ eraga andũ thiĩ ũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri-Ngai. Yesu alikuwa anaambia watu ni vizuri ukaondoke kajionyeshe kwenye makuhani. Na ũkarute kĩrĩa Musa oigire kĩrutagwo. Na pia ukatii na ukafuatilie uamuzi wa Musa na utoe kile alieleza. No nĩ thutha wa kũhonio. Lakini ni baada umepokea Ti uponyaji. mbere ya kũhonio. Sio kutangulia. Nĩ mbere ya kũhonio. Ni utatoa baada Thutha ama wa kũhonio. baada ama tayari ushapokea uponyaji. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na ũndũ ũmwe Ngai arandeithia. Kuna jambo moja ambalo Bwana anisaidie. Na ũndũ ũcio ũgekĩra ngoro yakwa hinya. Hili jambo linatia moyo wangu nguvu. Haleluya. Hallelujah. Atĩ andũ aingĩ nĩohe. Watu wengi wamefungwa, Na nĩ anyite mĩgwate. wamekamatwa, Makarwara mĩrimũ ya ngoro. wamefungwa, wamepatwa na magonjwa ya mioyo. Ũguo na ngoro citũ nĩ ndwaru. Even our hearts are sick. Na twĩ bũrũri-inĩ na twĩ thĩ tũraikara tũkĩmakaga. Tuko katika nchi ambao watu wanatishwa, wanatishika, Tondũ wanastuliwa ũramenya ũrĩa kũrĩikara. kwa sababu haujui vile kunaweza kaa. Ngai arotwehererie roho wa kĩmako. Mungu atuondolee roho ya kustuliwa. Ngai atwehererie roho wa kĩmako. Roho ya mshtuko iondoke. Ngai atwehererie mĩrimũ ya ngoro. Mungu atuondolee magonjwa ya mioyo.
tondu andu matirelewa, kwa sababu watu hawajielewi. andu na matiramenya uria marenda na uria matarenda. Watu hawajui kile wanataka na kile wanagojea. Andu ni atukanire. Watu wamechanganyikiwa. No ni ihinda ritu kurugama mwanya-ini, lakini nafasi yetu kusimama katika kipengele nigetha ngoro cianyu ikorwo na thayu, ndio mioyo yenu iwe na amani, meciria manyu makorwo na thayu, mawazo iwe na amani, na muiganire thiini wa Mwathani, na mtulie mkae mkiwa ndani ya Bwana. ndenda tuingire thiini wa ibuku ria Malaki. Ningependa tukaingie katika kitabu cha Malaki. Malaki 4 Malaki chapter 4 laini ya keri mstari wa 2. Andu aingi maigua Malaki, watu wengi wakisikia Malaki meciragia ni gicunji gia 10, wanadhania wanafikiria ni mambo ya 10%, mageciria ni maruta, wanadhania ni matoleo, no ni hari na hinya ungi, lakini kuna nguvu nyingine, tondu ni hari na kiugo kia Ngai, kwa sababu kuna nguvu kuna neema ya Bwana. ona gicunji no kiugo kia Ngai. Hata pia ni vizuri kujua kwamba matoleo, na aria mahuranaga na maruta tigana nao, na wale wanapigana na matoleo wache, tigana nao uguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mwakinya hau? Umefika mahala pale. 11:1 kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ kiwa kwa Biblia ya Kikuyu ni 11:1. Malaki nĩ ibuku rĩa mũico. Malaki ndio kitabu ya mwisho kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ katika Old Testament. Na kuma Malaki nginya Mathayo, na kutoka Malaki hadi Mathayo, Ngai witũ aikarire mĩaka 400 atarĩarĩria Israeli. Mungu alikaa 400 years bila kusema lolote kwa wana wa Israeli. Ũguo ndingĩenda tũkirĩrwo nĩ Ngai. Kwa hivyo siwezi penda tunyamaziwe na Bwana. Na no nyende twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai ndũgetĩkĩre gũkira Jehova. Na ningependa tuinue mikono yetu tumwambie Bwana, ambararia moko maku na igũrũ ndũgetĩkĩre gũkira Ngai. Mwambie Bwana usitunyamazie. Ibuku rĩa Malaki rĩminaga gũkirĩrwo nĩ Ngai. Kitabu cha Malaki maana yake ni kunyamaziwa na Mungu. Ambararia guoko gwaku na igũrũ ndũgetĩkĩre gũkira Jehova. Inua mikono yako mwambie usininyamazie. Oya moko maku merĩ uge ndũgetĩkĩre gũkira Jehova. Mwambie usininyamazie. Ndũgetĩkĩre gũtũkirĩra Jehova. Usikubali kutunyamazia Bwana. Twarĩrie kiugo-inĩ gĩaku. Tunene. Twarĩrie iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Tunene katika neno lako. Ndũgetĩkĩre gũkira Ngai. Usikubali kutunyamazia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu Kristo. Ngai witũ aromwarĩria. Mungu wetu awanene. Na iroto na cioneki. Na ndoto na maono. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandĩko inasema ya kwamba no rĩrĩ inyuĩ mwĩtigagĩra rĩĩtwa rĩakwa nĩ mũkamũrĩkĩrwo nĩ ũrĩa wĩtagwo riũa. Tũrĩ o hamwe thĩinĩ wa Malaki 4 kamũra-inĩ ka 2. ĩroiga atĩa? Mark chapter 4 verse 2. Abai mũkinyie hau. Haleluya. Ithuothe arĩa twĩtigagĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani, wale wote ambao tunaheshimu tunahofia jina la Bwana, riũa rĩa wega rĩromũmũrĩkĩra. Jua la wema likawamulikie. Nĩ kiugo kĩhũthũ, ni neno ambalo ni very simple, no kĩroingĩra meciria-inĩ maku, lakini siliingie kwenye mawazo yako, na kĩingĩre ngoro-inĩ yaku, na liingie pia kwenye moyo wako, na kiugo gĩkĩ gĩgũtongorie, na hili neno likakuongoze. Kwagĩa nduma ya mũrimũ, ukiwa na giza ya magonjwa, ukera Ngai kiugo gĩaku kiugĩte, unaambia Bwana neno lako linasema, nĩndĩrĩmũrĩkagĩrwo nĩ riũa rĩa wega waku, nitakumulikia na jua la wema wako. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwara na andũ a Ngai. Hivi tunaeleanwa? Nake agokĩra arĩ na ũhoro wa kũhonania, amũhumbĩre naguo ta ũrĩ mathagu, na inyuĩ mumagare mũthiĩ mũgĩtũhaga ta njaũ ihingũrĩirwo ciume. Ugai na hinya. Sema kwa sauti.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndirona ta murorerwo ni muratahwo. Naona kana kwamba mnabebwa. Sokia meciria guku. Rejesha mawazo hapa. Hallelujah. Neiga moima na appointment ya daktari. Ngapi walikuwa na appointment ya daktari? Ndikae gukugia. Bwana asifiwe sana. Amen. Neiga na mena dawa ifetini ciao. Wangapi wako na madawa kwenye vibeti? Bwana asifiwe sana. Thiku ici andũ nĩ mohĩgire mameragia rũcinĩ. Siku hizi watu wanaraukia madawa. Ugoka wĩ mũhonu. Inakuja ukiwa umejipanga. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ mũkuga amen kana mũtikuga? Utasema amina. Saitani nĩ aramũiya maio. Shetani anabeba mawazo. Tondũ through kũigua, kwa sababu kupitia kusikiza nĩ ũkuohoka. Utafunguka. Tathikĩrĩria ũigue. Nisikize vyema. Na ũthikĩrĩrie wega. Na unisikize kwa sauti iliyo sawa. No rĩrĩ, inyuĩ mwĩtigagĩra rĩtwa rĩakwa, nĩ mũkamũrĩkĩrwo nĩ ũrĩa wĩtagwo riũa. Tathikĩrĩria ũigue. Nake agokĩra arĩ na ũhoro wa kũhonania, amũhumbĩre naguo ta ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩaigana meharĩirie kuhumbirwo ni wega no tugi wa Ngai tari mathagu. Wangapi wamejiandaa kufunikwa na Mungu na neema yake kama mabawa? Toyai moko wega. Inueni mikono sawa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na inyuĩ mũtikaiga guoko thĩ, na inyuĩ mumagare muthie mugituhaga ta njaũ ihingũrĩirwo ciume kiugo. Nanyi mtaondoka mtafurahia kama ndama waliofunguliwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Toya guoko gwaku na igũrũ. Inua mkono yako. Tera Ngai na thauti nene ũrĩa ngũkwĩra ũmwĩre. Ambia Bwana kama vile nitakavyo utarudia nyuma yangu. Na ndugeterere wĩtwo haha mbere ũhoerwo mũrimũ. Usigoje uitwe uombewe hapa ukiwekelewa mikono. Na korwo no ngũgwĩta. Na hata ikifika lawama nafasi hiyo ni sawa. Hallelujah. Teka guoko gwaku kũu ũtambararĩtio guo. Gĩkĩ nĩ kiugo. Gĩkĩ nĩ kiugo kĩrĩa hingĩirwo. Na kiugo gĩkĩ kĩrahũthĩra mbeca nyingĩ. Kiugo gĩkĩ nĩ mũrimũ wa cancer. Kiugo gĩkĩ nĩ mũrimũ wa cancer. Kiugo gĩkĩ nĩ mũrimũ wa diabetes. Kiugo gĩkĩ nĩ mũrimũ wa diabetes. Kiugo gĩkĩ nĩ mũrimũ wa asthma. Kiugo gĩkĩ nĩ mũrimũ wa asthma. Nĩ mũkuga na hinya. Bwana asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ nĩ roho wa mathĩna. Kiugo gĩkĩ nĩ roho wa mathĩna. Kiugo gĩkĩ hingĩirwo nĩ kiugo kĩa mĩrimũ ĩtaraereweka. Kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩa mĩrimũ gĩtaraereweka. Ona wethwo mũrimũ ndũroneka. Ona wethwo mũrimũ ndũroneka. Kiugo-inĩ gĩkĩ. Kiugo-inĩ gĩkĩ. Kĩa thĩna ũyũ. Kĩa thĩna ũyũ. Kĩa mũrimũ ũyũ. Kĩa mũrimũ ũyũ. Kĩa ruo rũrũ. Kĩa ruo rũrũ. Nĩ niĩ ndehingũrĩra. Nĩ niĩ ndehingũrĩra. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Iga Bibilia thĩ ũrũgame uge nĩ ndehingũrĩra. Nĩ ndehingũrĩra. Na nĩ ndakararia kiugo gĩkĩ. Na nĩ ndakararia kiugo gĩkĩ. Nĩ ndakararia kiugo gĩkĩ. Nĩ ndakararia kiugo gĩkĩ. Ona nĩ ndagĩtagarara. Ona nĩ ndagĩtagarara. Nĩ ndoima thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Nĩ ndauma thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Nĩwe ũkwĩruta thĩinĩ wa kiugo kĩu. Nĩ ndoima thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Nimetoka kwa zizi hili. Nĩ ndoima thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ. Nimetoka mahala hapa. Kiugo gĩkĩ nĩ ndehingũrĩra. Nimejifungulia mahala hapa. Ndeithĩtio nĩ hinya wa Ngai. Kwa uwezo wa Bwana. Ndikũhingĩrwo rĩngĩ kiugo kĩa mĩrimũ. Sitafungiwa katika keji na magonjwa. Ndikũhingĩrwo rĩngĩ kiugo gĩa gĩkuũ. Sitafungiliwa mahali pa kifo. Nĩ ndehingũrĩra. Ninajifungulia. Nĩ ndehingũrĩra. Najifungulia. Nĩ ndehingũrĩra. Najifungulia. Ndehingũrĩra. Najifungulia. Nĩ ndoima. Nimetoka kiugo-inĩ gĩkĩ. kwa zizi hili. Kĩa mĩrimũ ya mĩthemba. Ya magonjwa ya kila aina. Nĩ ndamiugĩrĩria. Ninaikemea. Na kiugo gĩkĩ nĩ ndoima. Zizi hili nimetoka. Kiugo gĩkĩ nĩ ndoima. Zizi hili nimetoka. Gũtirĩ mũndũ ũkũnduta. Hakuna mtu atakayeruta. Wewe nĩwe ũkwĩruta. Wewe ndiye utanitoa. Na wĩtĩkio waku. Kwa imani yako. Nĩguo gũkũruta kiugo-inĩ kĩu. Toa kwenye zizi hilo. Niĩ ndingĩhota. Mimi
nitaweza. we nĩ ũkũhota Wewe utajiweza. tondũ nĩ wewe na ruo Wewe ndiye uko na uchungu. na nĩ we hingĩirwo kiugo-inĩ gĩkĩ. Wewe ndiye umefungiwa mahali ĩtĩkĩra hapa. kuma kiugo-inĩ kĩu Kubali na kutoka mahali ũkararie mĩrimũ na yothe ukanusha magonjwa ĩno yote. ĩikĩtio thĩinĩ Wewe wayo umewekwa ndani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. jina la Yesu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ mũranyita? Hivi unaelewa? Gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gũgũtũma Kuamini kwako ndio kutafanya niĩ upone. ndũkarũgame na wĩtĩkio wakwa. Usisimame kwa imani ya kwangu. Jesũ eraga mũndũ gwĩtĩkia gwaku Yesu alikuwa anaambia watu kĩrĩa imani yako gĩtũmaga imekuponya. muone. Kile kinafanya uone. Kaingĩ na kaingĩ andũ makĩaga kũhona Sana sana watu wanakosa tondũ kupona. matirutagwo ũhoro Kwa sababu wao wa hawawezi kwĩruta kufunzwa. mĩrimũ-inĩ. Wajua jinsi ya Tũthiaga o kujitoa. kũhoerwo Tunaenda na kuombewa tũkerwo receive. na tunaambiwa pokea. Ũmũthĩ ũyũ nĩwe ũrehoera Leo unajiombea. na uge nĩ ndoima, Leo tangaza nĩ nimetoka. ndoima Nimechomoka. kiugo-inĩ gĩkĩ hingĩirwo nĩ Katika zizi hili Saitani. nimetoka. Nĩwe ũkwĩruta Wewe ndiye na utakayejitoa wĩthukie mwĩrĩ. na ujitingize. Wakorwo nĩ waigua nĩ waima kiugo-inĩ, Na unasikia umetoka. ũrogaroge na ũhũrĩre Jesũ witũ Ukaruka rũhĩ. pigia Bwana Yesu Bwana makofi. asifiwe. Haleluya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ugai ameni. Semeni amina. Semeni amen. Semeni Nĩ amina. ndaima kiugo-inĩ gĩkĩ Umetoka katika zizi gĩa hili kũrĩagwo nĩ nda. ya kusokotwa na Nĩ ndaima tumbo. kiugo-inĩ gĩkĩ Nimetoka katika zizi gĩa hili kansa. ya Nĩ kansa. ndaima kiugo-inĩ Nimetoka gĩkĩ katika zizi gĩa hili ya diabetes. diabetes. Nĩ tũrogaroge Kurukaruka. tuge nĩ twaima Tumefunguliwa ciugo-inĩ ici. kwa zizi hili. Bwana asifiwe. Kwa jina la Yesu. Mũtumia ũyũ woiraga Mama aliyevunja nĩwe damu watuire mĩkwa alikata ya kamba kuma na kiugo-inĩ akatoka maeneo kĩrĩa yote. kĩamuohete. Kile kilichokiua Nawe nĩwe ũgũtua mĩkwa wewe utakata ya kamba kuma kiugo-inĩ kutoka kwenye kĩrĩa zizi. Kile hingĩirwo umefungiwa. kĩrĩa wohetwo thĩinĩ Kile wakĩo umefungwa ndani yake. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Ambararia moko maku na Kwa igũrũ mikono yako. uge nĩ ndoima kiugo-inĩ, Nimetoka katika nĩ zizi ndoima hili. kiugo-inĩ, Nimetoka katika zizi na hili. rĩrĩa riũa rĩa wega Nayo jua ya wema rĩndongorie iniongoze. na rĩnjarĩre. Iwe tuwe juu yangu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haha nĩ mũraigua handũ gĩthiri aragwetwo, Hivi mnataja mahali natajwa. nĩ mũraigua handũ mũnabii aragwetwo. Natajwa mahali nabii We nĩwe anatajwa. ũkwarĩrwo nĩ riũa, Wewe ndiye utamlikiwa na jua ya niĩ ti wema. niĩ mũrwaru nĩwe, Mimi sio mgonjwa, ni no wewe. wetĩkĩra Ukiamini kuma kiugo-inĩ gĩkĩ toka katika no zizi hilo, gũconfirm tũgũconfirm utaconfirm neno tuge hili. igũrũ nĩ rĩeka. Mbingu iseme umetenda. Ugai ameni. Amina. Haleluya. Ta thengia imentarĩte ya rĩrĩ Hebu ondoa mawazo o ya kũhoyagĩrwo ya kuombewa. atĩ ũcio ahoyagĩra andũ makahona. Huyu anaopea watu wanaponya. Saitani nĩ amenyire, Shetani alijua, nĩ amũtunya hinya wa mahoya. alinyang'anya watu na umati nguvu ya maombi, No ndĩrenda gũcokia hinya ũcio kũrĩ inyuĩ lakini narejesha hizo nguvu tondũ kwenu. mwĩna hinya. Kona uwezo. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Maandiko inaendelea kusema, no rĩrĩ inyuĩ mwĩtigagĩra rĩĩtwa rĩakwa nĩ mũkamũrĩkĩrwo nĩ ũrĩa wĩtagwo riũa. ya wega. Nĩ mwĩtĩkĩtie rĩĩtwa rĩa Ngai. Mnaamini neno la Nĩ aigana Bwana? metĩkĩtie Ngai nĩ ahonanagia. Ngapi wanaamini Bwana Nĩ anaponya? aigana metĩkĩtie Ngai nĩ ahonanagia. Ngapi wanaamini Bwana Nĩ aigana anaponya? meharĩirie kũmũrĩkĩrwo nĩ riũa Ngapi rĩa wega. wamejiandaa kumulikiwa? Ũguo niĩ ti niĩ ndĩna ũtheri, Sio mimi niko na ti mwangaza. kĩgongona kĩna ũtheri. Sio madhabahu iko na Ngai witũ mwangaza. nĩwe wĩna ũtheri. Wetu ni yako na mwangaza. Kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩna ũtheri, Neno la Bwana liko na kĩmũrĩkĩrwo mwangaza. nĩ riũa rĩa wega. Limulikie umati wa mema. Mũtikahenio, Msidanganywe. we nĩwe wandĩkĩirwo Wewe ndio umeandikiwa kiugo gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. neno hili siku ya Bwana leo. asifiwe sana. Ta Haleluya. wĩribaribi ũguo Jitingize. uge niĩ nĩ ndohorwo Nimefunguliwa. na niĩ nĩ niĩ ndeyohora, Nimejifungua. tondũ nĩ matua gwĩka atĩa, Ni kauli nĩ utakata. matua gwĩka atĩa. Takata kauli. Mũtumia ũyũ nĩ matua ekire Huyu atĩa, mama alikata kauli. nĩ matua ekire atĩa. Alikata kauli. Ona gũtirĩ mũndũ wa mũtwarire, Hakuna mtu alimpeleka. atuire mĩkwa Alikata ya kamba. kuma kiugo-inĩ Toka kwenye zizi. gĩa thondekani, Mahali akĩruta na ya ujuzi. magũrũ make. Katoa kwa miguu yake. Mĩrimũ yothe Magonjwa yote. wĩrute thĩinĩ wayo. Toa ndani mwake. Uge nĩ ndarega. Nimekataa. Hey, Hey.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Nituranyitanira. Hivi tunaeleanwa? Mwathani arogocwo. Haleluya. Riũa rĩa wega. Jua la wema. Atĩ muona mwĩtĩkia. Mukiamini. Nĩrĩo rĩrĩtũmũrĩkagĩra. Jua la wema litawamulikia. Na to ũguo tu. Sio hivyo tu. Bwana asifiwe sana. Amina. Thikĩrĩria ũigue ũrĩa Malaki aroiga. Sikia Malaki anavyosema. Haleluya. Nake agokĩra ũcio riũa rĩake ya wega arĩ na ũhoro wa kũhonania. Ugai ameni. Amen. Amuhumbĩre naguo tarĩ mathagu. Awafunike nao kama mabawa. Ũhumbĩrwo naguo tarĩ mathagu. Ufunikwe kama mabawa. Nguo ĩrĩa yahutirio nĩ mũtumia. Vazi iliyoguzwa na yarĩ tayo wĩkĩrĩte ya kĩhuruto. Ilikuwa hiyo. Haleluya. Ĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa mathagu. Ilisimama marĩa megũkũhumbĩra kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Ufunike sasa. Saitani thikĩrĩria. Shetani sikiza. Nĩtuohĩga na nĩtwamenya. Tumejanjaruka. Nĩtuohĩga na nĩtwamenya. Tumejua. Nĩ riũa rĩa wega rĩgũtũhumbĩra. Neema ya wema. Nĩ igũrũ rĩrekereirie kũhonania. Mbingu imeachilia uponyaji. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrohorana. Neno la Bwana linafungua. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrohorana. Neno la Bwana litatufungua. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amina. Ugai ameni. Amen. He hĩndĩ ĩmwe twĩna mwai ũyũ. Kuna wakati tulikuwa na mwai huyu. Twahoire kairĩtu getagwo Magi. Tuliombea msichana mmoja alikuwa anaitwa Magi. Akaga kuhona. Akakosa kuponya. Na hĩndĩ ndahoyagĩra andũ mageka atĩa? Na wakati ule tulikuwa tunaomba wanapona. Andũ ao mangorire nyũmba Dodora. Watu walinipata kwenye boma pale Dodora. Nĩkĩ kĩratũma ũyũ ndanahona? Kwa nini huyu hakupona? Gĩcirithio. Nikaletewa kesi. Gĩũkĩrĩrwo. Nikainukiwa. Tarĩ niĩ ndĩ na muoyo. Ni kama mimi niliona. No arĩa angĩ nĩmahonaga. Wengine walipona. Ngiuga ndanenda kũhona. Nikasema mũndũ ũrenda kũhona ambaye anataka erute kiugo-inĩ gĩkĩ. Ajitoe. Erute kiugo-inĩ gĩkĩ. Ajitoe. Erute kiugo-inĩ gĩkĩ. Ajitoe. Erute kiugo-inĩ gĩkĩ. Ajitoe kwenye sisi. Nĩwe kwĩruta. Wewe utajitoa. Nĩwe kuga nĩndakararia. Utasema nimekaa. Mĩrimũ ĩno yothe. Magonjwa haya yote. Nĩndaima kiugo-inĩ gĩkĩ. Toa kwa zizi hili. Nĩndaima kiugo-inĩ gĩkĩ. Toka mahala hapa. Horerai Jesũ witũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amina. Tondũ njũĩ no gũgũkwo. Kwa sababu najua wataingia. Tũrĩ mahoya-inĩ ma kũhoera arwaru. Tulikuwa kwenye magonjwa. Na wahoya ndiahonire. Ya kuponya watu. Niĩ ndĩrahonania. Sio mimi napona. Nĩ igũrũ rĩrahonania. Ni mbingu. Na nĩwetĩkĩra. Na ukiamini. Nĩwetĩkĩra. Ukiamini. Nĩwetĩkia. Ukikubali. Nĩwetĩkia. Ukikubali. Kwĩruta kĩoho-inĩ gĩkĩ. Kujitoa katika zizi. Kĩretwo kiugo nĩ rĩrĩ. Kinaitwa zizi. Tondũ nĩ ũrigicĩirio. Mahali umezungukwa. Nĩ mbũtũ cia mũcukani. Mahali umezungukwa na mbũtũ cia mathĩna. Mashina. Mbũtũ cia mĩrimũ. Na magonjwa. Nĩtwoima kenji-inĩ ĩno. Tumetoka kwa hiyo. Nĩtwamiuma. Tumetoka. Nĩtwameharagania. Tunakanyusha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jina la Yesu. Na ndũretĩkĩra kuma harĩa ũrĩ. Na hujatukubali. Ũguo ũrĩ o kenji-inĩ. Bado umekamatwa. No nginya ũmomore rũgiri rũrũ. Lazima uondoe hiyo ukuta. No nginya ũrũmomore. Ondoa hiyo ukuta. No nginya ũrũthengie. Ondoa hiyo ukuta. No nginya ume kiugo-inĩ gĩkĩ. Toka kwenye zizi hilo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Nĩgetha ũhumbĩrwo. Ndio ufunikwe. Tondũ nĩwe weruta. Ni wewe umejitoa. Mũtumia ũyũ weruta. Mama huyu akajitoa. Ahumbĩrirwo nĩ mathagu. Kafunikwa na mawega wa kiugo kĩa Ngai. Neema ya huruma. Tondũ nĩwe werutire. Yeye alijitoa. Akiuga nĩndatigana. Nasema nimeacha. Nago na aragũri. Na washawi na waganga. Nĩndatigana na ma-specialist. Nĩndatigana na mandagĩtarĩ. Nĩndatigana na magaina othe. Ma-gynecologist othe. Wote nimeacha. Arĩa maretongia na fibroid. Wale wanajitarisha. Nĩnderuta thĩinĩ wao. Nĩndamomora. Thingo ici ciothe. Ukuta huu wote. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Jina la Yesu mwana wa Mungu. Nĩ mũraigua. Hivi mnanielewa? Haleluya. Twĩ hamwe. Kwa pamoja. Mwathani arogocwo. Haleluya. Haleluya. Igua. Sikia. No nyite mũgambo. Na usikie sauti. Tondũ nĩũgũgũtongoria. Kwa maana itakuongoza. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Maandĩko yanaendelea. Na ndũkae gũikara thĩ. Usiketi. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake agokĩra arĩ na ũhoro wa kũhonania. Naye atarauka akiwa na uwezo wa uponyaji. Bwana asifiwe sana. Nawe nĩwetĩkĩra kuma kiugo-inĩ kĩrĩkũ? Kĩu. Nĩwetĩkĩra kuma kiugo-inĩ kĩrĩkũ? Kĩu. Haleluya. Nĩnjũĩ kũrĩa ngũtegeirwo. Najua. Oke mũtumia mũrwaru nyondo. Kuwe na mama alikuwa mgonjwa. Ndamũhoera age kũhona. Nimuombea kisipopona. Gũtuĩke ũcio nĩ wa maheni.
semekane muongo Niĩ huyu. ndĩrakwĩrĩte ũke tũnyitane Mimi nilikuja gũthomithia nikakwambia, kiugo kĩanga kufunze neno la wenda Bwana. gĩkũhonie gĩkũho Kitaka ikuponye ũguo ikuponye. thũ ciakwa itie-nyona Maadui thũ hawezi ciakwa niona. itie-nyita Maadui thũ hawatanikamata. ciakwa itie-nginyĩra Maadui tondũ hawatanifikia. wa ũũgĩ wa Ngai Kwa sababu ya na hekima ũmenyo wa na Ngai. nguvu za Bwana. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na ndikwaga gwĩtana rĩngĩ. Na No sitakosa gwĩtana kuitana. rĩ. Nitaitana. Ningĩ nĩ mũhĩ ũhoro ũngĩ ũrekereirio igũrũ. Tawapatia Arĩa ujumbe megwĩtĩkĩra wa kuma kukubali. kiugo-inĩ Kutoka gĩkĩ kwenye zizi. kuma kĩoho-inĩ Toka gĩkĩ kwenye hiyo nĩ cage. mũkũhumbĩrwo nĩ wega wa Ngai. Tafunikwa na neema ya Nĩ Bwana. mũkũhumbĩrwo nĩ riri wa Tafunikwa Ngai. na neema ya Bwana. Haleluya. Hallelujah. Mitambo-inĩ kũreranagwo atĩrĩrĩ kĩ tũgakĩona andũ makĩhona. Kwa mitambo walikuwa wanasema tuone watu wakipona. Ũyũ kwanja rĩu gũtingĩhonwo. Kwanza huyu Arĩhagia andũ nginya kũhingũra nyũmba. analipisha mpaka kufungua nyumba. Ndũngĩhoerwo ngari ĩtarutĩirwo igongona. Hauwezi ombewa gari kama hujatoa dhabihu. Twetereire haha. Tunangojea hapa. Haha nĩho twetereire. Hadi tunategea. Thikĩrĩria itho ciakwa. Sikia maadui. Aya nĩ maigua. Wamesikia. Na nĩmetĩkia. Wameamini. Na nĩmekũruta ũira. Watatoa ushuhuda. Moige ũrĩa Ngai ekĩte. Waseme vile Bwana Na ũrĩa ametenda. Ngai ekaga. Na vile Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Haleluya. Haha haretereirwo ũguo. Walitegea. Haha haretereirwo atĩa. Waligojea. Haha haretereirwo atĩa. Waligojea. Nake ũrĩa ũtanjonorithagia. Na asiye ni Ũrĩa aibisha. ũtanjonorithagia. Asiye ni aibisha. Aheaga kiugo gĩake. Ananipatia Kiumĩte leo. gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Kiwa limetoka kwenye Gĩkarũa mbara. inapigana Na vita. gĩkahotana. Inaachilia ushindi. Thikĩrĩriai mũigue. Nisikize vyema. Ona arĩa marĩ TV-inĩ. Hata waliokwa runinga. Umai kiugo-inĩ kĩu. Toka kwenye zizi hilo. Wĩrute kiugo-inĩ kĩu. Toka kwa hiyo cage. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Bwana asifiwe. Nĩ mũraigua mũgambo ũcio. Hivi unasikia Nĩ sauti. mũraigua kiugo kĩu. Hivi unasikia Nĩ sauti. mũgwĩtĩkĩra Tatii. kuma kiugo-inĩ. Toka mahala pale. Haleluya. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue. Nake agokĩra arĩ na ũhoro wa gwĩka atĩa. Naye atarauka akiwa na uwezo. Amũhumbĩre naguo Wa ta kuponya. ũrĩ kĩ. Mathagu. Awafunike kama kuna Ta mabawa. thikĩrĩria. Sikia. Na inyuĩ. Na nyinyi. Ugai ameni. Na inyuĩ. Na nyinyi. Tondũ nĩ mwoima kiugo-inĩ. Kwa maana umetoka Na kwenye nĩ zizi. muohorwo. Umefunguliwa. Ugai ameni. Sema amina. Mumagare. Muondoke. Mũthiĩ mũgĩtũhatũhaga. Mwende Mũthiĩ mkirukaruka. mũgĩtũhatũhaga. Rukaruka. Nĩ mũgũtũhatũha. Utarukaruka. Mũthiĩ mũgĩtũhatũhaga. Utarukaruka. Ta njaũ ihingũrĩirwo. Kama ndama Ciume aliyefungwa. kiugo. Watoe Nĩ kwenye zizi. twahingũrĩrwo. Tumefunguliwa. Nĩ twoima ciugo-inĩ cia Tumetoka mĩrimũ. kwenye vifungo. Nĩ twoima ciugo-inĩ cia mĩrimũ. Tumetoka kwenye Nĩ ihinda vifungo. rĩa gũtũhatũha. Wakati ni Nĩ kukimbia ihinda rĩa sasa. gũtũhatũha. Wakati wa kukimbia Anelerai sasa. muge nĩ ihinda rĩa gũtũhatũha. Sasa sauti sema ni wakati wa kuondoka. Bwana asifiwe. Nĩ ihinda rĩa gũtũhatũha. Nafasi ya Nĩ kurukaruka. ihinda rĩa gũtũhatũha. Nafasi ya Tondũ kurukaruka. tũtariĩ ta njaũ. Kwa maana Ĩhingũrĩirwo. Ĩkoima aliyefunguliwa. kiugo-inĩ kĩa mĩrimũ. Katoa kwenye zizi la Mĩrimũ magonjwa. yothe ĩroharũrũka. Magonjwa yote. Mathĩna mothe marothira. Mashida yote Maruo iondoke. mothe marothira. Uchungu iondoke. Haleluya. Hallelujah. Bwana asifiwe. Inatumai litukuzwe. Maruo mothe marĩwĩka atĩa. Magonjwa na Bwana maumivu asifiwe. yote yaondoke. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Nĩ mũranjigua. Hivi mnanielewa? Nĩ mũranyita. Hivi mnakamata. Atĩ tũhane ta kĩ. Tuwe kama ndama Tũtũhatũhe aliyeachiwa. ta nja. Turukaruke kama ndama. Nĩ niĩ ndamwĩta njaũ kana nĩ Ni mimi Bibilia. nimekuita ndama ama ni Mũtikoiga neno? ndamwĩta ng'ombe. Sio mimi Niĩ nimekuita. ndingĩruma hivyo. andũ a Ngai. Mimi siwezi Ng'ombe watu nĩ iria wa- itũhũraga. Ah, No njaũ nĩ iria itũhatũhaga. ndama ni wenye Nĩ tondũ wa wanarukaruka. kũhingũrĩrwo Kwa kiugo. maana Nĩ wamefunguliwa. tondũ wa kũhingũrĩrwo kiugo. Wamefunguliwa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wamefunguliwa. Ambararia moko maku na igũrũ. Inua mikono yako Uge juu. nĩ hingũrĩirwo kiugo. Wamefunguliwa kwenye Kĩa zizi mathĩna mothe. ya mashida yote. Kĩa mĩrimũ yothe. Magonjwa yote. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jina la Yesu. Nĩ ndahingũrĩrwo. Wamefunguliwa. Na nĩkĩo ngũtũhatũha. Ndio maana nitarukaruka. Nĩ ngũtũhatũha rĩa mbere. Rukaruka mara ya Nĩ kwanza. ngũtũhatũha rĩa kerĩ. Rukaruka mara ya Nĩ pili. ngũtũhatũha rĩa gatatũ. Rukaruka mara ya Nĩ tatu. ngũtũhatũha rĩa kana. Rukaruka Nĩ mara ya nne. ngũtũhatũha rĩa gatano. Rukaruka mara ya Rĩa tano. gatandatũ. Rukaruka mara ya Rĩa sita. mũgwanja. Ya saba. Rĩa mũgwanja. Rĩa Ya. mũgwanja. Ya saba. Glory.
Hallelujah. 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 Ria mũgwanja. Ya saba. Mĩrimũ ya magũrũ nĩ yathira. Shida ya miguu imeondoka. Mũrimũ wa diabetes nĩ wathira. Shida ya diabetic imeondoka. Mũrimũ wa cancer. Kansa imeondoka. Nĩ wathira. Imehama. Mĩrimũ ya ngoro. Ya moyo. Mĩrimũ ya ũgoroki. Ya uzembe na Mĩrimũ ya asima. wazimu Nĩ imeondoka. twamiugereria. Asma imeondoka. Tunaikemea. Bwana asifiwe. Hallelujah. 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 Ĩnĩ mũkuga amen. Hivi mnanielewa? Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Na Bwana litukuzwe. Ndithengio nĩ igũrũ rĩrĩ tũiguaga. Asante kwa mbingu itusikiao. Ndithengio nĩ Ngai ũyũ tũthikagĩrĩria. Asante kwa Bwana tusikiaye. Ndithengio nĩ Ngai ũyũ tũhoyaga. Asante kwa Mungu tunayeomba. Tondũ nĩwe watũhingũrĩra. Yeye ametufungulia. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩatuohora. Neno limetufungua. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũranjigua. Hivi mnanielewa? Nĩ mũranjigua. Mnanielewa? Tondũ mĩario nĩ mĩarie. Kwa sababu useme Ũyũ ndangĩhoera andũ mahone. huyu hawezi ombea. Nĩarĩhagia kũhingũra kwa nyũmba. Analipisha majumba. Nĩarĩhagia ngari ikĩamũrwo. Pisha magari Na no ngũrĩhia. na nitalipisha. Haleluya. Amina. No ti niĩ. Sio mimi. Ndĩramũhingũrĩra. Sio mimi na. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Neno la Bwana. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Neno la Bwana. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Neno la Bwana. Ti niĩ ndĩrakũhingũrĩra. Sio mimi na. Mũrimũ-inĩ ũcio wĩ naguo. Kwa hiyo magonjwa. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Neno la Bwana. Hey! Ĩnĩ mũraigua. Hivi mnanielewa? Tageithio ũcio mũriganĩtie high five. Salimia jirani yako high five. Ũmwĩra ndakĩigua mũrimũ nĩ wathira. Mwambie maumivu yameondoka. Ndakĩigua diabetes nĩ yathira. Mesikia kisukari imeondoka. Ndakĩigua high blood pressure nĩ yathira. Mesikia blood pressure imeondoka. Ona stress iria nyuma nacio ciathira. Hata stress imeondoka. Niĩ ndakĩigua ndĩ mũhingũrĩre. Nimefunguliwa. Niĩ ndakĩigua ndĩ muohore. Nimefunguliwa. Niĩ ndakĩigua ndĩ muohore. Nimefunguliwa. Nĩ aigana maraigua nĩ ohore. Nimefunguliwa. Nĩ aigana maraigua nĩ mahingũrĩirwo. Nasikia Nĩ nimefunguliwa. aigana maraigua nĩ ohore. Tumefunguliwa. Arĩ ohore ugai haleluya. Hallelujah. Arĩ ohore ugai haleluya. Hallelujah. Arĩ ohore ugai ameni. Amina. Arĩa mohingũrĩirwo ugai ameni. Amina. Arĩa mwahona ugai ameni. Amina. Ate dikarera rege dikarera dikarera rege dikarera dikarera rege dikarera neonera mwathani maitho gaturuhani etasao gaturuhani etasao gaturuhani etasao neonera mwathani maitho gaturuhani etasao gaturuhani etasao gaturuhani etasao neonera mwathani maitho dikarera rege dikarera dikarera rege dikarera dikarera Rũgĩra Ngai na hinya. dikarera Tũtirĩ na maithori ithuĩ. Gaturuhani etasao
Wapishangwe na vigelegele. Tulio hamwe Kwa pamoja. mwathie ku. Umeenda wapi? Bwana asifiwe sana. Amen. Kai mwanoga Kwani umechoka? githe mutihingũrĩirwo. Si tumefunguliwa. Haleluya. Hari ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra. Jambo moja ningependa kuambia. Niona rĩu ndĩratuĩka rĩndĩ gũthikana. Mimi hata wa sasa sijaandalika Ashirika kuzika kwa watu. ndikũmathika. Sitazika Ndegete washirika na wangu. mĩoyo yanyu Nimekataa na thĩinĩ wa mioyo rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ndegete na mĩoyo yanyu Nimekataa na mioyo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Na tondũ Ngai nĩ ũiguaga, Na kwa sababu Mungu Ngai ananisikiza, tũiguĩrĩre tha. tuhurumie. Ũrekererie muoyo wa gũtũũra kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ Achilia roho ya kuishi na thĩinĩ wa kudumu rĩĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Amina. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa ĩroiga tume hau. Sikiza huo mstari unavyosema tuondoke mahala pale. Na tiga kũnoga. Wacha kuchoka. Ona nĩtũkĩrũgamĩte ndagĩka nyingĩ. Tujasimama sana. Haleluya. Laini ya gatatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, Mstari 3 kasema, na inyuĩ nĩmũkarangĩrĩria arĩa aganu na makinya manyu, tondũ makahana ta mũhu ũrĩ rungu rwa makinya manyu rĩrĩa mũthenya ũcio wakwa wa gĩathĩ ũgakinya. Ũguo nĩguo ĩkana guoko ũguo kworio. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekuga. hivi ndivyo asema Bwana wa majeshi. Ũguo agona aragũri arĩa matũhenagia mĩrimũ-inĩ itũ Washawi waganga wanaotudanganya kwenye me rungu magonjwa rwa magũrũ maitũ, wako kwenye chini ya miguu yetu. me rungu rwa magũrũ maitũ, Wako chini ya miguu tondũ yetu. tũrerwo nĩ tũkamarangĩrĩria na kĩ? Tutawakanyangia na miguu yetu. Tũkamarangĩrĩria na kĩ? Na miguu yetu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Matũ marĩa mataiguaga akunũrwo macoke kũigua ũrĩa ũthuaga nĩacimbicaga ta thwariga nĩ ũndũ wa Mwathani, nakuo gwĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtooria wara wa Saitani. Gĩtũmi tondũ twakinya matu-inĩ tukarĩhwo na tuheo thũmbĩ. Iwe rĩ haku na niĩ ndĩ yakwa, wĩcũranie ũikarĩte atĩa na Mwathani mũthenya wa mũico, tondũ nĩguo mũthenya wa ituĩro. Gwĩ gĩkeno kĩnene kũrĩ arĩa megũtooria wara wa Saitani.
gĩtũmi tondũ gakinya matu-inĩ tũkarĩhwo na tũheo thũmbĩ. Thank you. Nĩtwaiguanĩra ũguo. Tumesemezana hivi. Haleluya. Thũ ciaku ciothe Maadui wako wote nĩwaheo hinya umepatiwa uwezo wa kũmarangĩrĩria na makinya ya maku. kuwakanyangia na miguu yako. Akorwo thũ yaku nĩ mũrimũ mĩrangĩrĩrie. Kama ni ugonjwa ikanyange. Ũkũrangĩrĩria mũrimũ ũguo. Utakanyanga kwa wepesi hivyo. Bwana asifiwe sana. Ona ndingĩragĩkĩigua mũkubio. Ningekuwa nasikia vile unakanyanga. Itarakĩigua mũkubio. Bado sijasikia hiyo. Twarangĩrĩria thũ itũ ĩrĩa nene. Maadui wetu tunawakanyangia. Na thũ itũ ĩrĩa nene nĩ mĩrimũ. Na hata adui wetu. Twarangĩrĩria mĩrimũ yothe. Twakanyangia. Rungu rwa magũrũ maitũ. Magonjwa yote chini ya miguu yetu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Tondũ ũguo kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatũhe hinya. Kwa hivyo nguvu neno la Bwana limetupatia uwezo. Na kioiga ũguo nĩguo Jehova Ngai aroiga. Na likasema asema Bwana wa majeshi. Ũguo nĩguo Jehova Ngai aroiga. Hivyo ndivyo asema Bwana. Noguo nĩguo Ngai egwĩka na nĩguo eka. Na ndivyo atakavyotenda na tayari ametenda. Na igũrũ no rĩetereire. Mbingu inagojea. Tondũ mĩrango ndĩcoketio. Kwa sababu hata milango haijafungwa. Harĩa raini ĩno ĩkũrengekera. Mahali line itaweza kukatikizia mahala pale. No tũkũmenya. Tutajua. Rĩu twĩ haha. Tukiwa hapa. Nĩ tondũ wa arĩa marĩ mathibitarĩ. Kwa sababu ya wale walioko kwenye hospitali. Na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Walio kwenye majumba. Nĩ hingũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 30. Jeremiah chapter 30. Harĩa verse 17. Verse 17. Mwathani arogocwo. Kei twambe tuikare thĩ hanini. Tunaweza keti tunapofungua Jeremiah 30. No ndĩrona mwĩna hinya wa kũrũgama. Nikiangalia bado naona mko na nguvu. Bwana asifiwe sana. 9:20. Na basi ya gũtara nĩ mwakinya hau. Mũtikiuge ameni. Bwana asifiwe sana. Jeremia 30. Jeremiah chapter 30 verse 17. Verse 17. Hallelujah. Na tutigũthoma mũno. Tutasoma sana. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko takatifu yanasema, nĩ ũndũ nĩngagũcokeria hinya waku, kwa maana nitarejesha nguvu zako, na ngũhonie matihia maku, nikuponye majeraha yako. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Hivyo ndivyo asema Bwana. Nĩgũkorwo magũtuĩte mũikia na kĩano, maana umekuwa kusukumwa kwa kila pande, makiugaga atĩrĩ, wakisema hivi, rĩu nĩrĩo Sayuni, hili ndilo Sayuni, itũũra rĩtarĩ mũndũ ũrĩrũmbũyagia, kijiji ambacho hakina mtu wa kuitunza. Haleluya. Ndĩrenda tũrũmbũiye arĩa matigĩtwo mathibitarĩ-inĩ. Nataka tukapate nafasi ya kutunza walioachwa kwenye hospitali. Matarĩ na andũ mamarũmbũyagia. Wengine hawana watu wa kuwashughulikia. Kũrĩ na andũ matathiaga kũmona. Hawana watu wa kwenda kuangalia. No kũrĩ na andũ me mĩciĩ-inĩ. Na pia kuna watu kwenye majumba. Ciana nĩcioimagarire. Watoto waliondoka. Mationaga mũndũ wa kũmarũmbũiya. Hawana mtu wa kumwangalia. No wĩ haha nĩ tondũ wao. Uko hapa kwa ajili yao. Nĩ ihinda rĩaku. Nafasi ni ya kwako. Na nĩ ihinda rĩakwa. Ni nafasi yangu kũrũmbũiya arĩa arwaru marĩ mathibitarĩ-inĩ, kutunza wagonjwa walio kwenye mahospitali, na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ, na pia na wale walio kwa boma zao, arĩa matuĩtwo ta kĩndũ hatarĩ, wale ambao wameelekezwa, wamepotezwa kama kitu ambacho hakina dhamana. Ũmũthĩ tũroiga nĩ kĩndũ kũrĩ. Leo tunasimama katika pengo, tunasema kuna udhamana. Acio mahana ũguo tũroiga nĩ andũ, hao ni watu, na nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ, na wao Yesu alipata kusulubiwa msalabani kwa ajili yao. Nafasi ya msalaba Kalvari ilikuwa yao. Nĩ mũraigua? Hivi mnanielewa? Nĩ akuĩre mũtharaba-inĩ, waliweza kufiwa msalabani. Bwana asifiwe sana. Onokorwo nĩ maikirio na kĩano, hata kana kwamba walitupwa kwa njia ya msukumo, magĩtiganĩrio, wakaachanishwa, onakorwo nĩ maikirio na kĩano, hata kana kwamba walisukumwa kwa njia ya msukumo, wakakosa mtu wa kuwatunza. Tũkũrũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wao, tusimama kwa pengo lao, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, tukiinua mikono yetu juu, twambararĩtie moko maitũ na igũrũ, tukiinua mikono yetu juu, na nĩ tũkũrũgama, na tutasimama. Amwe marore mwena wa rũgongo,
mugongo, wengine waangalie aria upande angi wa marore juu, mwena uyu, wengine waangalie aria angi marore kulia, mwena wa nakianda, wengine waangalie na chini, angi mambararie moko mao na wengine iguru. wainue mikono juu. Turambararia andu othe moko, Tunaelekeza mikono juu aria othe maikirio na kiano, kwa watu walioachwa, aria othe matari mundu marumbuyagia, ambao hawana mtu wa kuwatunza, mari mathibitari-ini magitiganirio, wakiwa kwenye mahospitali mari wakaachanishwa, micii-ini magitiganirio. wakiwa kwenye majumba Tumura kanua wakaachwa. gaku ire Ngai maririkane, Simama, inua mikono yako, sema Bwana awakumbuke. aria oi na maritwa na aria Wenye utoi. unajua na wenye huwajui. Ni kuri andu maikirio na kiano, Watu walisukumwa, ni kuri andu matiganiirio, waliachanishwa. no Jehova aroige hamwe nao. Bwana yu pamoja nao. Ni kuri marwarite stroke na me micii, Wengine stroke na wako kwenye no majumba, mationaga mundu wa kumarumbuya. hawana mtu wa kuwatunza. Ni kuri marwarite murimu wa diabetes na me mucii, Wengine diabetes na bado wako no nyumbani, mationaga mundu wa kumarumbuya. hawana mtu wa kuwatunza. Ni kuri andu me mathibitari gutiri mundu thiaga Na kumona, watu wako mahospitali na hawana ni mtu wa maikirio na kuwatunza, kiano. hawana mtu wa No kuwakamata. Jehova ni akumokeria muthenya wa umuthi. Jehova atawainua siku ya Iguru leo. ni riarekereria honio wa andu acio, Mbingu imeachilia uponyaji wao. iguru ni riarekereria kuohorwo kwa andu Mbingu acio, imeachilia kuachiliwa acio kwao, maikirio na kiano. waliotupwa. Na korwo ni rataukwo ni ihinda riri uga Kana amen. kwamba unaelewa No majira, tumure sema kanua amina. gaku ire Ngai amaririkane. Fungua kinywa chako, sema Aya Bwana maikirio na wakumbuke. kiano, Wale aya walitupwa, mwagaga mundu wale marumbuyagia, walikosa mtu wa aya kuwatunza, metagwo Sayuni itura gutari, wanaoitwa Zayuni twoiga nchi ni ya itura Bwana. kuri, Itakuwa mji ni ulipo, itura kuri, itaitwa ni mji itura upo, kuri. mji upo. Andu aya ni wira wa moko ma Hii Ngai, ni kazi ya mikono ya no ni Bwana. maikirio na kiano, Walitupwa, ni magire mundu wa kumarumbuya, walikosa mtu wa kuwatunza, magithinikanio mathibitari-ini. wakadunishwa kwenye Na tondu mahospitali. muthenya wa umuthi ni muthenya wa kuhoya na arwaru, Siku ya leo ni siku ya kuomba na twambararia wagonjwa. moko maitu na iguru Ngai, Wainua mikono yetu juu, twakwira ucere mathibitari-ini, sema tembea kwenye mahospitali. uririkane aria maikirio na kiano, Kumbuka waliotupwa, aria gutari mundu wale marumbuyagia, hawana mtu wa kuwatunza. ayo maririkana muthenya wa umuthi, Wakumbuke aria mari matura-ini, wale wako kwenye vijiji, Ngai aya maikirio na kiano, wao waliotupwa, magitiganirio ni andu ao, wakaachanishwa na watu maririkana wao. muthenya wa umuthi. Wakumbuke hivi sasa, Na tondu maretwo kindu hatari, kwa maana wanaitwa umuthi kitu ambacho- tuigane kindu hari Nasema kuna kitu thiini iko wa ritwa ria kwa Jesu. jina la Yesu. Aya tuigane andu aku, Hawa ni watu wako, ona korwo ni maikitio na kiano, hata kana kwamba ona korwo wamedunishwa, ni matetwo. hata kana kwamba Jehova wametupwa. Ngai maririkane, Bwana wakumbuke, Jehova Ngai maririkane, Bwana wakumbuke, Jehova Ngai Bwana maririkane. wakumbuke. Twetana ni tondu aria mari mathibitari, Twalia twakuita kwa aria sababu ya mena andu aku mahospitali. marumbuya, Wenye hana watu wa onao kuwatunza, maririkana no hata wenye mahonie, wako na watu wa kuwatunza onao waponye. matari na andu aku marumbuya, Wote kwa ujumla maririkana no mahonie. wakumbuke, waponye. Twaingira matura-ini mothe Twaingia kwa vijiji thiini wa vyote bururi witu wa katika Kenya, nchi yetu ya Kenya, thiini wa matura maria tui na hata tutoi, vijiji aya tunavyofahamu maikitio tusivyofahamu. na kiano, Wale aya waliotupwa, matari mundu wale marumbuyagia. wana mtu wa kuwatunza. Jehova Ngai maririkane, Jehova wakumbuke, Jehova Ngai maririkane, Jehova wakumbuke thiini wa ritwa ria kwa Jesu. jina la Yesu. Tumura kanua gaku wanirira na Fungua kinywa mugambo. chako, pasa Jehova sauti. Ngai ririkana aya Bwana, matiganĩirio, kumbuka hawa watu, ririkana aya watu matiganĩirio, walio duni, aria oĩ magwete na maritwa, wataje kwa na majina. aria toĩ uge Ngai Wale amaririkane, wajui kwa majina, tondu tangaza matirĩ namo Bwana wakumbuke. marũmbũiya. Hawana mtu wa kuwatunza. Oh yes Lord.
Ngai oigire andũ arĩa amũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai twendane, tũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩna Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩna Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake kĩnjeru. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩna Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake kĩnjeru. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩthiaga mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra wathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩ mũro wa Ngai oigire andũ arĩa amũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩthiaga mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra wathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩna Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩna Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene agake kĩnjeru. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩthiaga mũiyũirwo nĩ tha mũkĩ
Bwana asifiwe sana. Amina. Githi ucio ti uiguana wa Roho Mutheru. Hiyo ni uwiano wa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Amen. Kuhoera nginya andu aria maikitio na ki Kuombea hata Katigo watu maandiko maroiga. walio mbali. Haleluya. Maandiko maroiga atire nigetha thii gikiro kiu kingi ni undu ninga gucokeria hinya waku Kwa maana nitakurejeshea nguvu zako, na nguhonie matihia maku, nikuponye majeraha yote. uguo niguo Jehova yaku. Hivyo ndivyo Bwana asema. Ni gukorwo magutwite muikio na kiano, Kwa maana wamekufanya mtu wa kusukumiliwa kutoka makiugaga mbali, atiri wakisema hivi, riu nirio Sayuni, hii ndiyo mji Zayuni, itura ritari mundu urirumbuyagia, mji ambao hamna mtu wa kuutunza. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Amen. Acio matari mundu marumbuyagia, Wale ambao hawana mtu wa kuwatunza, ni mwathie gikiro kimwe mbere, umeenda hatua jingine mbele, na Ngai ni ekumurathimira na undu ucio. Mungu tawasaidia katika lile jambo. No twage kuririkanwo ni maundu maria ma Tunaweza kosa kukumbukwa kwa mengine, no andu aya matari kiene maikitio na lakini kiano, watu waliodharauliwa, kejeliwa, Ngai witu ni amaririkane tondu ni Mungu mamaririkana. amepata nafasi ya kuwakumbuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amina. Ngiingira ikereka riu ringi ndigitie matina mere, Nikiingia katika nafasi hiyo ingine, kwa sababu limezalia rehe nafasi igongona riaku ria ngatho hana tuheo kigoco. tupatiwe sifa na tuweze kutoa dhabihu zetu ama sadaka ya na shukrani, tuheo kigoco tupatiwe sifa, tondu haria tutigaririirie kwa sababu mahali tumesalia ni haria hatwigie muno, ni mahali ambapo panatuhusu sana, tondu ni tugucera micii-ini, kwa sababu tutatembea kwenye vijiji na bila gwaku nyumbani gucera na sasa. hinya. Na kwako naingia kwa nguvu. Bwana asifiwe sana. Kamwamaka tugucera na ki githe tutiacera kuri aria maikitio na kiano, Tayari tumetembea na kwenye maretikia Ngai ni amaririkana. Wangapi wanaamini Bwana amewakumbuka? Rehe igongona riaku ria ngatho na wike na arua, leta dhabihu yako, wakorwo ni uteithitio kuruta. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Kurogame itoindera Yesu wito. Haleluya. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Twetekera idokera ndegana toindera Ngai wito. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Titora gione maundu Oye Tuona na maitho Aria miku matoraga Nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai Arĩa arwaru rĩu nĩ moige Arĩa athĩni rĩu nĩ moige Arĩa marũndĩtwo moige Rĩrĩa methĩna ta marũgaime Andũ nĩ Jehova rathamaka Tore Yesu wito royo gwa kanitha. Nĩ tondũ nĩ mwega. Atĩ tũtiũkũraga kũhotwo Tũkũraga tũrĩa hotani Tũtiũkũraga gũthira Twĩtĩkĩtie gũtũũra Arĩa arwaru rĩu nĩ moige Arĩa athĩni rĩu nĩ moige Arĩa marũndĩtwo moige Rĩrĩa methĩna ta marũgaime Andũ nĩ Jehova rathamaka Rũgama itugereria mĩrimũ yothe. Nĩ tondũ nĩ mĩhaka nĩ Ngai witũ. Nĩtwariũkanire toma Oye Ũkahundia maciakwa Ũkenania arĩa metĩkagia Wara wako na makonete Arĩa arwaru rĩu nĩ moige Arĩa athĩni rĩu nĩ moige Arĩa marũndĩtwo moige Rĩrĩa methĩna ta marũgaime Andũ nĩ Jehova rathamaka wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Wapi shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Nĩgũtirĩ njĩra Ngai ũtangĩge
kaide no uterera tora ya edulire ibedo to mire yururi Elija Samaria kwekara akaroeka mwelira ndari pamotumia diwa negwa kaito Siarirwa kona siarirwa no Arerirwa tano metegita Idare kuria kadogitira Nivedo tomire yururi unie Elija Samaria kwenara Nakaroeka mwelira Sikari kwa matumia Iwaimira jakubuti wa mwedire Esa ukimudu endagina Miradi marina muduria leba Nawala di mautirio keruma Ivedo tomire yururi unie Elija Samaria kwenara Nakaroeka mwelira Sikari kwa matumia wati Ivedo tomire yururi unie Elija Samaria kwenara Nakaroeka mwelira Wapi sako na dilego Rukia Yesu Rukia Yesu Wapi sako na dilego muthenya ũmũthĩ nĩũndũ wa ndiwa Ngai ũrĩa wanokirie akĩruta kũrĩ thĩ matarĩkirĩrio ikakĩero akĩahĩtia kĩmũrĩrĩ ndũĩrĩire Mwathani na ndũĩrĩire ũhima atigana maria ngatanĩra njuge mbere yake no ndĩmũkumirie nakosaia rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai nĩguo Ngai witũ Kuremana otare kadikara Igo tiketi atagani naka Jesu mrobi wajuga modia Nadoreira Mwathani nadoreira Ibasana maria kaonganira Juga tulibere yake no ndimukumiria Nakosa yale toreke badu wadikai Sohore Jesu itera yogua Ohanini yogua Marema igoro yogua Adone mokugi Nani kene moya kakuda adorokaya Akira dewa libana ningobena Kaberia na moisa Adoreira Mwathani Barasela na magaria kaunadea Tuga tane para kema demokugi Nakasa yale para kema dueneka Adoreira Mwathani Adoreira Barasela na magaria kaunadea Tuga tane para kema demokugi Nakasa yale para kema dueneka Adoreira Mwathani Adoreira Barasela na magaria kaunadea Tuga tane para kema demokugi Nakasa yale para kema dueneka Wapisha kwa
ngomba kwenda gocare tware wega ndore ciana ciothe na nĩgwacigua wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyaĩria andũ ndenda kũgoca nĩ tondũ wega ndenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũku nĩũteithia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire ĩrĩa ndĩmandiganĩire ũkoraga mwena ndenda kũgoca nĩ tondũ ndenda kũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnjũku nĩũteithia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire ĩrĩa ndĩmandiganĩire ũkoraga mwena ndenda kũgoca nĩ tondũ Ngai ahithie ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Mungu afiche huduma hiyo katika damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ikarai hivi. Nituthiĩte wega. Tunaenda vizuri. Hallelujah. Nĩ kũrĩ andũ me gũkũ. Kuna watu wako hapa na matigire arwaru au mĩciĩ to matingĩhotire gũka. Na wakaacha watu wao wagonjwa nyumbani juu hawangeweza kuja na wao. Na nĩ kũrĩ me gũkũ. Na kuna watu wako hapa mokire kũrũgama ithenya-inĩ rĩa mũrata rĩa andũ a family. Wengine walikuja kwa niaba wasimame katika pengo la rafiki, mtu wa jamii, uko kadhalika. Wĩra ũcio ũraruta nĩ mwega. Hiyo kazi unaofanya ni nzuri. Na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama mwanya-inĩ ũcio. Na ni vizuri usimame katika pengo. Hau ũtũmirwo nĩ ihinda rĩa kũrutithia wĩra hau ũtũmĩirwo. Ni vizuri na ni nafasi sasa ya kutekeleza sababu iliyofanya utumwe. Na ndĩrenda tũtikae kũnoga. Na tusichoke. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tuingire thĩinĩ wa Isaia 53. Tuingie katika Isaya 53. Tuingire laini ya 4. Mstari wa 4. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kameni ya thiko. Amina imeenda wapi? Kai muhutire. Ni munogire. Hallelujah. Murona ta mukunoga ta thaa cigana ũguo? Ate? Oh, muhanire tũcaũ. Ino ndĩmũthekerere. Hĩndĩ Jesu eririe arutwo inyuĩ mũndĩana mĩromo. Kuna nafasi Yesu aliambia wanafunzi wake. Andũ aingĩ mandĩaga na mĩromo. Watu wengi wanakula tu kwa midomo yao. No ngoro cikoraihu. Lakini mioyo kwa ubali. Na andũ arĩa makũrĩaga na mĩromo nĩ waingĩ. Na wale watu wanakula kwa midomo ndio wengi. No matikana kugirie ũhũnie andũ kiugo kĩa Ngai. Lakini wasiwahi fanya ukose kushimbisha watu neno la Mungu. Mwathani arogocwo. Na nĩndĩmwĩraga ndũkanende kwendwo nĩ andũ. Na nakwambia usikubali tu kupendwa na watu. Na ndũkanainamĩrĩre andũ. Na usisujudu yeyote yule. Inamĩrĩra Ngai. Sujudu Bwana. Na nĩũgũtoria. Na utashinda. Bwana asifiwe sana. Ndũkanethe favor kũrĩ andũ. Usitafute kibali kwa watu. Etha favor kũrĩ Ngai. Tafuta kipawa kwa Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Amina.
Neigana mokite tondu ni matumirwo marugame ithenya-ini. Ngapi walikuja wasimame katika pengo la mtu fulani. Kanona korwo ndunatumwo ni ukiri urugame ithenya-ini ria mundu. Hata kana kwamba hukutumwa unaweza ajibika na ukasimama kwa lile pengo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Tarugamai ndemuone. Naomba tusimame. Kama wewe uko hapo ungependa kusimama kwa niaba ya mtu mgonjwa mahala fulani, naomba usimame. Bwana asifiwe sana. Ndona muri aingi. Meona tuko wengi sana. Niĩ ngwendaga mũke haha mbere. Nilikuwa nataka mkaribie hapa. Na ndũgaconoke. Na usiaibike. No wewe wĩ mwega wĩ mwĩtĩkĩrie gũka ngĩkuonaga. Wewe unaweza kuja kwa sababu nakuona. Ndũkahane mũtumia ũcio waumire Jesu na thutha. Usije kama mama aliyepita nyuma. Wewe woka na mbere. Wewe utakuja kwa njia ya mbele iliyo sawa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Mungu wetu awabariki. Nĩ kũrĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa aciari ao. Watu wengine wamesimama katika pengo la jamii, wazazi. Kũrĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa arĩa maciaranĩirwo nao. Wengine wamesimama pengo la watu mliozaliwa pamoja na wao. Nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa athuri ao na atumia ao. Wengine ni wake, ni wazee, kadhalika. Uguo ndũrĩ haha na mahĩtia. Kwa hivyo haupo hapa kwa jia ama kwa kosa lolote lile. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandiko maroiga atĩrĩrĩ. Maandiko yanasema ruo rwitũ, uchungu wetu, ruo rwitũ, uchungu wetu, ruo rwitũ, uchungu wetu. Bwana asifiwe sana. Niwe waruoire. Ni wewe uliuchukua. Ruo rwa athuri aitũ, uchungu wa wazee wetu, niwe waruoire. Wewe ndiye ulichukua. Ruo rwa aciari aitũ, uchungu ya wazazi, niwe waruoire. Ulichukua. Ruo rwa arĩa tũciaranĩirwo nao, uchungu wa watu tuliozaliwa pamoja nao, niwe waruoire. Ni wewe ulichukua. Ruo rwa atumia aitũ, uchungu wa wake, ruo rwa athuri aitũ, uchungu wa wazee wetu, niwe waruoire. Wewe ndiye ulichukua. Ngai kĩgongona kĩama, Mungu madhabahu takatifu ya ukweli, nĩ woire ruo rwa athuri a atumia aya. Ulichukua uchungu wa wazee ama waume wa wamama hawa. Nĩ woire ruo rwa atumia aya. Ulichukua uchungu wa wamama hawa. Nĩ woire ruo rwa anake aya na airĩtu na ciana. Ulichukua uchungu wa vijana, wasichana, watoto wote. Twĩrĩte ũrĩa tũreka gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ. Watu agiza tunalo litekeleza hapa likatekelezwe mbinguni. Kwa hĩndĩ igũrũ rĩagegirio nĩ Johana. Kuna wakati mbingu ilitishwa, ilishangaa kwa sababu ya Yohana. Nĩ tondũ wa ũrĩa athiũrũrũkirio igũrũ rĩothe ũrĩa rĩtariĩ. Maana aliweza kutembezwa kujionea mbingu yote ilivyo. Agĩciria no ainamĩrĩre mũraika wa Ngai. Akadhania, akatumainia anaweza muinamia malaika wa Bwana. No mũraika wa Ngai akĩmwĩra nĩ kũiganĩte. Naye malaika akamwambia inaridhika na ikawe hivyo. Tiga kũndũrĩria dunie. Usipige magoti kwangu. Nĩ tondũ ndĩrĩ o ndungata tawe. Pia mimi ni mtumishi kama wewe. Nĩ thengio nĩ ndungata cia araika arĩa ũrekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Asante kwa watumishi wa malaika ulioachiliwa kwa madhabahu haya, nigetha moe mabataro, ndio waweze kuchukua mahitaji na merirĩria ma ngoro citũ, na hata matumainio ya mioyo yetu. Aya no maremwo nĩ gwĩkĩra mabataro mao gĩkabũ-inĩ gĩkĩ. Hawa wanaweza lemewa kuweka mahitaji yao kwa vikapu hili. No reke igũrũ rĩnjĩtĩkĩrie ndĩmathaithanĩre. Lakini naomba nasihi mbingu ikanikubalishe nisimame katika lile pengo. Ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa ruo rwa andũ aya. Nitasimama katika mwanya, katika pengo kwa ajili ya watu hawa. Na nĩruo ndekĩra gĩkabũ-inĩ kĩrĩa kĩnyitĩtwo nĩ araika Ngai. Ninaweka kwenye kikapu kiliokamatwa na malaika wa Bwana. Gĩkinyio mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Inapofikishwa kwenye kiti cha enzi. Nĩtwetĩkia ruo rwitũ nĩwe waruoire. Tuna imani na tunatumainia ya kwamba uchungu wetu ni wewe ulichukua. Nĩ kũrĩ
marugamite ithenya-ini ria athuri ao. Kuna watu wamesimama katika pengo la wazee wao. Ruo ruru ni twarikira gikabu-ini. Uchungu tunauweka kwenye kikapu. Kuri marugamite ithenya-ini ria atumia ao. Wengine wameweka katika pengo la wake zao. Ruo ruru ni ndarwikira gikabu-ini. Uchungu huo tunauweka kwenye kikapu pia. Kuri marugamite ithenya-ini ria aciari ao. Wengine wamesimama kwa niaba ama kwa pengo la wazazi wao. Ruo ruru tondu niwe waruoire ni twarwikira gikabu-ini. Uchungu huu kwa maana ni wewe ulichukua, tunauweka pia kwa kikapu kile kile. Kuri marugamite ithenya-ini ria aciari na ciana ciao. Wengine walisimama katika pengo la wazazi hata watoto. Ruo ruru tondu niwe wakirukuire ri. Hii uchungu pia kwa sababu ni wewe mwenyewe ulibeba. Na ni urekereirie araika theru akuoya mabataro maitu. Na umeachilia maraika watakatifu wa kukamata kujionea madhabahu mahitaji yetu. Ruo ruru ni ndarwikira gikabu-ini. Uchungu hiyo pia ninaiweka kwenye kikabu kile kile. Ni thengio iguru rieru ni tondu wa kunjigua na guthikiriria. Asante kwa maana mbingu kunisikiza, kunielewa, kuna kuweza kutizama. O mundu ni aramenya ruo ruria arehete kigongona-ini. Kila mtu anaelewa, anajua uchungu alioleta kwenye madhabahu. Mundu ni aramenya murimu uria arehete kigongona-ini. Kila mtu anajua ugonjwa alioleta kwenye madhabahu. No maremwo ni gutamburukia moko mao marwikire gikabu-ini kia. Wanaweza lemewa, kushindwa kunyosha mikono yao waweke kwenye vikabu hivi. No kwihinde Daudi arutire igongona no kiritikira. Lakini kuna wakati Daudi alitoa dhabihu kafara na ukaikubali. Riria muthiro warekereirio Israeli. Wakati roho ya kuangamizwa iliachiliwa Israeli. Wamutumire mugunda-ini wa Arauna Mujebuthi. Ulimtuma kwenye shamba lile. No igongona riu ukiritikira. Na lile dhabihu kalikubali. Muraika ni asomorete ruhiu njora. Maraika alikuwa ametoa upanga ametoa upanga wake. Hariirie kunina athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Akiwa ameandalika kuangamiza wote. No Daudi akiuga ni niĩ njĩhĩtie. Naye Daudi kakili kasema mimi ndiye mkosa. Akirugama ithenya-inĩ rĩa ũthĩnjĩri kĩgongona-inĩ. Kasimama nafasi ya mtumishi kwenye madhabahu. Na akirugama ithenya-inĩ rĩa mũthamaki kĩgongona-inĩ. Kasimama kwenye pengo la mlinzi kwenye madhabahu. Igongona rĩgĩtĩkĩrĩka. Dhabihu ukakubalika. Nawe ũgĩatha mũraika ũrĩa wacomorete rũhiũ njora. Nawe ukaagiza malaika aliyetoa upanga wa kwake. Ukimwĩra nĩ kũiganĩte. Kamwambia na iwe hivyo na ikaridhika hivyo. Nĩ kũiganĩte. Inaridhika hivyo. Cokia rũhiũ njora. Rejesha upanga wako mahali ulipotoa. Cokia rũhiũ njora. Rejesha upanga wako mahali pake. Mĩrimũ ĩyo ĩgĩthira. Magonjwa kaisha. Ũru ũcio ũgĩthira. Uovu kaondoka. Nĩ tondũ wa kwĩnyihia kwa Daudi. Kwa sababu ya kunyenyekea kwa Daudi. Nĩ waroraga ngoro ya Daudi mũno. Ulitizama moyo wa Daudi sana. Na ũkaruta ũira igũrũ rĩayo. Na katoa ushuhuda kwa niaba ya moyo wake. Rũthĩrĩria ngoro iria irĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tizama mioyo iliyo hapa. Na ũthũthĩrĩrie ngoro ya ũthĩnjĩri ũrĩa ũheanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tizama hata ulinzi na ukuhani uliopatiana kwenye madhabahu haya. Uge nĩ kũiganĩte. Useme kunatosha. Utuehererie mĩrimũ. Tuondolee magonjwa. Utuehererie mũthiro. Tuondolee kuangamizwa. Tuehererie wonje. Tuondolee ulemavu. Ehereria andũ aya ruo rwao. Ondolea uchungu wao. Rũrĩa rũrĩ mĩciĩ-inĩ. Ulie kwenye maboma na majumba yao. Mathibitarĩ-inĩ. Wengine hospitalini. Angĩ nĩ matiganĩirio. Wengine wameachanishwa. Eheria ruo rũrũ. Ondoa uchungu wote. Amũkĩra igongona rĩothe ndanakũrutĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Pokea dhabihu lote nililotoa nikiwa kwa madhabahu haya. Gũtekũmakania ũrĩa nyũrũragio. Bila kujalisha kukejeliwa, kudharauliwa, kule na dharauliwa. ũrĩa njorotagwo. Bila kuonyeshwa vidole. Nĩ wamũkagĩra magongona makwa. Wapokea dhabihu. Ndoya ruo rwa andũ aya othe. Na uchukua uchungu wa watu hawa. Aya mokĩte kũrũgama mwanya-inĩ. Hawa waliosimama katika pengo. Ndarũrekereria moko-inĩ maraika magũkinyĩrie. Na uelekeza kwa mikono ya maraika wakufikishie. Na ũrĩa ndĩreka gũkũ wĩkwo igũrũ. Nacho kitenda hapa duniani kitendeke mbinguni. Tondũ nĩ kiugo gĩaku. Kwa sababu
sababu ni neno lako. guoko gukunyambararĩtie nĩ gwaku, Mkono niliyopoa inua juu ni wako, tondũ nĩwe wambararagia mũthĩnjĩri Ngai Mũlawi, kwa maana we ndiye uinuae kuhani wa ukoo wa Lawi, na ũrũthagĩrĩria ũrĩa ngoro ĩtariĩ na ũrĩa mũrutĩre wa wĩra na ũtariĩ, unatizama moyo na vile anatekeleza wajibu. kũrĩa ingĩcukĩrwo nĩ andũ ndiracukĩrwo nĩ igũrũ, Mahali ambao naweza onyeshwa elekezwa na watu, bingu haiwezi simama kipengele kile, tondũ ngoro nĩ theru na meciria nĩ kwa matheru. sababu moyo mawazo iko sawa. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, Jina lako litukuzwe, rĩĩtwa rĩaku rĩrwambarara. jina lako liinuliwe. Isaia akiuga ruo rwitũ nĩwe waruoire, Isaia akasema uchungu wetu uliondoa oya ruo kabeba. rwa andũ aya Ngai, Chukua uchungu wa watu hawa, oya ruo rwa andũ aya, chukua uchungu wao, mahoneria andũ ao, waponye watu wao, mahoneria arata ao, ponya marafiki, mahoneria aciari ponya ao, wazazi, mahoneria athuri ponya ao, wazee, mahoneria arĩa matũmĩte marũgame ponya mwanya-inĩ. yeyote ambaye amefanya wasimame katika pengo. Araika Ngai ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, Malaika wa Bwana kama vile Bwana aishivyo kinyiai hai, mabataro maya gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, fikisheni mahitaji haya kwenye kiti cha enzi. ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na Naomba ũtheru, kukubalika katika kiti cha enzi na cha utakatifu. ndahoya gwĩtĩkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Naomba kubalika katika kiti cha enzi. Thĩ ĩno ndĩtwendagĩra wega, Dunia hii haitutakii mema, nĩ tondũ tũtiĩtĩtwo thĩ, kwa sababu hatujaitwa twĩtĩirwo kwao. muoyo nĩguo tũkinyagĩra. Tumeitwa kwa sababu ya uzima wa milele, ndio Tũteithie tuafuatia. tũhonokie mĩoyo ĩno Tusaidie kuokoa mioyo kuma gĩkuũ-inĩ kĩa mĩrimũ. kutokana na kifo cha magonjwa. Ndatangatha ndoiga ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Natangaza sekunde hii, gũtirĩ athuri tũgũthika kĩgongona-inĩ hakuna gĩkĩ, wazee takaozika kwenye madhabahu haya, gũtirĩ atumia tũgũthika kuna wamama kĩgongona-inĩ gĩkĩ, takaozika kwenye madhabahu haya, gũtirĩ anake tũgũthika kuna kĩgongona-inĩ vijana gĩkĩ, takaozika kwenye madhabahu gũtirĩ haya, airĩtu tũgũthika kuna wasichana takaozika kĩgongona-inĩ gĩkĩ, kwa madhabahu haya, gũtirĩ ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu tũgũthika kĩgongona-inĩ hakuna gĩkĩ, watoto ambao wasichana wavulana takaozika kwenye madhabahu haya, na arĩa meyohithanĩtie na ithuĩ marĩ mabũrũri ma na nanja. wale wamejishikanisha nasi wakiwa nchi za ugeni. Jehova Ngai kĩgongona kĩama matigũthika andũ ao, Falme, natangaza hata wao hatafikiwa na kifo hicho, onao matiĩ thikũ, hata wao hatazika watu arĩa wao, moimeranĩtie ngoro na ithuĩ na kiugo gĩaku, hata wao tumeshikamana kwa neno, arĩa matatũcokaga na thutha, ambao huwa warejei pande za nyuma. ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, Nena baraka kwa niaba yao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ na rĩao, nena neema ya Bwana juu yao, ndaria ũũgĩ wa Ngai igũrũ nena rĩao, hekima ya Bwana juu yao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai katika Ithe, jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ambarariai moko manyu na igũrũ, Nyosheni mikono yenu juu. ugai ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe waruoire, Ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe waruoire. ugai na hinya ruo rwitũ nĩwe waruoire, ruo rwarĩa tũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩao nĩwe waruoire, ruo rwa athuri aitũ nĩwe waruoire, ruo rwa atumia aitũ nĩwe waruoire, ruo rwarĩa tũciranĩirwo nao nĩwe waruoire, ruo rwa andũ aitũ nĩwe waruoire. We nĩwe Ngai ũrĩa watuoeire ruo, nĩ thengio nĩ araika Ngai gũka kuoya mabataro maitũ. Mabataro maitũ nĩ ma ruo rũrĩa twĩna ruo tuigĩrĩrwo tha, twĩtĩkĩre kũhonio, nĩ twĩtĩkĩrĩte kũhonio, igũrũ rĩtĩkĩre gũtũhonia, igũrũ rĩtĩkĩre gũtũhoneria andũ aitũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge ũtatũ mũtheru ũrĩa ũtakinyĩrĩkaga. Roho, the Holy Trinity that cannot be reached by man. Nĩ twagũtĩĩa, We give you, we honor you. nĩ twagũtĩĩa, We honor you. nĩ twagũtĩĩa, We honor you. nĩ twagũtĩĩa, Twakuheshimu. nĩ twagũtĩĩa. Twakuheshimu. Nĩ thengio nĩ kũigua mũgambo witũ, Asante kusikia nĩ thengio nĩ sauti kũigua yetu. mathaithana maitũ, Asante kusikia maombi nĩ yetu. ndagũtĩĩa Ngai, Na kuheshimu.
nĩ ũgwĩkĩra ũira igũrũ rĩa andũ aya, Taweka ushuhuda juu ya watu hawa. nĩ ũgwĩkĩra ũira nĩgetha tũtooranie Taweka ushindi juu ya watu thĩinĩ wa hawa. rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Nĩ thengio nĩ kũhũthĩra, Asante kunitumia. ũhũthagĩrwo mĩigua-inĩ, Huwa tunatumika kwenye ũkahũthĩra miiba. tu mahiga igũrũ, Nanitumia hata kwenye mawe. ũkahũthĩra tu marima-inĩ. Nanitumia hata kwenye mashimo. Rĩĩtwa rĩaku Jina rĩrogocwo. lako litukuzwe. Ũhũthagĩrwo moritũ-inĩ, Huwa unanitumia kwenye ũhũthagĩrwo ũhũthũ-inĩ wakwa. hata kwenye wepesi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Asante kwa maana Rĩĩtwa rĩaku jina lako rĩroneneha. litukuzwe liheshimiwe. Rĩĩtwa rĩaku Jina rĩrwambarara. lako liinuliwe. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, Asante Bwana, tondũ madhabahu nĩ ya ukweli. woya ruo rwa andũ aya, Umechukua uchungu wa watu nĩ hawa. woya ruo rwa arata Umechukua aitũ, uchungu wa nĩ marafiki. thengio nĩ kũmahonia. Asante kuponya. Amũkĩrai hinya mwerũ kũrĩa mũrĩ, Pokea nguvu mpya mahali mwamũkĩre mlipo. ũtoorania mwerũ kũrĩa mũrĩ, Ushindi wa Bwana mahali thĩinĩ wa mlipo. rĩĩtwa rĩa Ngai Katika Ithe. jina la Mungu Baba. Igũrũ rĩanyu, ũhonania wĩ igũrũ rĩanyu, Ushindi na uponyaji ũtugi wa uko Ngai juu ũrĩ yenu. igũrũ rĩanyu, Neema ya Bwana ipo thayũ pamoja ũrĩ nanyi. igũrũ rĩanyu, Amani ya Bwana ipo ũira pamoja wĩ nanyi. tũnua-inĩ twanyu, Shuhuda ipo midomoni thĩinĩ mwenu. wa rĩĩtwa rĩa Ngai Katika Ithe. jina la Mungu Baba. Ũira wĩ tũnua-inĩ twanyu, Ushuhuda upo hinya midomoni waku mwenu. ũhorwo wĩ harĩ inyuĩ. Nguvu za kufunguliwa zipo. Ĩtĩkĩrai kuma kiugo-inĩ gĩa cioho, Kubali kutoka kwenye ĩtĩkĩrai kuma vifungo. ciugo-inĩ cia cioho, Keni kwenye zizi thĩinĩ wa la rĩĩtwa vifungo. rĩa Ngai Katika Ithe, jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ La Mwana na Ngai Roho na Roho Mũtheru, na Mtakatifu. ithuothe tuge, Sote tuseme na ithuothe tuge, Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. magai makĩgayo manene wagukuthi, nyereire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. magũkundithie thiki arĩ ndũro ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. Wanjoire ndĩ muohe na mĩĩndo ya gĩkuũ, thakame ona maĩ nĩciamĩtuagire, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. magai makĩgayo monene wagũkũthĩ, Yegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. ona ndũgetĩkĩre, Nyone ũhoro wa gĩkuũ. ona ndũgetĩkĩre, Nyone ũhoro wa gĩkuũ. magũkundirie thiki arĩ ndũro ta nyongo, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ. amen. Ikarai thĩ. naweza keti. Ndĩrenda tũrũgame na andũ arĩa mokĩte marĩ o arwaru nĩgetha ndĩkie. Ningependa tusimame na wale ambao wameingia wao wenyewe ndio unaugua ama unaumwa. Na angĩkorwo nĩ tũhoete nawe rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ ũiganĩre, Na kama tumeomba nawe mara ya kwanza, ya pili na ya tatu, ridhika. no angĩkorwo tũtirĩ twahoya nawe Lakini kana kwamba hatujawahi omba na wewe, ũkatũhoe hamwe. njoo tuamini pamoja. Arĩa mokĩte o arĩ o arwaru, Wale ambao umekuja, kuna mahali panauma wewe mwenyewe, ũka nĩgetha tũhoe hamwe.
Njoo tuombe. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, Neno la Bwana linasema ti-itherũ ruo rwitũ nĩwe waruoire, ni kweli uchungu wetu katuondolea, ona kĩo kĩeha gitũ nĩwe hata wagĩkuire. huzuni kabeba, No ithuĩ tũkĩmuona ta ahotekete, nasi tukaona kana kwamba amelemewa, mũhũre nĩ Ngai, akiwa amepatwa kupewa kichapo na Bwana ona akanyarirwo. na hata kuteswa. Ngai witũ aromũririkana. Mungu awakumbuke. Maandĩko maroiga no rĩrĩ, Maandiko inasema lakini atihirio nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ, aliwekwa jeraha kwa ajili ya dhambi zetu, na akĩhehenjwo nĩ ũndũ wa waganu witũ, akaletwa chini kwa sababu ya uovu wetu, nakuo kũhũrwo kũrĩa gwatũmire tũgĩe na ũiguano, na hata mijeledi ilifanya tuwe na uwiano. nĩwe wagũire nakuo. Ni yeye aliweza kumalizia nao, No ithuĩ nasi tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtunda ĩrĩa ya kũrĩa ahũrirwo. tunaponywa kwa sababu ya mijeledi yaliyochapwa. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Ugai na mũgambo mũnene. No ithuĩ tũhonagio nĩ ũndũ wa mĩtunda ĩrĩa ya kũrĩa ahũrirwo. tuhonagio nĩ tondũ wa mĩtunda ya kũrĩa ahũrirwo. Barariai moko manyu na igũrũ muge, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njiguĩrĩra tha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, njiguĩrĩra tha. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru. Ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Njũkĩte no ũndũ wa gwĩtĩkia. Njũkĩte no ũndũ wa gwĩtĩkia. Nĩnjĩtĩkĩrĩte kuma kĩoho-inĩ na kiugo-inĩ. Nĩnjĩtĩkĩrĩte kuma kĩoho-inĩ na kĩoho. Nĩnyumĩte kiugo-inĩ kĩa mĩrimũ. Nĩnyumĩte kiugo-inĩ kĩa mĩrimũ. Nĩnyumĩte kĩoho-inĩ kĩa mĩrimũ. Nĩnyumĩte kĩoho-inĩ kĩa mĩrimũ. Na nĩndĩretĩkia ndĩmũhonie. Na nĩndĩretĩkia ndĩmũhonie. Nĩ ũndũ wa mĩtunda ĩrĩa wahũrirwo. Nĩ ũndũ wa mĩtunda ĩrĩa wahũrirwo. Mĩtunda ĩyo wahũrirwo nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Mĩtunda ĩyo wahũrirwo nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Nĩndĩretĩkia wĩ Ngai. Nĩndĩretĩkia wĩ Ngai. Ndĩretĩkia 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 nĩ ũhonanagia. Ndĩretĩkia nĩ ũhonanagia. Na ndĩretĩkia nĩ wahonia. Ndĩretĩkia nĩ wahonia. Igũrũ rĩrĩa tũthaithaga kana rĩrĩa twĩtanaga tũgetĩkwo. Mbingu ambayo huwa tunasihi, tunaomba, tunasikika. Ndĩna ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai kĩgongona-inĩ. Niko na watumishi na wafanyakazi kwa madhabahu yako. Ndĩna mũhĩrĩga wa Sara na mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Niko na aina ya Sala na nyingine ya Ibrahimu. No mokĩte nĩ tondũ wa ũira. Wote wamekuja, wameingia kwa sababu ya ushuhuda. Nĩmekũruta ũira mwerũ. Watatoa ushuhuda mpya. Na metĩkie nĩ akuĩra mũtharaba-inĩ. Na waamini ya kwamba kawafia msalabani. Na nĩmoiga na tũnua twao. Wamekili kwa midomo yao. Atĩo nĩ tondũ wa mĩtunda ĩrĩa wahũrirwo. Kwa sababu ya mijeledi uliyochapwa. Nĩkĩo mahona. Ndio maana wamepona. Nĩ thengio igũrũ rĩerũ nĩ kũrekererio honio. Sante mbingu mpya kwa sababu ya kuachilia uponyaji. Nĩ thengio nĩ kũrekererio honio kĩgongona-inĩ. Sante kuachilia uponyaji kwenye madhabahu. Nĩ thengio nĩ kũhonia andũ aya. Sante kuponya hawa. Nĩ thengio nĩ kũmahonia Ngai. Sante kuwaponya. Nĩ thengio nĩ kũhonania. Sante kuwaponya. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Sante kuwaponya madhabahu ya haki. Tondũ twagũthaitha twĩ ngwatanĩro. Kwa sababu tumekusihi tukiwa kwa umoja. Kwamũkĩra igongona rĩrĩ. Tunaomba ukubali kupokea dhabihu hii. Twagũthaitha igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Nakusihi dhabihu hili likufikie katika kiti chako takatifu cha enzi. Ta mũthemba wa ũbani ũrĩa mwega mũno. Na iwe aina ya ufani ambao ndio jema iliyo nzuri sana. Rĩgũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega. Na ikufikie kwa harufu iliyo sawa. Igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega. Dhabihu hili ikufikie kwa harufu iliyo sawa. Igongona rĩrĩ rĩgũkinyĩrĩre na mũtararĩko mwega. Dhabihu hili ikufikie kwa sauti iliyo sawa. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. La Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Na ithuothe tuge. Amen. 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 Gĩcoke itĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Naweza keti. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kamũnogire. Ona gũkoma mũhana ta mũkomire. Hata kusinzia mnasinzia. Mwathani arogocwo. Tanyita sadaka yaku ũguo na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 rũgame nayo ũguo. Kamata sadaka yako your 10%, matoleo hayo yote ikamate kwa mikono yako. Niĩ ngũkinyia hau. Tafikisha hapo. Tondũ ingĩkĩria hau.
kwa sababu nikipitisha hapo nguhoera migunda yanyu na tiyo ngutumitwo njuke hoera nitaanza kufanya mambo ambayo sikuwa nimeelekezwa kwenu. nguhoera mawira ma moko manyu na nitumahoeire muno Nitaanza kuombea mambo ambayo sikuombewa, ihinda no rigukinya kwa sababu wakati utafika. kei tuhoe ni tondu wa maruta maitu. Tuombe kwa ajili ya matoleo. Thutha wa igongona riothe Ngai kigongona kia matu-ini ni tukoragwo na mihothi Baada ya dhabihu yoyote huwa tuna matoleo iria tutanegenagira, ile ambao huwa hatupigi kelele. turathimire mihothi itu, Tubarikie matoleo yetu, turathimire icunjĩ citu cia 10, tubarikie wa 10%. aria marutaga thimu-ini Wale marathime, wanaotoa kwenye simu wabariki, aria marutaga account number-ini ya kanitha wale wanatoa marathime, kwenye account, God bless you. aria mari nja ya bũrũri marathime, Wale walio nchi za ugeni Bwana akawabariki, ona aria mari bũrũri-ini wa Kenya na hata marathime, walio hapa nchini Bwana bariki. aria turi nao kigongona-ini Wale tulio marathime, kwa madhabahu wabariki, aria marutaga makenete wale marathime, watoao kwa moyo wa furaha wabariki, aria marutaga matekunegena marathime, wabariki wale hutoa bila kelele, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai katika Ithe, jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ la Mwana na Ngai Roho na Roho Mũtheru. Mtakatifu. Na ithuothe tuge, Sote tuseme, rugamai na igũrũ. tusimame. Nditiga kuga baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ, nĩndacokia ngatho mbere yaku, Yuga nĩ wega tũragoro ũguo, na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. nĩ waheire marũa ma bata Makũnyonereria njĩra ya igũrũ, ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ waheire ithaga rĩa goro, ndokoragia ndiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. nĩ waheire marũa ma bata Makũnyonereria njĩra ya igũrũ, ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ waheire ithaga rĩa goro, ndokoragia ndiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri. ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire, Ndiretagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru, na ũkĩnjĩra ndona mathĩna, mũrere mothe ngĩgwĩtaga baba, tondũ nĩguo wonire nĩ wega ngĩreke kwarĩria. nĩndoima bũrũri wa thĩ ĩno, Ndorete igũrũ ngone hakuo, tondũ kũu njereirwo magai, harĩa ngoro yakwa ĩgakenanĩra. waranindongoria Yume bũrũri ũyũ, gĩkombe gĩkĩ kĩreke kĩreke baba, ũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkũra na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũkenagia, tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba, tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkũra ithe na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũkenagia, tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba, tũkĩnyuagĩre ngoro ĩkenete, tũgĩkũra ithe na tũkĩgimara, kĩreke ũndũ ũcio ũkenagia, tũtigaire kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke, tũtigaire. thengio Ngai. Ndetĩria mũtumia ũyũ maitho make, Namuitishia mama huyu macho yake,
kuria maigitwo ni Saitani mahali imeibiwa na muovu shetani, natangaza rejesha. ndacokia maitho maya muoyo, Narejesha macho yako ndacokia maitho maya muoyo, pate kuona. ni uhete hinya na wathani, Nipatia nguvu na mamlaka. reke uiro uyu uture, Wacha ushuhuda huu kaishi. ndire na nganja Sina shauku, ati wi Ngai. wewe ni Bwana. Amukira hinya wa maitho maku, Pokea nguvu ya macho yako, amukira hinya wa maitho maku, pokea nguvu ya macho yako thiini wa ritwa ria Ngai ithe, katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ la Mwana na Ngai Roho Mũtheru. na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge Sote tuseme mucokie na hau. aweza mrejesha. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hallelujah. Mutikihurire Jesu witũ ruhi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Mungu wetu ni mwaminifu. na niĩ ngũkinyia hau. Tafikisha hapo. Ikarai thĩ, Naweza keti. na ndĩretĩkia Ngai arĩ hamwe na ithuĩ, Naamini Bwana yu pamoja nasi. na tũkahitha ũtungata ũcio thakame-inĩ theru ya Tunaficha Gatũrũme. huduma hii kwa damu ya Yesu Kristo. Hinya wa Ngai ũrokorwo igũrũ Nguvu rĩanyu, za Bwana ziwe juu yenu. na thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Amani ya Mwokozi na ikawafuate. Mweri 5 wa 6 Tarehe 5 mwezi wa 6 nĩguo tũgakorwo na mahoya macio mangĩ, takuwa na hiyo maombi ingine, na nĩmo tũrakinyia nuthu mwaka. na ndio tunafika half of the year. Ũguo tũgakorwo na igongona rĩa mwanya. Kwa hivyo takuwa na dhabihu isiyo ya kawaida. Tukiambĩrĩria mweri wa 6 Tukianza mwezi wa 6 tukinyĩte nuthu mwaka, tukiwa tumefika nusu mwaka. githĩ kĩu ti kĩama? Sio ni muujiza? Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie mũrie nĩ ũgoka, Angalia jirani yako, muulize utaingia. akwĩra atĩa? Amesemaje? Mwĩre na ndũkahenanie, Mwambie usionge uongo, tondũ tũgakorwo gũkũ kwa sababu utakuwa tu hapa hapa. na igongona rĩa mwanya. Na ni dhabihu ambayo ni Mwĩre nĩ special. igongona rĩa mwanya Dhabihu specially rĩrĩa Ngai witũ egũtũteithia, ambalo Bwana atatupatia, na ũgakinya tene. na ufike mapema. Tukambĩrĩria thaa 4, Tuanze saa 4, tukambia thaa 4, tuanze saa 4, na arĩa makinyaga tene makambĩrĩria tene. na wale wanaanzanga wanatangulia waanze Bwana mapema. asifiwe sana. Amen. Na mũgakinya kĩ? Fike mapema. Mweri cigana? Na nĩ igongona rĩa kĩ? Ngai amũrathime. God bless you. Amen. Tũhũrĩre Jesu witũ rũhĩ nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtwĩka wega, na tũrathimithie ndungata ya Ngai, na tuge nĩ egũthiĩ kũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Archbishop John Gĩthirĩ na kũmenyagĩrĩre Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Mwendithĩriai matukũ maingĩ, mwendithĩria mĩaka mĩingĩ ya thayũ na gĩkeno na kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na mabeca maingĩ. Amen. Hallelujah. Nĩ ngatho nyingĩ mũno handũ-inĩ ha kanitha ngũcokia nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũigua mwĩto, ona nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka tũnyitanĩre. Kwoguo we nĩwe waima kiugũ, nĩwe weohora. Ngai ahotithĩtie ndungata yake, ũngĩona ndũna hingĩrio ũrĩa ũkwendaga, menya nĩwe ũtaneohora na nĩwe ũtanaima. Haleluya. Ĩni tũkiugaga na tũkaiga niĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ ndaregana naguo, na kuma ũmũthĩ ũgakiuga, na githĩ gũtihingaga. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri na gwĩta ageni aitũ. Mũgeni ũtarĩ waingĩra hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, guoko igũrũ. Ageni aitũ, haleluya. Ageni aitũ, haleluya. Mũke mũgwete rĩtwa tu na kũrĩa mumĩte
na Ngai nĩ ekũmũrathima. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbariki, mbarikiwe, mbariki, mbarikiwe sana, mbariki, mbarikiwe, mbariki, mbarikiwe sana. Mwathani agoco kanitha agoco rĩngĩ amarĩtwo njĩtagwo Lucy Thami nyumĩte itũra rĩa Ndenderũ ndĩrakaribicĩtwo nĩ mũtumia wĩ harĩa mũrata wakwa. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ amarĩtwo njĩtagwo Peter Ng'ang'a nyumĩte itũra rĩa Thĩka na njũkire na mũtumia wakwa wetagwo Anne Wanjirũ. Ndĩrona my brother haha. Amen. Etagwo Irũngũ. Na my brother ũngĩ harĩa etagwo Paũlũ. Na mũrathimwo mũno na ndakena nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Agnes Wambui nyumĩte itũra rĩa Umoja na ehirwo gũkũ nĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo nyina wa Dani. Ngai amwende na mũrathime nĩ tondũ wa wendo ũrĩa ndona gũkũ. Although nĩ numagĩrĩra TV-inĩ na njĩraga Ngai wa muoyo atũrie kanitha ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Lucy Muthoni na twaririe na Bishop last week Friday na nĩ ndokĩte Thursday ngĩmwaga nĩguo anjĩrire njũke ũmũthĩ na Ngai nĩ mwega nĩ anginyirie gĩikaro gĩkĩ na nĩ ndakenera Ngai. Nyumĩte itũra rĩa Dandora. Mwathani Ngai twagocwo. Amarĩtwa njĩtagwo Grace Wangarĩ nĩ gũka njũkire gũcera nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ na Ngai amũrathime. Mwathani agocwo mũrĩega ona ndĩ mwega. Amarĩtwa njĩtagwo Kamau Acege na kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndirĩ mũgeni mũno nĩ njũkĩte thabarĩ ciothe igĩrĩ no wakwa ũrĩa mũnene mũno nĩ gũcokeria Bishop ngatho tondũ nĩ njũkĩte haha ndĩna mĩrimũ tofauti na mostly mũrimũ wa cukari ũrandindĩkĩte mũno na twarĩkia kũhoya nake nĩ ndĩrathire na ndĩrona ũtheri ndĩrona ndawa na mũndũ ũngĩenda mũndũ ũrathĩrio nĩ thĩna wa cukari na no ende kuma gĩcegũ-inĩ kĩu gĩa thĩna wa cukari anyone kana one Bishop nĩ akũmũhe njĩra. Mahoya make nĩ marakinyire igũrũ, mahoya make nĩ marakinyire igũrũ tondũ mahoya mothe ma mũndũ mũthingu igũrũ rĩrĩ mamũkagĩra na matiumaga igũrũ ũtheri. Ndagĩcokeria kĩgongona gĩa Theophilus ngatho na kĩngĩrotuĩka gĩa gũtũũra. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno makĩria na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Kanitha witũ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa Ngomongo Njatha-inĩ na nĩkuo gũkũ tũrĩ. Tũhingũraga rũcinĩ rwa Sunday kuma thinacara nginya harĩa Ngai witũ arĩtũhotithia. Thursday nĩ gũkoragwo na ngwatanĩro na nĩ gũkoragwo na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ gũka kuona ndungata iria ciũkĩte nĩ ũndũ wa kwaranĩria nao. Na rĩngĩ rĩrĩa kwĩ kiumia-inĩ kĩa monthly prayers nĩ gũkoragwo na wĩra mũingĩ tondũ nake nĩ endaga gũkorwo arĩ ihoya-inĩ rĩngĩ na rĩngĩ Thursday no ũke wage kũmuona no ũngĩũka wage kũmuona ndũngĩinũka ũtarĩ mũhundumĩre tondũ mĩrango ya nyũmba ya Ngai ĩikaraga ĩmĩhingũre o mũthenya o mũthenya. Athuri nĩ makoragwo na mahoya Friday ũtukũ marĩkĩrĩria mawĩra mao na o mũthenya mĩrango nĩ ĩkoragwo ĩhingũre ya nyũmba ya Ngai. Nĩ gũkoragwo na monthly prayers Friday ya mbere ya mweri na mũcemanio ũcio ũngĩ nĩ twerwo nĩ ndungata ya Ngai ũgakorwo mweri 5 mweri wa gatandatũ na igongona rĩa mwanya. Oho no ngũmũkaribisha makĩria ma mũno ihinda rĩrĩ ngwĩta ndungata cia Ngai
nigetha mageithanie na meranire kanitha kwao. Ngai amurathime muno makiria. No ngikorwo wi hau na wi mutungatiri ono ngorwo nduri wa Theophilus, karibu sana. Iguru na thĩ nĩcikũĩte niwĩka thĩ cikainaina ona ndaimono cingĩkũigua ciothe ciunĩkaga ikĩũra wega waku nĩ mũingĩ ũũ atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩgera taguo ngumo yaku noyo ĩrĩ igũrũ negũtũra tene na tene ndoiga kwĩhotha o kwĩhotha na mamoko-inĩ maku na ndũrĩ tondũ tũrĩte no gũtũra wĩ Ngai o wĩ Ngai ũngĩtorio nĩ iũnganio cia thĩ ũtĩkĩte gũthera wĩ mũtheru ndũwĩtĩrĩire kuona. Amen. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngithirie mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre rathimwo nĩ Ngai. Na coke mwĩre nĩ wageithio nĩ Pastor Dani. Mwĩre amũkĩra ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kũmũtirĩrĩra na mahoya mweri 8 mweri wa 4. Mwĩre Ngai akũrathime ona nĩ gũkorwo wĩ part ya igongona rĩrĩa arĩ narĩo. Ngai wa muoyo amũrathime. Ngatho cia mwanya kũrĩ atungatĩri, kũrĩ the entire church, ona kũrĩ our bishop nĩ tondũ wa kũrũgama naniĩ mweri 8 mweri wa 4 nĩguo ndarĩ na my graduation na ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngai wa muoyo amũrathime, amwende na amwĩke maũndũ mega. Ndungataga kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Naikuru. Kanitha wa Theophilus Church ũkoragwo harĩa handũ hetagwo Naka. Ũgĩthiĩ na taũni umĩte na gũkũ ũgũcukĩra handũ getagwo Free Area Naka. Wacukĩra oro hau highway-inĩ warora mwena ũrĩa nĩ ũkuona kanitha wĩ harĩa mũgemu na mũthaka. Ũke wĩingĩre tũtungatĩre Ngai hamwe. Ngai wa mwendake mũrathime na nĩtũtungataga nĩtũcemanagia na inyuĩ oro mũthenya kuma Jumatatũ nginya mũthenya wa Sunday kuma thaa 9 cia rũcinĩ nginya thaa 11 online-inĩ. Ngai amwe amũrathime na mwende maũndũ mega na akirĩrie kũmwĩka wega. Amen. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ njĩtagwo Pastor Mwai na ndungataga kanitha wa Theophilus wa Njirũ kũrĩa Njirũ, na kanitha wa Njirũ ũkoragwo riganĩtie na hardware yũĩkaine ĩtagwo Makama hardware. Koguo ngĩũka Njirũ ũrĩrĩrie harĩa Makama hardware ĩrĩ, we are just there next. Mwathani agocwo. Niĩ ona niĩ ndĩ na ngatho ngũcokia nĩ tondũ na niĩ ndarĩ na graduation mweri 5 arĩa mwahotire gũka. Ngai amũrathime nawe ũtahotire gũka na nĩ wahoeire na nĩ werutĩire na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Mwathani agocwo. Nĩ ngũcokia ngatho ingĩ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa twarĩ na youth conference, wĩrutĩri wanyu aciari kũheana ciana. Nĩ mwatũheire ciana nyingĩ makĩria maigana almost 140 na nĩ mahotire gũkorwo magĩcooperate na tũkĩmabundithia tũrĩ arutani aingĩ na Ngai witũ agĩtigwe Ngai ũndũ ũcio ũgĩtuĩka very successful. Koguo Ngai witũ amũrathime na ona ihinda rĩngĩ ta rĩu rĩakinya rĩa kũrutana ũndũ ũngĩ tofauti kana gĩkundi kĩngĩ tofauti tũgetĩkĩra gũcooperate oro ũguo nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere na kwagĩrĩra na kũgacĩra. Nĩ ngũcokia ngatho kũrĩ the entire teaching fraternity, andũ arĩa othe mahusikaga ũhoro-inĩ wa kũbundithia subject itiganĩte. Cooperation yanyu nayo yarĩ njega ona gwĩtĩkĩra
gwitikira tu gwika research ya maundu matiganite nigetha muke mubundithie Ngai witu amurathime na njira nene. The entire technical team kana timu ĩrĩa ikaraga thĩ kubanga maundu macio nigetha matuike ni makinyanira, Ngai witu amwike maundu mega na amurathime. In every department ĩrĩa wakorirwo wĩ thĩinĩ wayo maundu mothe mathire wega, tuhotithĩtio nĩ hinya wa Ngai, na nguga Ngai witu amurathime, Ngai witu amwike maundu mega. Mwathani agocwo. Koguo haria hothe uri ona kondu na gwetwo uigue wi murathimiku, we wahucikire na njire mwe kana eri ĩngĩ gutuma that youth conference ikorwo that successful. Ngai witu agwike wega na uigue ati wi murathime na wi mucokerie ngatho. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Jesu anenehe. Hamaritwo ngetwo George Maina ndi muhonoku nyenda Jesu. Ndungata kigongona-inĩ gĩa Theophilus itũra rĩa Njatha-inĩ ndĩ rungu rwa Bishop John Githiri, na Ngai wa muoyo amũrathime. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngetwo Pastor Joseph Irungu kuma Thika, handũ hetagwo Karibaribi. Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ anjikĩte wega. Bwana asifiwe. Kanitha wa Ngai thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Karibaribi wina thayo, nĩ ndĩrona amwe ao me gũkũ na ngateya Ngai nĩ tondũ wa ũraihu ũcio. Amwe nĩ makoretwo marĩ arwaru no Ngai nĩ ekĩte wega, nĩkĩo me gũkũ. Ndĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Bwana asifiwe. Karibaribi ĩha. Karibaribi umĩte na Nairobi ũthiaga handũ hetagwo Jomoko thĩinĩ wa itũra rĩa Thika. Wacukĩra ngari hau he matatũ ikoragwo hau, ikuaga kuma hau sikambata ũguo nginya Gatukuyu, ingĩ igathiĩ nginya bara ya Naikuru tondũ ĩyo nĩ bara ya mũtitũ. Wathi wahĩtũka Safaricom M-Pesa Foundation harĩa ĩrĩ ũthiaga just like 1 kilometer before mbere na hau mbere. Mwathani arogocwo. Wakinya hau he andũ he stage ĩtagwo stage ya ngũkũ, na ndamũrie niĩ ndiigua wega ngĩmĩta stage ya ngũkũ. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ ndĩrerĩgĩrĩra Ngai nĩ egwĩka maũndũ na nĩ haigwĩtanio na kĩgongona tondũ we are just along there. Hallelujah. Wĩ hau ũguo no kũingĩra hanini ũguo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ tondũ wa mũndũ wĩna kũu na rĩngĩ no wende kũnginyĩra. Nĩ andũ aingĩ ngoretwo makĩnjĩra tũkoragwo tũgĩetha namba yaku nĩgetha ũtũ direct na tũkaga ũrĩa ũgwĩka. Njĩtĩkĩria pastor. Haya, ũkinyia hau Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bwana Yesu asifiwe. Ngai akumio. Amaritwa njĩtagwo mũtungatĩri Margaret wa Ngũi wa Nathani. Mwathani agocwo. Ndungataga gũkũ Mother Church rungu wa Pastor Lucy Njoki maguta-inĩ ma Bishop John Githiri, na nĩngenaga ndĩ gũkũ. Mũrathimwo mũno nĩ Ngai na ageni tumewakaribisha sana katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Ngeithia ũguo tu. Mwathani arogocwo. Amen. Njĩtagwo Pastor Ann, ndungataga rungu rwa Pastor Lucy maguta-inĩ ma Archbishop John Githiri. Ngai amũrathime. Mwathani agocwo. Amarĩtwo makwa njĩtagwo Dorcas Njoki Kamau. Kamau nĩwe Pastor John Kamau. Ndarĩ hakuhĩ wĩra-inĩ na mũtikarigwo karĩ ũyũ nĩwe ũrĩrũgamaga hingo ciothe. Ngai witũ tũramũhoera muohore nĩgetha maita maingĩ akoragwo thĩinĩ wa kĩgongona, atigage kwaga niĩ ngonekaga mũtikarigagwo nĩkĩ. No nĩ mwega na njĩrĩ ona ndoka ndĩmũgeithie. Ũngĩenda gũka kĩgongona-inĩ gitũ wĩ itũra rĩa Kiserian, tũtirĩ Kiserian taũni, nĩ ũkũingĩra tukutuku. Wona waingĩra tukutuku wakinya handũ bump-inĩ guoko kwa ũrĩo nĩ ũkuona gate ya black. Wona ũguo kanitha wa mbere au nĩyo tũkoragwo tũgĩthomera. Na Ngai wa mwenda kĩmũrathime na mwĩke wega. Na tũkoragwo twĩ rungu rwa Pastor Lucy na Bishop John Githiri. Andũ matigakĩrigwo kanitha ũyũ nĩ ũrĩkũ. Haleluya. Mwathani agocwo. Na ningetwo Christine Kagweria, mutumia wa Pastor Joseph Irungu, tutungataga mwena ũcio wa Karibaribi Thika, na Karibaribi tũrathime na nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa twacoka kĩgongona-inĩ our Mother Church. Nĩ tũiguaga wega na tũgakena mũno. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega.
na niĩ ngetwo mũtungatĩri Lucy Njoki na ndungataga gũkũ thĩinĩ wa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ, ndungataga ndĩ mũhonoku. Ngai amũrathime. Ngũcokia ngatho mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa andũ a kanitha ũyũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, nĩ athuri a magegania na mwanya, athuri manyitĩrĩire na makanyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wao na makinyĩre o hau, Ngai ameke wega. Ngacokia ngatho nĩ atumia, ona anake na airĩtu, nginya ciana, nginya aini, kila kitu. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wao. Rĩrĩa muoka muona kwagĩrĩire nginya gwĩ gũtheru ũguo, nĩ ũnyitanĩri wao. Ngai ameke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Haleluya. Ha ũhoro wa niĩ mũndũ angĩnyenda nĩ athiaga kwĩ bishop kana akamũhe namba yakwa na akamũtũma na riboti ĩgakinya, na ndingĩtĩkĩra atĩ wa karibaribi arũgame haha heane namba, tondũ kanitha nĩ ĩrenda kũrĩhĩrwo thitima na ndarĩhĩire rĩera rĩa kũheana namba. Koguo haleluya, ndagakĩone ta ndakĩmũbinga, anjĩra ndĩmũhe rũtha ndamwĩka tondũ ndarĩhĩ. Ni tũrakĩenda kũrĩhĩra kĩrĩa mĩgambo ĩno na kĩ, ndakĩmwĩtĩkĩria atĩa? No gũtirĩ na thĩna. Mũndũ angĩenda namba ya Pastor Irũngũ, namba cia bishop ci hau gĩcicio-inĩ, koguo ũngĩmwenda nĩ egũkũhe, no akĩrĩhĩra gũtirĩ na pingamizi. Ngamwĩtĩkĩria serendete ũũ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe nĩ tondũ wa kĩrĩa tũngĩrĩa na tũngĩnyua. Ngai twaneana kĩrĩa tũngĩrĩa na tũngĩnyua mbere-inĩ yaku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũrĩa kiumĩte, na nĩ tũĩ nĩ ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ ũheanaga Mwathani. Mũrathime makĩria ma mũno, ndakanage gĩa kũrĩa gĩa kũnyua na gĩa gũtuga ndungata ciaku. Twakĩamũkĩra na ngatho gĩgĩthi kwagĩrĩra mĩĩrĩ itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno. Tũkĩrĩkia na ihoya rĩa Mwathani, tũthiĩ tũkĩnyuaga cai harĩa, tũkĩrĩa kĩrĩa tũkũrĩa, tũcoke tũinũke nĩ tondũ wa itu rĩrĩ, tũkinye na thayũ, tũinũkie kĩrathimo gitũ na thayũ. Na Sunday ndungata cia Ngai mũtikariganĩrwo nĩ gũka gũtũgenera. Nĩ twendaga ageni o ihinda o ihinda, ona inyuĩ mũgũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, karibuni sana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. No ngenda kũ advertise ona kũheana namba yaku, kũhunjia, gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ ũkuona ofici itũ ya Mũrata wa Ngai TV, na maũndũ macio mothe nĩ ũkũheo packages iria ciothe tũrĩ nacio. Ngai amũrathime. Rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ, makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩ ũkama
maithori yetereire hinya wa iguru makiguithia nyumba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ akĩinũka kũrĩa na kũnyua Jehova akiumĩrĩra Nuhu akĩmwĩra hingo nĩ nginyu tonya thabina ngũhonokie honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ arata kwathikĩrĩriai maĩ mathira nĩehĩtire ndakare gĩkuũ kĩa maĩ no kĩa mwaki gĩtagathira honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ yana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa yũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩatũmwo maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũyũyume muoyo ma mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha ndatithia ta ndĩ na guoya ngĩmũthaitha
Muthaitha ngeitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra.
Makiruga iruga mamigose